kiguyo ekaina maenderitwe tutakinyanirie yoneki na maundu maritwe tutanyaga tugakiurwo ni muoroto cioneki karuna akuoya ndukareke thwiro ni riũa mwathani ma ndukareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia nyume na mwathani ndukareke ũtumane baba itegwatĩire mbeno ya mũtũrĩre baba mĩrũgamie nĩguo tũhinge muoroto gũtanagĩtuka tũringithanĩrie mĩake rĩa tuonete ruo tũkĩgwatĩra irathimo iria wanatwĩrĩra akuoya ndukareke thwĩro nĩ riũa mwathani ma ndukareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia nyume na mwathani ndukareke ũtumane baba itegwatĩire akuoya ndukareke thwĩro nĩ riũa mwathani ma ndukareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia nyume na mwathani ndukareke ũtumane baba itegwatĩire Aikaria gatura nginya gitura gathangari o nginya muthangari othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tusira twakwa ndatugeraga ndĩwika
warĩ kũ rwĩmbo rwega rwa mũirĩtu wĩtagwo Karo Mwaura na nĩruo tũhingũrĩra tabarĩra ya kera hwainĩ wa mũthĩ. Karibu sana mũthenya wa mũthĩ tũgũkũ kũmenyithĩtie itanarũgamwo na ũyũ nĩ atĩ tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũteti wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Nĩ mwarie ti maũndũ mothe tũngĩhota kũhutia, no tũkũhutia marĩa mathaa megũtwĩtĩkĩria. Na mbere nene tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gũikio ngono kwa mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ John Kagucia ũrĩa ũrokeirwo gũkũ kambuni-inĩ ya Royal Media Services Tandubia nĩ maabitha rũhonge rwa DCI. Thutha ũcio athiũrũrũkangio ũguo atwarwo DCI headquarters na macũngĩrĩra acoka kũhingĩrwo kũrĩa borithi ya Kamũkũnji. Na macio no mamwe na tũkĩroraga na ũhoro wĩgiĩ atongoria gũtuhũka mĩario ya gũcogera mũingĩ kana ya kũmakia mũingĩ kana ya gũthutũkania mũingĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩona harĩ na mũtaranda wa atongoria makoretwo magĩtuhũka mĩario itarĩ ya kũgucĩrĩria mũingĩ wa bũrũri kana kũgucĩrĩria mawega. Wathikĩrĩria mĩario ĩrĩa atongoria aingĩ mararia ũkaigua harĩ ũngĩ ũretanire hiti arakirĩrwo ũguo, harĩ ũngĩ nake araugire atĩ anga mũtongoria ng'ania ndabatiĩ gũkĩra kuma na Ikuru anga gũthiĩ na kũna na makirĩirwo oro ũguo. Na no tũkwĩrania atĩrĩrĩ, hihi ona tũkĩaragia cia Mount Kenya rĩ, rũhonge rwa NCIC tondũ mũthĩ nĩ rũnyitanire na rũhonge rwa na kamĩtĩ ya IBC na rũhonge rwa DCI ciathondeka kamĩtĩ ya hamwe ya kũng'ethanĩra na arĩa maratuhũka mĩario ya ũcogeri rĩ, nĩ tũkuona fairness, nĩ tũkuona mĩena yerĩ, mwena wa opposition na mwena wa thirikari, atongoria arĩa maratuhũka mĩario makĩhĩtanwo nao. Na maũndũ-inĩ megiĩ ũteti wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya no tũkũrora ũhoro wĩgiĩ thutha wa kĩama kĩa DCP kũhotana kũrĩa Olkalao. Nĩ tuonete atongoria aingĩ rĩu merekeire mwena ũcio. Hihi twaya gwĩkora hihi nginya atongoria arĩa matakinyanĩirie ikĩro nĩ megũthiĩ na mũrurumo ũcio mathiĩ maingĩre kũrĩa kwa DCP na macũngĩrĩra a Kenya magekora magĩcagũra atongoria matakinyanĩirie ikĩro nĩ tondũ nĩ kwagĩa na mũrurumo ũcio wa DCP, kana hihi mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ena gĩcungi kĩega ya ũcoka gĩa kũhota kũinainia atongoria arĩa magĩrĩire matigwo nĩo marĩ igũrũ na arĩa umbuthĩ maitĩke na gũkũ thĩ, na nĩgetha tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo quality leaders. Ndanaigua hĩndĩ ĩmwe akiuga no ende ambunge arĩa magathurwo na kĩama gĩake magakorwo marĩ mawakiri, mainjinia, andũ mathomete, andũ maramenya gũthiĩ gũcira ta ũrĩa na hananagie na ũrĩa mũtigĩrĩra Raila Odinga orotaga kana amũraga atongoria arĩa megũthurwo na magakorwo nĩ atongoria mena ikĩro iria ciagĩrĩirwo na mathiĩ bunge-inĩ ya bũrũri kana nyũmba-inĩ cia icirĩro, magakorwo nĩ andũ mena substance, nĩ andũ marahota kũrũgamĩrĩra region yao, marahota kũrũgamĩrĩra andũ arĩa mamathurire na makahota kũrũgamĩrĩra ona bũrũri wa Kenya. Gordon Gorote Muga gũtirĩ na kaũru nĩ kiumia kĩngĩ kĩerũ, nĩ kiumia kĩngĩ kĩerũ. Mwecimiwa Kabiga wa cira wa thayũ rĩ, nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte rĩ, ndakota kũingĩra studio no tũkwaria tondũ njĩra cio kinyanĩria nĩ nyingĩ. Nĩ mũthuri especially maũndũ megiĩ thayũ, waigua agĩtwo Kabiga wa cira wa thayũ rĩ, ndaretwo atĩ oro ũguo, akoretwo barothi wa maũndũ megiĩ thayũ na ũiguano kwa ihinda iraya mũno, ona ndanarigwo nĩkĩ gĩtũmaga akorwo atekũneo ũtongoria wa kamĩtĩ ya NCIC tondũ nĩ mũtongoria ũrutĩte wĩra wa kũiguithania andũ kwa ihinda iraya mũno, na tũkorwo tũkĩmũnyita ũgeni nĩgetha tũcirange na njĩra thimũ, nĩ tondũ gĩathĩ nĩ gĩkinyire tũtigĩtĩria. Na arĩ mũmbunge wa kũrĩa, arĩ mũmbunge wa Mwea, na ngwĩciria no arageri kũmatha gĩturwa kĩu rĩngĩ nĩ gũtũmenyithia macio mothe. No na kũhana ũguo rĩ, kwĩna mbia gũkũ kwa cheza rĩ, mũndũ rahinya *779# warĩkia kũingĩra ũguo agĩkorwo wĩ mũndũ mũgeni nĩ gũcagũra ceceni hakuhĩ na Inooro FM. Warĩkia ũguo nĩ gũkora mathandũkũ maigana mana. Mathandũkũ macio mana rĩ, hena merĩ mena mbeca, merĩ no magũthakĩra karata nĩgetha gũthakĩra meciria, nĩgetha tondũ mũthako ndũgĩkĩneo bioro ũguo, no nginya ũhũthĩre tũmeciria tũnini na mũnyaka waku. So mathandũkũ ma merĩ mena mbia rĩ, mena gatagatĩ ga ciringi
ngiri ĩmwe na nginya ngiri ĩmwe kana ciringi ngiri igana nginya ngiri igana rĩmwe mbeca icio ciothe ci hau ci distributed box-inĩ macio nakĩo ndĩra encourage andũ mathome he marĩtwa ngũthomete ma andũ arĩa maingĩrĩte kũrĩa mbeca nyingĩ twenda icoke mũno wa in game mũndũ akaingĩra akemathĩra andũ ha gweterera ta ici ngwĩtanĩra ciringi ngiri 10 cigũthiĩ he mũndũ ũmwe no mbeca ingĩkorwo ci ngiri 50 rĩ igayanio andũ ta 10 ũguo rĩ he mũndũ ekuona ciake igĩrĩ ũrĩa ũngĩ ona 5 ũrĩa ũngĩ ona 10 ũguo nĩ cigũthikinyĩra andũ aingĩ nĩkĩo tũrageria kũnyihanyihia iria tũraheana haha tũcokie mũno ũrĩa ũngĩ wa kĩrĩa wa in game nigetha mũndũ aingĩre kũrĩa box-inĩ iria ndekuma atarĩ kanyamũ hau system-inĩ ĩyo rĩ nĩrĩga kuona ta he mũndũ ũrĩga kũrĩa ngiri 50 thĩinĩ wa box I think box 2 ama box 3 yoyire box ũguo kĩrĩa ciringi ngiri ndĩrona atĩrĩrĩ nĩ mandũ nĩ marĩaga mbeca kũgerera in games icio ciĩtagwo in games koguo andũ nĩ marĩaga mbeca we mũthikĩrĩria wĩ hau box icio box 1 2 3 or 4 hena box ĩmwe na ngiri ĩmwe gũthiĩ nginyagia ciringi ngiri igana rĩmwe koguo ndũgate mũnyaka waku ingĩra thĩinĩ wa *779# wihotane rungu rwa ndagĩka ĩmwe. Asante. Kitunyite mheshimiwa Kabinga wa cira wa thayũ wĩ mwega? Ndi mwega muno bwana Munga. Yes. Na mbere ni kwamba gucunga muhera muno. Nigire na kaundu gatumire ndengere Mwea na gutiaga goguo. Na ndona mathaa maria igicoka ni ngutengeria ngari muno. Nikio ngwihoire ndakwira reke turute wira uyu mutanda kuhitukira thimu na no tugucira na ni njui ni tugucira maria mothe tugutuma tucire niguo tondu naguo teknology ni yagiukire na igithondeka maundu maingi. Yes. Ndagitindo wega mageithia na ningwenda na aikarie kũrĩa Mwea ngwenda kwamba kugeithia ma Kenya mothe handu maruma na muno aikari akuria Mwea gwitu ihinda riri andu aingi ni makoretwo me very busy ni undu wa uhandi ni hindi tuhandaga mucere ni hindi tuhangagira Kenya ni ithuĩ tumihangagira ni undu wa kumihe mucere nigetha gutikagie ng'aragu niguo andu itu ni andu merutagira wira na kio muno Jeff mukagira kiroko tene karoka migunda-inĩ na ni gwĩcia wanona ũrĩa mucere uhandagwo tũrĩ na kũu Friday ni ukoragwo ri wira mũritũ nĩ njũĩ mwarĩ kũrĩa gĩcũgũ na twagereire Mwea na tũgĩkora mucere andũ makĩhanda mucere koguo nĩ weyoneire wega no nire nĩ wira mũritũ mũno na nikio Jeff iguaga ngĩhana ta ngũhũra metha riria ngona mucere ukigwa bei ni undu wa andu aria mararehe micere kuma na nja ona kana thirikari kwaga kurumbuia mũrĩmi wa mucere ndamenya haria mucere ucio ukoragwo umite niguo tariu andu aria mendirie mucere December micere wekeo ni thirikari kuhitukira ruhonge rwa KNTC ihinda tarĩrĩ rĩrĩa ndarĩ wĩra nĩingĩũrĩtie ciũria ingĩhingwo 5 kana 6 kĩrĩa kĩngĩtũma mũrĩmi aheane mũcere wake acoke aikare mwaka etereire kũrĩho o rĩrĩa njũĩ hĩndĩ andũ maitũ ma Kĩrĩnyaga merĩga gũcera State House president nĩaugire we mwene na kanua gake ati andu aria makuragia mbembe matwara indo ciao kwa Maize and Produce Board marihago na thuku 7 niwe mwene waugire tondu ndagithikiriirie speech iyo yake aikuru aria matwara mbembe marariho na thuku 7 na ithuĩ twatwara mucere witũ na ndĩraria ũhoro wa ũndũ itoi tondu Jeff ona ndi mũrĩmi wa mucere na mutumia wakwa ni umwe matwaraga mucere kwa tubitaga MRGM kana society ni amware mucere wao wetu ni thirikari aria makiriho na thuku 7 guku no twetereire tukariho
twi mweri wa kanana riu ni kuhanda ate riu no we urie Jeff angikorwo no watwarire mucere na nduri wari ho gatagati-ini kau ni gukoretwo na uhandi ngurani ni gukoretwo na uhandi ungi twitaga second crop no gukoretwo no menyereri wa kindu twitaga raccoon kana mucoka gatagati-ini kau murimi ucio ni akoretwo agithomithia ni akoretwo akiria riu ningi ni aingira kuhanda main crop rĩngĩ murimi ucio Jeff ungiuria gatagati-ini kau ri arutaga mbeca ku cia kuruta cia kurima cia guthomithia cia kuria ona cia kuhota gwika kana kuhingia mabataro maria mangi abataire gukorwo enamo ungirora uguo ni ukuona gatagati-ini kau hena gathina kaingi muno tondu wa mbere andu aria makoragwo kahua-ini mathiaga gwa society ringi magagikova mbeca na gwitu no turi society itu itagwo Rainisha no ti hindi ciothe murimi angituika ni egwikova mbeca cia kuhingia mabataro make mothe na Rainisha no society itu na ni teithĩtie muno na no ndikino uwezo ucio munene koguo kona gatagati-ini kau arimi aitu rimwe ni mahota ni mathiaga magakova mbeca ringi kuri andu ciumbe ukona nduri urahanda mucere no ngonia cia kuigano ri already ni ukovithitie kana ngonia 10 ri ni ukovithitie ugaikorwo waingira ku kurima no ukirikia kugetha ngonia 10 kana kibao ikamba gutemo icio igathi kuria mathire na nikio wonaga ni undu wa mathina macio murimi ni akoretwo ena thina especially ni undu wa kwaga kindu tungita formal financial access kana gukorwo atari na kindu kingi muteithiriria aingire bengi na andu aria angi aingire Equity aingire KCB kana iria ingi aheo mbeca kuhitukira kindu ta taitu tondu migunda mingi ya maeka kana migunda ya maeka ndiri taitu no ucio ni undu ndateng'eranitie naguo muno na ngagĩa na draft motion ira ndatwarĩte ndenda gũtwara mbunge no ngĩhagũrwo mbere yandĩkĩtie wĩra ũcio tondu as long as andu aitu matirĩ na access ya formal financing meguthio na mbere na gũkova mbeca kũrĩ andu kĩũmbe na mbeca icio nĩ mbeca we nĩ ũĩ ũrĩa igĩkoragwo irĩ ihana nĩkĩo rĩu ũkuona mũrĩmi athiaga o hinya o rĩrĩa rĩngĩ amakovithia na aingĩ ao nĩ arĩa maumĩte Nairobi kana maikaraga Nairobi mathiaga o matheremete koguo nĩ harĩ na kawĩra tũkũruta getha mũrĩmi mũthenya ũmwe akahota gũkenerera matunda make na ndauga wĩra wa mucere jaragia tondu ndina history yaguo o kuma 1958 rĩrĩa wambĩrĩirie kũhandwo nĩ mũkoroni kana mũkoroni yambĩrĩirie project ĩyo ya mucere tũkarehane naguo nginya mĩaka ya 1978 rĩrĩa mũheshimiwa David twagethithie mũno na akĩhota kuruta andu ukombo-ini wa mucere nigetha mahote kwiyendagĩria micere unfortunately arikia gwika uguo no ta Moses ĩrĩa wakinyire andu ka Sinai Mount Sinai nĩ kwĩroreire Canaan no we ndahotire gũkinyia andu Canaan ndahotire gũkinya nake mahinya make kemakinyire oro hau Canaan hau Mount Sinai ana niä gä tigärwo andå angä rä u magätware andå amwe a Canaan na no tå gå kinya atä thabarä-inä tå rathiä te må no tondå ihinda rä a ndandoire wä ra wa må cere Jeff waumaga ciringi 45 gä å tiga ndaå tigire 85 ũguo nĩ ndahotire kwambatĩria game by more than double no kä hagä a ũmũthĩ nĩ atä mũcere ũcio
chiri 5 kuonania ni gataru tuhurite muiko andu ha guthie mbere ndikimageithie muno na ndimeredi okuo no kimageithagia mweshimiwa ri tuku Friday twainukire Saturday na tutanainuka he mutino wekekire hare Murubara na nginya riu ucungirire ikuo cia andu 10 horo wa barabara Jeff muthenya wa muthi ni muthenya wa ira ni muthenya urari muthenya wa kieha muno kuri ithue tuhana ta ikari mamwe ati no tuhote cruise andu makiria mandu 10 muthenya umwe na andu aria marabite guthie ni andu 9 ugiceni makinyete 10 muthenya umwe na andu acio mathie ke Jeff andu acio marathire na ni njiguire mubunge wa Mwea kiroko akigweta undu ucio auga andu acio ni tuk na kuniro ni rori ikiurira marima guhupa mubunge witu wa Mwea tondu ni aramenya ni marima maratumire andu aitu makue bunge kihingura rucio ni agathie special hour ya kudiscuss mitino ino ya barabara with great reference na mutino ucio wa Kibebe acoke rowe aheane kiuria kiria gigutuma Kenha barabara ya kuma Samson Kona gakira VI kama kutano ikoro ina marima na ni yagiru ni gukoro ina kiru twitaga contractor yoreka maintenance ya barabara yo contractor ni yagiru gukoro aheto mahinya makuhota kurora o karima gakigia gagatuika sealed koguo mubunge aina responsibilities tondu mubunge rimwe andu onakorwo wira wa barabara ti wake ena mahinya ma guthi kuria tondu ni aheto mahinya ma parliament orie kiria gitumite barabara iyo ikorwo na marima na acoke orie riria marima macio matanyitwo gukathingo iyo barabara iyo ni ya Kenha barabara iyo ni ya Kenha na mweshimiwa Murita aikarie Mwea barabara iyo ya kuma Mwea guthie Embu ni kikaga mitino almost on daily basis akuyo muthenya hihi ungiciria kihonia kia mitino iyo niki ni barabara iyo hihi kuthondekwo kwaramio kana gutuo ndu carriageway kana hihi kihonia urita mutongoria ungiona tariki wa mbere ni wega twambe tuge barabara iyo guturia tuonire traffic ya guthie Nyeri ni very high makiheo duo carriage akorwo kwi barabara ibatie onayo kuheo duo carriage ni barabara iyo ya kuma o mako haria ruine kuma makutano hari nyitanire na njira ya guthie Nyeri ithie nginya Embu na kungihotekekire Embu tondu tukwenda Mount Kenya gikorwo njega yothe ithie ikire nginya Meru barabara iyo in the meantime tondu wira ucio ndungikiruteka rucio barabara iyo no yambe yaramio tondu tagicunjĩ gĩkĩ gĩa kuma Ngurubani guthie haria Samson Kona tondu nokĩo gĩkĩhĩtũkĩire hau Kĩmbĩmbĩ gĩcunjĩ kĩu barabara nĩ ĩkoragwo ĩ njeke mũno na traffic nĩ ũndũ ũrĩa ĩnene tugakorwo rĩrĩa narĩo kwagĩa marima ma barabara no nginya tugakorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo accidents nyingĩ mũno na nĩ ngwĩtaga ngauga rĩrĩa mũndũ athurwo ũmbunge ũtangĩrutĩra no ũkorwo na mathaa ma gwĩka maũndũ mamwe no makahĩtana nĩ ngũririkana ndĩ mũmbunge wa Mwea barabara ĩyo ti rĩmwe kana merĩ ndanetwara Nyeri kwa Kenha
uikara thi kwaria na engineer nigetha auge riria barabara ĩyo makorwo nĩ marima magathi ngori nĩ ngũririkana ta hĩndĩ twarĩ na thĩna mũno harĩa handũ hetagwo PI ya makutano koto gire bwana Jeff kũrĩ PI ya Embu na kũrĩ PI ya Mako. Okay. Andũ arĩa mendagĩria hau na nĩ ho monagĩra ũboco kwĩ hĩndĩ matuĩkaga maingato hau PI ĩyo na nĩ ngũririkana tũgĩikara cikaro nyingĩ mũno na engineer ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo address maũndũ mangĩhinga matatũ. Wa mbere nĩ twa-addressaga ũhoro wa andũ acio, wa kerĩ nĩ andũ acio na magĩtĩkĩrio gũikara na nginya rĩu matirĩ magĩtuĩka nĩ mekweherio rĩngĩ. Nĩ twarĩrĩirie ũhoro wa marima marĩ njĩra ĩyo tondũ nao marĩ maingĩ mũno hĩndĩ ĩyo, na nĩ twacokire tũkĩarĩrĩria ũhoro wa pumps kũrĩa ciendekanaga na to barabara ĩyo ona barabara ya Embu Town nĩ ndirikanaga harĩa handũ hetagwo Kang'aru hakuhĩ na Kang'aru Girls naho hau nĩ hakorwo na accidents nyingĩ mũno tukiarĩrĩria nginya tukigĩa na bumps. Ũrĩa ndĩrenda kwa mũmbunge nĩ mwararie no mũnyakania nĩ rĩrĩ nĩ mũhe mahinya atĩ no aingĩre honge oro yothe ya thirikari na kia ũmbunge kimwĩtĩkĩrie kũingĩra obici oro yothe na ahote kwaranĩria na arĩa mekuo kana nĩ obici ya borithi kana nĩ obici ya maĩ kana nĩ National Irrigation Authority ĩrĩa ĩroraga ũtabarĩri wa mũcere kũingĩra kwa MP power ĩrĩa nayo nĩ mwĩtĩkĩrĩtie kũhe kĩrĩa kĩendekanaga no kwĩrutĩra na kũmenya batoni ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ wonaga mũndũ akĩhũra piano nĩ amenyaga baton. Akorwo nĩ barabara teo gũkĩgĩa na accidents ukamenya nĩ batoni ĩrĩkũ ngũthiĩ kũhutia. Batoni ĩrĩa ngũhutia nĩ ya gũteng'era Nyĩrĩ. Twaranĩrie na regional engineer ndĩmwĩre thĩna ũrĩa wĩkuo nĩgetha nake ahote kwaranĩria na headquarter ya Kenha na nĩgetha wĩ koguo mũmbunge na roro nene mũno na no njũrie mũmbunge witũ mĩrĩ maingĩ tondũ nĩ agwetire kĩroko auga nĩoĩ accident ĩyo ĩrahapenire rori ĩkĩeherera marima oĩ jukumu ĩyo macio megũtuĩka nĩ megũthingo. Asante. Haya, nĩgetha ũndũ ũcio ũmenyeke Kenya ng'ima athiĩ oro kuo etiga ya kwaria tondũ andũ 10 Jeff ti andũ anini. That is a national issue yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio mbunge 1 whole hour akĩũria nĩgetha mĩtino ya barabara ya mĩtino barabara-inĩ citũ icio nĩguo. Haya, thengi mũno mheshimiwa. Reke rĩu tũingĩre ũhoro wĩgiĩ ũteti wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya na tũkwambĩrĩria na ũhoro wa gũikio ngono kwa mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ John Kagucia. Kũrerĩkana Saturday he mĩario aririe ya kũrutĩra mĩkana aikari a gĩtarũ kĩa Mount Kenya na mũno makĩria gĩcigo kĩa mbunge gĩa Kieni arĩa magaikĩria thirikari ya President William Ruto kura hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Na arĩkia ũguo nĩ aracokire muthenya wa ira ararĩ gũkũ TV-inĩ ya Inoro TV tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ na aracokire aragweta mĩario ĩyo akĩgeria gũtheria ũrĩa araugaga na hau nĩho ũratuĩkire agĩthi kũinũka kũrarĩ na maabitha a borithi maraihũrĩte kũrĩa barabara-inĩ mamwetereire noguo ndanainũka araire gũkũ akĩroka gũkĩrokerwo ta ndubia rũcinĩ anyitwo atwarwo ofici-inĩ cia DCI. Mawakiri yake nĩ magiririo gũkorwo makĩaranĩria nake nĩgetha makĩmũgaidi ũrĩa ũkĩandĩka statement kana ũrĩa ũkĩrespond. No finally nĩ acokire ahingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Pangani ya Kamukonji ti Pangani. So ũrĩ ta mũtongoria ũmwe wa atongoria arĩa me gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya ũhoro wĩgiĩ hate speech kana wĩgiĩ mĩario ya ũcogeri na kana hihi honge cia thirikari nĩ irahũthĩka ũrĩa gũtagĩrĩire kana mahĩtia marĩa marekwo nĩ atongoria arĩa me mwena wa
opposition na aria me mwena wa thirikari ni mararorwo kana ni maroyo no ritu iganaine o rĩngĩ reke njuge nĩ ũndũ wĩ kĩeha maũndũ marĩa tũrona thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ ũĩ ngoretwo ndĩ mũrũĩrĩri wa thayũ for a very long time gĩikaro gĩkĩ kĩa Africa nĩguo na nĩ njĩrĩga gũkwa kĩndũ cia maũndũ marĩa monanagia piũ piũ tũngĩthiĩ gacĩra karĩa tũrathiĩ no kũrehe thĩna ndaikia maitho bũrũri witũ the last almost 1 year kwĩna andũ arĩa matuĩkĩte targeted na gũtagĩtwo nĩ arĩa maratuĩka nĩo maramũrĩko mũno na kũrĩ arĩa maratongoria mĩario ĩtarĩ mĩega na ĩngĩcũngĩra ngũĩ na marĩ o kuo na gũtirĩ mũndũ ũramoria no rĩrĩa mwena ũmwe waria kaũndũ na ndĩrageta kaũndũ kangĩkĩrwo gacicio kanene gakoneka tarĩ kĩũndũ kaũndũ gakanenehio ta kĩũndũ arĩa nĩ maririe kĩũndũ na gũtirĩ ũndũ meko haha nĩ hario kaũndũ kangĩhota kũnenehio gĩtuĩke kĩũndũ ndauga ũguo tondũ nĩ thikĩrĩirie na njuge pole sana kũrĩ our brother he's a man in the struggle he has really tried na nĩ kwenda kũ-sympathize nake nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa agereire kuma ira Kagucia nĩ mũndũ ũthurĩtwo nĩ andũ nĩ member of parliament na thĩinĩ wa Kenya nĩ tũrĩ mawatho marĩa magĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo thĩinĩ wa ũnyiti Kagucia angĩrahũrĩirwo thimũ ero ĩno nĩ DCI rũciũ statement ithaĩnya ũcio nĩ watho kũrũmĩrĩrwo no nĩ tũgĩte na kaũndũ thĩinĩ wa Kenya kararehe thĩna mũno atĩ no nginya ũgĩrwo na bunjo no nginya kũgĩe na thigari gũka ciambe ciĩkĩre nyamũ iria irekĩra mask wageria kwĩũria gĩtũmi mũmbunge angĩgĩrwo na mask ũkarigwo wageria kwĩũria gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma ũtukũ nyambo mũmbunge agĩethwo ũkarigwo na no nyende kũmenya kana nĩ gwĩcirio areciragĩrio rĩngĩ no aume ore na no ndigũ kũrĩa ũngĩhitha thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no ndigũ kana nĩ gũthiĩ Uganda na ekũgerera kũu na no ũkũmũstampĩra passport warora wega ũkona this drama imĩte drama is unnecessary it's uncalled for na nĩ yagĩrĩirwo nĩ kweherio thĩinĩ wa bũrũri witũ tondũ twathiĩ gacĩra karĩa tũthiĩte nĩ karonania tũthiĩte handũ hangĩgĩa ngũĩ na ũhe kũgĩa ngũĩ na njĩra ĩrĩkũ tũgũthiĩ ũguo ũkagĩa andũ makageria gũtĩka advantage rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ ta rĩu nĩndaiguire mũnene wa ABC araugire kana augire tingĩka gĩthurano kwĩna ngũĩ kana gũtarĩ kwĩna rũmena na maũndũ ta macio no onake no atĩka advantage auge gĩthurano August gĩate gĩgeko rĩrĩa bũrũri ũkaikara wega in the meantime gũtuĩke thirikari ĩrĩa ĩkwethio na mbere na gwĩka atĩa arĩa nao mareciria thirikari kana maugĩte thirikari ĩno ndĩmahete ũtungata nĩ wega yeherere nao magakorwo kũ hĩndĩ ĩyo tondũ thĩinĩ wa system kũrĩ arĩa marasapoti thirikari ithuĩ tũkoretwo tũkĩona thirikari maũndũ ĩtareka ririkana amwe itũ tũtingĩateire itĩ citũ tiga nĩ thirikari ĩno yokire ĩkĩpromise maũndũ andũ aitũ marora makona aya nĩo megũtũtwara wega aya magĩkinya handũ promises ciao ikĩaga kũhinga gwĩkĩgĩa ngurubu
imwe ta ithuĩ twateire itĩ gũtarĩ ũndũ twĩkĩte mũingĩ witũ na tũmarutĩire wĩra wega na nĩ njugaga ũguo ndĩnyihĩtie mũno kũrĩ andũ amwe atĩ no nyende meke stock kana marore wĩra ũrĩa twarutire mĩaka 5 na thirikari ya Uhuru mone kana wĩra ũcio no ũkompeo na mĩaka ĩngĩ no despite ya wĩra ũcio no twagĩkirio nja nĩ kwagĩa andũ angĩ magĩa na promises na magĩa na promises nĩ ciaga kũhinga ciaga kũhinga gwakinya handũ mũingĩ rĩu nĩ wĩharĩirie kũmera mwekwehetwo kageri o karĩa twagerirwo ĩgakinya hĩndĩ yao kũgerwo kageri karĩkũ o kau magakĩhana ta andũ mona kahiũ ga kũmang'ea magakĩigua magĩo nĩ ũndũ ũcio rĩu wa guoya na rĩu handũ ha kũruta wĩra me ihinda rĩrĩa rĩtigaru rĩu twambĩrĩria ningĩ gwĩka maũndũ marĩa mangĩrehe ngũĩ na ngũĩ ĩrehagwo ta ũguo rĩu tũronire mũndũ ũmwe kwambĩrwo nyambo mũndũ ũmwe gũtũmĩra thigari nyingĩ mũndũ ũmwe gũtũmĩra thigari irehitha nginya nĩ andũ aingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ matigirwo na ironda na kĩronda kĩmwe kana mũndũ ũmwe gũkorwo na kĩronda nĩ njĩra ĩmwe ya kũmenya bũrũri ndũikarĩte wega andũ arĩa ũmũthĩ megũkoma matarĩ na thayũ kana mena thayũ ũrĩa twĩtaga negative peace nĩ andũ aingĩ arĩa marona gũtirathiĩ wega no matirĩ na uwezo rĩu magagĩkirwo gũkira metereire mũthenya ũmwe makaigua nĩ kwagĩa na mĩrũrũngano ruta matukuya atĩrĩ mũheshimiwa thĩinĩ wa gatiba nĩ kũrĩ freedom of association yes no wĩgiritanie na mũndũ kana mwaho wa kĩũteti ũrĩa ũkwenda rĩrĩa kũigua mĩario ta ĩyo ya Mheshimiwa Kagucia kana mũtongoria ũngĩ ũkuga ona waga kũnyita mwena ũyũ mbaru ũnyite ũyũ mbaru ndũkuona ĩyo nĩ political intolerance na ndĩbatiĩ no tũmĩte ũguo wamĩta kũringana na ũrĩa mũndũ ekoya mĩario yake no nayo rĩ nĩ wega twĩũrie atĩrĩrĩ tũgĩgakinya hau nĩgetha mũmbunge ta ũcio arĩ mĩario ĩyo rĩ tu nĩ ũkoretwo ũkĩ-make sure gũtirĩ mĩario ta ĩyo ĩrathiĩ na mbere ta rĩu for example korwo rĩrĩa kwagĩire na CS watwĩtire agĩta rũrĩ korwo nĩ kwagĩire nyambo icio mũndũ ũcio nake ambekĩrwo thĩinĩ ngwĩciria ndũngĩraigua mũndũ ũngĩ akĩaria mĩario tondũ cabinet secretary arĩ gũtĩkĩrwo action Adan Duale korwo arĩ thĩinĩ ũmũthĩ kana korwo arĩ na cira naguo ithuĩ arĩa tũrĩ na gũkũ thĩ nĩ tũgwĩkũa kwaria no rĩu rĩ ũrĩa tũrona nĩ atĩrĩrĩ ũcio nĩ Adan Duale matũraga aragia kũrĩ andũ metagwo Acheragei matũraga marumaga rũrĩrĩ ona CS Mũkomeni ũrĩa ũrũgamĩrĩire security arĩo mĩario atahũkaga kuona nĩ yora njĩra tũkahana rĩu kũrĩa igũrũ nĩkuo ũhoro ũrauma gũkũ thĩ waria kaũndũ na nĩkĩo oigire kũrĩa igũrũ gũkario kĩũndũ gũkũ thĩ rĩ gũkario mĩario ĩngĩnyitithanio ĩtuĩke kaũndũ na handũ ikarege kaũndũ gagetwo kĩũndũ ũgatĩkwo action na gũkũ thĩ na nĩkĩo wonaga maũndũ mamwe tũgeregia gwĩka tũhana ta bũrũri nĩ maremaga tondũ handũ ha matĩkĩrwo kĩa kũrĩa igũrũ tũrathiĩ kwĩ mũndũ wĩ gũkũ thĩ tũkamwĩra nĩ agĩire na ungumania na maũndũ marĩa manene me kũrĩa igũrũ rĩu nĩho wĩiguire ndakwĩra ndaikia maitho hana ta mũrũĩrĩri wa thayũ thĩinĩ wa gĩikaro kĩa Afrika harĩa tũrorete ti hega na tũngĩthiĩ ũguo tũrathiĩ ti hega no tuone
na kuraga guthi wega twina honge ingihota gutikia twina honge ta ruhonge rwa NCIC ruhonge rũu ko nĩ rũhũthĩre mahinya marĩa rũhetwo nĩ katiba itũ ririkana ĩno nĩ commission on its own ĩthondeketwo nĩ katiba korwo nĩ kũiguĩkĩte kwĩna andũ erĩ atatũ matĩkĩirwo action ya gĩthemba nĩ NCIC for example korwo nĩ kũrĩ andũ tarĩu merĩtwo we ndũngĩkorwo ũrĩ cabinet secretary na mĩario ĩyo ũraria tũkaigua mũndũ nĩ avutwo kũngĩvutwo mũndũ ũmwe rĩrĩ nĩ ũkuona ta kũngĩkorwo na wagatatũ ũngĩaria mĩario ĩgũtũma avutwo gũtigĩkorwo na mũthenya ũmũthĩ NCIC ĩyo ũraria ũhoro wayo rĩ nĩ manyitanire na IEBC na DCI mathondeka kamĩtĩ ĩmwe ya hamwe rĩu na maabitha a DCI maabitha a NCIC na maabitha a IEBC kamĩtĩ ĩyo ĩthukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa kũhĩtana na ateti arĩa maratũhũka mĩario ya gũcogera ngahĩha kana gũcogera mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ na mauga mamwe ma makinya marĩa megũtacũkĩria arĩa mekũnyitĩkana magĩtheremia mĩario ta ĩyo ya ũcogeri nĩ kũhotomio kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria mbere nĩ wega gũthondeka kamĩtĩ no wega matwĩre atĩrĩrĩ individual rĩrĩ nĩ kũremwo mararemwo tondũ nĩ gũtake action kĩu nĩ kĩũria magĩrĩirwo nĩ gũcokia kamĩtĩ ĩno mathondeka rĩ nĩ mahinya mongerereka magĩrĩirwo nĩ gũcokia ũguo coke finally mauge atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ NCIC rĩ nĩ kũrĩ maũndũ tũronaga makĩhĩtana no tũkaga wĩki nĩkĩo tũrenda DCI yũke nĩgetha tũteithĩrĩrie gwĩka atĩa for example angĩkorwo ũguo marauga mũheshimiwa Kagucia nĩ kwaria arĩtie kaũndũ rĩ nĩ kuga kaũndũ kau nĩ kanyitirwo nĩ NCIC na gũtarĩ kamĩtĩ ĩyo ĩthondekirwo ũmũthĩ gakĩripotwo thĩinĩ wa DCI na DCI tũkiuge nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire anyitwo koguo rĩ ona gũtarĩ kamĩtĩ rĩ wĩra no ũrarĩ wĩke atĩa ũthiĩ na mbere na kamĩtĩ tiyo ĩgũtũhotithia kũruta wĩra wega mbere no nginya tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo goodwill na tũgĩe na ũiganania thĩinĩ wa application ya gatiba tũtige kũrora mwena ũmwe wa opposition tũriganĩrwo kũrĩa tarĩu nĩ maugire NCIC kĩrĩa IEBC nĩ yugire action ĩmwe nĩ kũgiria ateti marũgame nĩ angĩthire na mbere uge atĩrĩrĩ action ĩngĩ rĩ nĩ kũgeria mũndũ wothe ũrĩa aragia mĩario ĩtarĩ mĩario ĩngĩrehe ngũĩ kũgirio gũkorwo arĩ thĩinĩ wa position ya public kana gĩtĩ oro gĩothe kĩa mũingĩ nĩgetha twaigua mũndũ ta Ndware aria ũru akĩeherio ũrĩa ũngĩ aria ũru akeherio no rĩu rĩ gũtuĩka hakiri ciao irorete o ateti nĩ kuga matirĩ maranyita ũndũ ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire twagĩrĩirwo nĩ kũrora mũkenya wothe kana wĩ ndagĩtarĩ kana wĩkũ harĩa hothe ũrĩ waria ũru haha ti ũhoro wa ũteti tondũ Ndware ti mũteti ndagĩrĩirwo Ndware gĩtĩ kĩrĩa ahetwo ti gĩa ũteti nĩ gĩtĩ gĩa minister aturutĩre wĩra kana nĩ ndagĩtarĩ wĩ Kenyatta Hospital waria kaũndũ agĩrĩirwo nĩ gũtĩkĩrwo action na nĩkĩo ndĩrauga twĩna wĩra mũritũ wa kũ make sure mwaka ũyũ watigara nĩ twarora maũndũ marĩa mangĩtũrehere ngũĩ na nĩgetha maũndũ macio magirĩrĩke ũigĩrĩrĩki ũrĩa mũnene wĩna thirikari tondũ thirikari ũrĩa ĩkaga nĩ he kĩndũ twĩtaga state capture iga capture institutions o iria ithondeketwo cia kũmĩteithĩrĩria kũruta wĩra wega ta rĩu ta ĩyo ya NCIC igakorwo
gutire action mangiteki matabite go consult. That consultation is not supposed to be there. Hari institution yothe reto commission toruto ashikirie thiini wa katiba nigetha ikorwo ci independent magicoka mena mathi consultation yake ona kamiti no mathondeka ri mathondeka kamiti yake neno ni independent institution yagiro ni kuga mundu ni anyito makaheana gitumi gucini hari ukugite horo wa kwaga goodwill. That goodwill. Kamiti cina hinya kwina honge cia thirikari cina qualified no gutire na either political goodwill. That goodwill. Na njoke njuge undu uyu. And this is very true. Ano wege kinyire nginya thirikari itu nginya andu aria marenda gwitite especially aria mari thirikari-ini. Aria mangienda gucoka ite-ini. Maundu maya mamwe mareka. No kuhe marahe hinya. Mwena wale marauga ni areme ni wira kunyita mundu takagucia gutire kindu mongerera kunyita mundu takagucia ni gutemate na ndiui advise yao manyitaga kuma kuri u tondu ni njui andu aingi atongoria itu a mung'ethaniro maita maingi magigeka undu magikari undu ni mamba uikaraga ikaro na atongoria aria mena otau ni uronire mutongoria wa kiama gitu kia DCP akiuga ni egũikara thi na andu ake nigetha marĩrĩrie ũhoro wa andu aya marenda gucoka kuma UDA muno makiria moke kiama gitu kia DCP ukona decision iyo ndĩramĩmĩkie wiki ni amba gũikaraga ikaro koguo na kũgĩkagĩa mahĩtia rĩ ni akahota kugaga ĩhĩ ndamwĩtire tũgĩikara thĩ na tũkĩrĩkanĩra no riu warora tumaundu tumwe tureko thirikari ni urarigo kana ni mundu umwe riu ukimikaga these decisions na kana ni a consult anybody na ni hodauga unfortunately githungu tuga trajectory yake thiite inamite na muvira ukigaragara kirima tondu ni uregire gwika uria kwagiriire ni uhuthirire gathuri kunyita mundu tariu bururi tariu Kenya Mount Kenya yothe umuthi yatindo irorete horo wa mundu umwe ajumbe itu ona gutire wira marutite nikuhiurania no horo uriko kuhiurania no horo ucio you ask yourself why drama so this is drama ni drama my brother ni drama taguo ringi kagucia ngirairo ona mangirahurire thimu kwa inoro meuge mundu ucio mwena ake witagwo kagucia ri ona arikia kipindi giake ri ni atuhurire thimu mamuhurire mamwire rucio thaa 4 ri uroke guku wisha iyo drama haingitwarire thina andike statement na uhoro ucio drama after drama it's not helping anyone. Anyway, reke ni wakorwo wagweta uhoro wa kiama kia DCP na ndera tuikare hau kidogo. Kiama kia DCP ni kirandikithirie uhotani munene kuria Olkalao. Munene muno na mheshimiwa Kamau Ngotho aragikorwo ari mubunge irigithathi ria kiama kiu. Mheshimiwa uhotani uyu wa kiama kia DCP kuria Olkalao ni kuga atia kuri uteti wa gitaru kia Mount Kenya na uteti wa bururi wothe na hihi operation ino mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua arahunjia ya operation Fagia nayo ni kuga atia ni kuga hihi mutongoria wothe utaranyita kiama kia DCP ona kana ni arutite wira ndakanae guthurwo kana uguo ni kuga atia ta tondu ri thiini ta tutaririe guo ni kuga atia ni wega Jeff Kenya pe juge ni ndirari kuria Karau wiki igiri na he maundu ndirathomire magiro ni gukorwo magithomwo ni bururi wa mbere ndirathomire ma Kenya mangienda no mwe jukumu ya kwandika mundu mundu ucio ategwiciria niwe weandika wira ndenda kuga atiriri ma Kenya no mathurime mundu mamuhe wira atari mbeca ciake ahuthirite na nigetha riria akaingira wabicio makamu hold accountable
Uguo ni kuga ona muthini uria wi haria ari na ari na kioneki angehota guteithia andu karaunira twirire ati mundu ucio no age na mweke wa guthuro athia he andu tungata. Karau ni ndeoneire indo cia bururi ikihuthirwo na ikahuthirwo na njira nene muno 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 muno. No ndumiriri yakwa kuri mundu wothe urarugama nino we uratumire indo ciaku nigetha wethe giti kia mbeca menya bururi ni ucenjetie. Andu aitu riu ni mehotorete ati no marie kiria mekuria to ni giukire na ni ciao. Irikana thirikari ino ikuya thuriro ni andu aitu uguo tuhu matari indo mari nacio. Utikiri toriu marakiuga kuria Karau makauga tondu hindi wengi tutiakionire kindu ri riu ici cio kareke twambe tukioe kamurenge tiga kareke ndioere ndioere gas kukeno thitima nacio nicio icio miti yari to kwaro na ngwi ndaigua miti imwe ni eheririo. Riu maundu makiri maingi kuu no andu aitu ni matuite cira na tondu njui ni andu aingi marathikiriria Inoro ndaika ino no nyende kuria mundu o haria ari onake ni atue cira agiukira rucio agika uria areka amenyage cira wake ni awigite thito yake ya ngoro thiini ati wetereirio muthenya wa mweri 8 wa mweri 10 wa kanana next year arute itua riria aturite igite ngoro-ini yake na riria tugakinya hau uguo ri riria tukagĩa na example ingĩ igĩrĩ ithatu cia Karau thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ maũndũ nĩ magacenjia maũndũ nĩ magaikara wega andũ nĩ makamenya nĩmo mandĩkanaga na no mahũthĩre mawatho marĩa mekuo gwĩta nginya mũmbunge aume mbunge mamũbute wĩra nĩ ũndũ wa gũtuĩka tũtirĩ twakinya hau ona no njuge nĩ Akenya aingĩ mũno matoĩ atĩ mandĩka mũmbunge nĩ makoragwo na mahinya ma kũmũbuta na kũmũcokia mũciĩ. No gũtuĩkaga ambunge nĩ maragire kũregularize kawatho kau gatiba-inĩ no gũtirĩ na watho mũkinyanĩru wa hatirĩ horo wa regularization tondu signatures mwĩkwĩka kĩndũ gĩtagwo petition petition thĩinĩ wa mbunge nĩ ũiguaga nĩ gũtũmagwo petition na petition ũyũ no ĩkorwo ĩrĩ ya kaũndũ oro gothe petition no ĩkorwo ĩrĩ ya kũbuta mũndũ kĩrĩa ũngĩrauga gĩkuo nĩ ũndũ wa interference na state capture ya parliament ni tumaga petition teo yoke gakorwo nginya speaker mwenyewe aramihurira iguru igakorwo na ndingithie stages iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩthio igakorwo na nyamu ĩyo yakinya bunge state nĩ hũrĩire ambunge kana leader majority nero kanyamu kau gatikahĩtũke tondu harĩa njugire institutions ici nĩ ciagĩte gũkorwo ci independent tondu no ũkorwo ũrĩ ũndũ mwega mũno Jeff ũngĩthurwo kwanyu ũmũthĩ ũthiĩ mbunge na ũkoragwo ũkĩmenya waga kũruta wĩra mĩeri ndĩhinga 3 ũtainũkĩte people can start working na mũndũ rĩu no ambĩrĩrie gwĩthuthuria wega kana nĩ egwenda gũthiĩ mbunge ĩyo. Ririkanaga ngĩtiga wĩra ũrĩa ndarutaga wa gwetha thayũ njĩraga andũ ndatigire wĩra ndarĩhagwo mũcara mũnene gũkĩra mbunge no tondũ niĩ hakiri ciakwa na ngoro yakwa nĩndaugĩte harĩ maũndũ ingĩenda gũtiga muoya ngonaga niĩ akorwo nĩ marami ngonaga marami akorwo nĩ toguo ndakwĩra kũrĩ andũ matarĩ taitũ cia maeka mena mataitũ kũndũ twĩtaga South Ngariama njigue kwĩna taitũ Viva Dam njigue nĩ yathira na kanao ciothe andũ nĩ maranyua maĩ kĩndũ twĩtaga Kemri for 15 billion njigue nayo nĩ yarĩka biũ
networking ya barabara iria ndendaga 183 acio tigiro ciothe nĩ ciathira atĩ gũtirĩ wadi itara connect ĩrĩa ĩngĩ na gũtirĩ wadi itangĩthiĩ neighboring counties atĩ ndũngiuma handũ hothe wĩ mwe ũthiĩ Embu wage barabara ya rami ũngĩgera ndũngĩenda gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Macako ũngĩenda gũthiĩ Murang'a ũngĩenda gũthiĩ Ndia Gĩcũgũ na Kirinyaga Central. I had a vision nĩyo yatũmire ndige mũcara mũnene thiĩ ngetie gĩtĩ kĩa mũcara mũnini tondũ ndiathiaga ũthũkũmi ndathiaga kuona kaũndũ ingĩtiga gakenagĩrĩra ũkũrũ-inĩ ciana ciakwa na ciana cia andũ arĩa angĩ mamuoya magakenerera na no kĩo ndĩraugire no ndethuthuria ndĩrauga no ikorwo arĩ mũtino mũno maũndũ macio mothe ndarĩ na vision njikare thĩ njuge nĩ ndaigania wĩra tondũ nĩ ndavunjirwo ndĩrauga ngũcoka kũrĩ andũ acio okuo rĩngĩ ndĩmere niĩ ndikwenda gĩtĩ kĩnene ndikwenda gũconsider anything tondũ kĩoneki gĩakwa gĩtiarĩ gĩa itĩ nene o gĩkĩ ndarĩ nakĩo mũhe kamwe kendĩkie kawĩra karĩa ndatigirie kana thandũre o rĩngĩ maũndũ macio handũ ha ndige 10 point agenda hanging ndige narĩ ithano nĩ ciarĩka. Mbere twambĩte gũikĩria rĩ mheshimiwa rĩ tarĩu we nĩ warutĩte wĩra na warĩ na mĩbango mĩnene ya kũrĩkĩrĩria marĩa wambĩrĩirie na kwambĩka mangĩ nĩgũkũrĩtie ũhoro wa Fagia nĩguo ngwenda kũria hihi tondũ hĩndĩ ĩyo we wakorerirwo nĩ kĩrũhuho kĩa yellow fever gĩũka we ũkĩeherio na nĩwarutĩte wĩra na nĩwabangĩte maũndũ kwaya gũkorwo kĩrũhuho gĩkĩ kana kĩgũthokire kĩa mũgũthire no kĩo gĩkũgũtha andũ angĩ marutĩte wĩra na mena mĩbango mĩega ta ĩyo we wĩ nayo na warĩ nayo hĩndĩ ĩyo meherio nĩ tondũ wa rũhuho rwa kĩama. Kenya mbenjuge atĩrĩrĩ ndi ũmwe wa arĩa masapotaga ũhoro wa gũkorwo na kĩama kĩna hinya thĩinĩ wa region itũ ndari ũhoro wa kĩama kĩna hinya tondũ nĩ njũĩ kũgiĩka kũrĩa ndagiĩkaga rĩrĩa ndarĩ mbunge ngĩgeria gwĩtia support ya agenda ĩrĩa ngũkorwo presented bunge tondũ bunge itũ na ndikwenda njuge niĩ ndĩkĩrĩ mwega gũkĩra arĩa angĩ tondũ ithuothe twĩ human beings amwe mathiĩ kũrĩa nĩ memũrĩkaga mũno makamũrĩka kĩrĩa kĩroka kũrĩ o handũ ha wĩra ũrĩa matwarĩte na nĩho hahora igua mũnene wa kĩama gitũ kĩa DCP ũrĩa ndakenire mũno rĩrĩa ndaikarire thĩ thikana niĩ ndingĩateire gĩtĩ kĩa ũmbunge korwo nĩ ndetĩkĩrire kũingĩra kĩama kĩa UDA no ngiuga ngũikara harĩa ndonaga hau hena ũma na hau no hote kũhingia cioneki iria ndĩ nacio kũhĩtũkĩra hau na gĩkĩrwo nĩ andũ aitũ tondũ gwakwa gũtiatĩraga gwakwa handũ gwĩtagwo Kĩamaciri nĩ kũ itũra rĩakwa rĩrĩ nĩ nderagwo we nĩ ũkagwa gĩtĩ na ngauga angĩkorwo ngũgwa nĩ ũndũ wa kuona ũtheri ũrĩa wĩ wa ma reke ngagwa no nĩ ngakwa ndĩ mũndũ free in my heart na rĩrĩa ndarĩkirie kũgwa mũndũ ũmwe wa arĩa twambire gũikara thĩ nake nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP na nĩ ndirikanaga mũcemanio ũcio warĩ Mombatha na nĩ twariviewire mũno na akiuga andũ aingĩ arĩa marĩ strong ta niĩ nĩ aiguaga o nake ũndũ ũcio ũkĩmũthĩnia ngoro nĩ kuona nĩ acontributire kũrĩ gũteo kwao na nĩ enaga nĩ andũ mangĩteithia bũrũri witũ gwathi ũrĩa gwathire rĩ nĩ arealizire o ũrĩa hĩndĩ ĩyo amwe aitũ mangĩendire tũtige kũriraĩ na kĩama kĩa nja tũriraĩ na kĩama gitũ tondũ kĩu andũ no mahote gũkorwo mena control yakĩo control yakĩo na njĩra ĩrĩkũ control yakĩo na njĩra ya rĩrĩ mũngĩthiĩ ũmũthĩ ũyũ gũtuĩke gĩthũngũ kiugaga in the unlikely event nĩ gwathurwo president ũngĩ na president ũcio rĩ ndanathurwo arĩ na MPs
kana ena MP anini gukira aria menda go thiini wa bunge kuhitukia mawatho ni kuga president ucio ri ni ekuruta wira uria kwagiriire tondu aga kuruta wira uria kwagiriire biru ciake itikahituka thiini wa bunge ona bunge yo no ihitukie ni kumuteja no andu aria mari uhuthu wa ngoro na nio marerufagia andu aria mari uhuthu wa ngoro mathiaga mageka tore riu current president yekire agithie bunge arikia guthuro ndari na majority ya parliament no tuonire atia tuonire ajumbe mambiria kugoro one by one agituika riu ona niwe wagia majority mundu utarari majority niwe watuike na ki majority andu acio mohuthu wa ngoro ri amwe ungirora magitia ite no umakurane mbere ungikona mundu urathiuruka akienda kuhenania mundu urathiuruka akiugaga tariu ni njiguaga ta kuria gwitu ukaigua mundu ni agweta mucere we athuro ukaumaga 200 no ungimuguria tondu ndukiri na mbeca wina cio cia guthi kugura mucere ucio ri kametho ndikaria wina kuri ni kariku ukamenya yo ni siasa arahura na andu mundu tocio nathie bunge ndagakorwo stable no akendia ruriri na haha niho mutongoria witu wa kiama kia DCP arauga akauga atiriri ni tu kwenda jamba cingithie kuria ona ciageria kwirwo atia kana atia ikoro itingiga kaundu kangiendia ruriri kiugo fagia gitirokira hangi otigufagia aria mataranyita mbaru kiama kia DCP acio nera marenda gutuonera mataranyita mbaru no mutongoria witu arauga kiuga fagia ya andu aria utakuwa gwika maundu maria mangiteithiriria ruriri rwitu kurigiriria mathina kurigiriria ria gwatuika kwina kumumuriro kwa andu aitu gikomba tukaigua makiaria ria tweto hiti tukaigua motion parliament ukiuga tutingitwo hiti gutekumakania mutongoria ucio ni wa mwahuriku gutekumakania ni wa mwahuriku tondu ena ruriri thiini wa ngoro yake no tondu andu aya no uguo ndauga ni mathiite makoho hakiri ni thirikari riu ni maremetwo ni kwaririria ruriri na niruo riu haha uraigua mutongoria wa kiama kia DCP akiuga aya tukweheria. Thank you. Andu matige kuongerera ati ni kurega ararega maingire ciama-ini abana aca ni kuga arauga mundu wothe wa kwendia ruriri mundu wothe for example ungikira uguo auge deputy president tuheto ni ngai no avote kumweheria tuheto ithu twi community kana region ucio ni mundu utagio no ukoro akiheo gitini community agio ni guthi gwetherwo haya hau no waigua hagiukira uhoro wake wafagia. Asante sana mheshimiwa Gwamba ukurenga hanini nyambe hene ciringi 10,000 ciha cia cheza wow nigetha ukine ngikarage nacio citi ciaku ici cia mundu uria kuingirite kuria gwa cheza na ekuhinyite star 779 hash na tondu nacio haha bona thire reke ndimahe na ihenya nigetha tucokererie na mwikaga wega tondu tari mathina maria mekuo Jeff mundu onete ciringi 10,000 ni umuteithĩtie hanene muno na ngugo rio kuhota kuria acokerie ngai ngatho 10,000 10% ni 1,000 angigithie Sunday no eroka thi kanitha-ini atware 1,000 na uko ngai ni akamuiguira tha hote kuria ona milioni in fact onda ndongerera inya ni 14 ona ti 10 ngumerete 14 ndongerera inya iguru 10% riu ni 1,400 kanithera mundu ucio athiaga ri athiare Kenya muyo ya 10%. Thengi mheshimiwa ndegugwita thutha wa dakika 5 uguo. No problem, thank you very much. Asante.
bangite kunyinokia itare mushara ciare ciugo cia Jakubu akirarambani nyongira njekire oru Ngai arakugiria matikoragwo mariega ni Ngai umagiragia manageria gututeng'ura Ngai akamakuma manageria manenda gutuinokia utheri tutari musara manatuvangira muthiro akamoha maguru amucenjagiria musara wake hĩndĩ ciothe arutia mahiũ-inĩ agakinyia nginya atumia-inĩ ariganĩirwo kĩrathimo gĩtiarĩ mbũri-inĩ na gĩtiarĩ atumia-inĩ aumĩte nakĩo kwao matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manageria manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara manatuvangira muthiro akamoha maguru aya borugamire hau uguo mundu gwitwo Sami Irungu muthuri murata wakwa kwerwo atia hwaini wa muthi niĩ ndĩ mwega mũno Stephen Irungu kama we muno riku ndĩ Kayole ya Nairobi kana ya Naivasha ya Nairobi nĩ njĩrĩgĩte kwaria nawe mweri 25 okay June kwari June nĩ kanyamu ndakuhete kana twarĩtie na njĩra nĩ kanyamu wahete ũguo ngeretie we okire muthuri murathime we wĩ murathime na mbena yaku ya 0720 kari kana 617 rĩ ndamikira bonus ya ciringi 14,000 ni tondu ndatuira ngiugo ndona ni uingirangite kuria gwa cheza ni uthiaga uguo ukageria ukona kiria wona na ndukuaga ngoro ndacokia ngatho muno noguo auga ri nĩngathiĩ Sunday ndware 10% utware gacunjĩ ka 2,400 uguo nĩ ũthikagĩria mheshimiwa ndamuthikĩrĩria ndathie muoya na kũu wang'uru ona niĩ gũcerera mũrata nĩ kũndũ njũĩ thengiũ mũno Paul witũ thengiũ mũno Stephen witũ ti Paul ũkĩgĩa na ũtukũ mwega na ũngeithĩrie andũ a Kayole mũno na ndũkananoge nĩ kũingĩra kũrĩa gwa cheza kũgera *779# we no urute ũira atĩ nĩ kũrĩ umithio. Asante sana. Thank you so much Stephen Irungu. Asante. Ameni. Gordon. Okay. Muthuri ni agwatira ingĩ ciringi 14,000 na no igũtirita rĩa mbere nĩ arĩa angĩ nĩ tũmwĩteire ingĩ oro haha nĩ kũrĩ andũ marĩ bahati ĩyo kũrĩ andũ me bahati reke ngwĩre ona wakang'ana ndũkũririkana na mwĩtĩre maita wakang'ana ona ti wakang'ana nĩ arĩa angĩte mbia andũ marĩ bahati ya kuoya kũrĩa mbeca wakang'ana rĩ nĩ arĩa angĩte mbia gũkũ he message andũmĩire iria athakaga na ngĩona nĩ maneka no nĩ atũhũrire cenga ndĩre tũrarĩ moya twathiĩte kũgũra mũcere harĩa hake tũgĩkora rũcinĩ rwa tene kwĩna ime tũgĩri kũmũhũrĩra thimũ tũkĩigua ndanoya by the way tũrarĩ na mũthuri ti Benjamin ndaigua ta no nĩ ũkũmũria kaũndũ igũta andũ ataigua wega ndicua kana nĩ ũhoro wa ma no ndaiguire ta ndũmĩrĩri yake ĩrakinyĩrio andũ tũrarĩ wakang'ara kana tucoki mheshimiwa. Mheshimiwa. Aya, karibu tena. Asante sana. Kuda tuthie uguo na ihenya ni ndu wa mathaa no wina mona matigetagira muthamaki. Matietagira muthamaki. No okorwo atheri hau hafagia. Reke turoreka wo kaundu kangi gakonaini na mbere ya makorere irio ni kihatu ri mundu angienda gwifagia ri no efagie. Efagie nginya ngoro-ini yake efagie nginya mirutire yake ya wira
kuria bunge ambiririe kuruta wira uria wi wa ruriri no ti wake na mundu ucio no ukorwo ruriri to ni ruo rwene rwandikanaga no ukorwo no rukiguire mundu tha no haria mbigu andu aingi makinyite ni mahetwo kindu gitagwo marking makamako ni undu wa gukorwo mara advocate maundu maria marahinyiriria ruriri tondu ucio ni undu wa kwiyendera mundu akona wega athie akerore we mwene agekurora ruriri mangigatuirwo matua ni ruriri Muikuyu kana ona Mumiru muma ona Muembu augaga mundu akagirwo na mitire tuireire we tuira miti ya kumena ruriri onawe no uguo magakumena riu ni ne juga ithuĩ nĩ wega twaikirio nja nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twekaga hĩndĩ ĩyo na rũrĩrĩ nĩ rũcokete rũkona tũtiekaga ũguo nĩ ũndũ wa kũrũmena twekaga ũguo nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩkĩmeciria rũciũ na nĩkĩo tugĩte tũgũcoka kũrĩ o na ndĩna ma nĩ megũtwamũkĩra tondũ ũguo twarũgamire na rũrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ona riu wira uria wothe amoitu mekuheo tani ndacokio wira wa ubunge me sure bet ati ndingĩgũrwo na mbeca ndingĩgatwo na njĩra ingĩ njĩra ĩrĩa ngakorwo nayo nĩ matua marĩa njugĩte my 10 point agenda cia gũthondeka Mwea mbere ya ũkinyĩte nĩ kũingĩra mbunge-inĩ mheshimiwa rĩ harĩ na gataracoka ringa getagwo nomination keho mwena ũmwe ũrĩkũ atĩ nomination cia kĩama kĩa DCP nĩ igekwo na njĩra ya ũma waragania na kĩhoto njuge ndio ũmwe wa arĩa mahotete kũgĩa na mweke wa gũikara na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP maita maingĩ o ta ũrĩa kũngĩhotekeka na ndirĩ na nganja ona hanini atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP ndaka interfere na nomination na kĩo gĩtũmi nĩ gĩkĩ onake we mwene nĩ amenyete mundu wothe ũingĩraga gĩtĩ kĩa mbunge na njĩra ya ngungo kana kũingĩrĩra dirisha handũ ha mũrango wa mbere athi kũrĩa agarũrũkaga ta nyamũ we wateithirio nĩgetha ũheo nomination ũthiaga kũgarũrũka andũ ta nyamũ na nĩkĩo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP araugire this time round mũingĩ nĩguo gũtua matua na nĩkĩo mũndũ tani ndĩraigua ngenete ona nĩndĩrakena mũno rĩrĩa nguona andũ makĩingĩra DCP na ndĩmathaithe moke marĩ aingĩ tũkorwo tũrĩ aingĩ nĩgetha rũrĩrĩ community itũ ĩkahota gũthurũkania na gũtũtigithũkania na nĩgetha mũndũ ũrĩa nake ũkaingĩra kũrĩa rĩ nĩ akamenya athurirwo gatagatĩ ka andũ aingĩ ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ atĩ waheo tigiti kĩa DCP andũ aitũ nĩ matuĩte matua kĩama kĩa DCP nĩkĩo kĩama kĩa Mount Kenya chances are very high waheo tigiti wa DCP nĩ ũgakorwo ũgĩthurwo gĩtĩ kĩrĩa ũrenda no nake mũnene agakiuga andũ nĩ maingĩre kĩharo iwĩtetere nĩgetha ũngĩkahĩtĩria mũingĩ o mũingĩ ũcio noguo ũkona nawe kĩharo kĩu nĩkĩo ndĩrenda tũmũrĩke rĩu thaa ici tondũ ndaigua thĩiniĩ kũndũ kũingĩ andũ arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa tuge okorwo ta kĩa ũmbunge kana gĩa senate kana kĩa governor mũno makĩrĩ kĩa ũmbunge ũrakora kwĩna andũ makinya 5 6 ũguo nginya 10 marĩ kĩama-inĩ kĩanyu kĩa DCP kwa mũhiano ta rĩu we wĩ mũmemba kana ũkoretwo ũtirithanĩtie na kĩama kĩa DCP kwa ihinda iraya tũgĩũka haha mũthia-inĩ wa harĩa campaign ikambĩrĩria wega kana tuge kĩambĩrĩria kĩa next year tuge nĩguo ka mũndũ ũrenda gĩturwa kĩa Mwea kĩa mbunge kĩa Mwea na ingĩra kĩama kĩa DCP na nĩoka kũringana na nomination iria ciekwo nĩ cia mũbĩba na nĩ ingĩra kũmũbĩba ũrĩa gwathiĩ kũmũbĩba nĩetĩkĩrĩka hihi inyuĩ amemba aya mũtũrĩte mũtirithanĩtie na kĩama gĩkĩ kĩa
DCP kwa hali na mali tondu twi kiama gitikina biare ukaigua muri akunyanire muona mutina torania exercise ya nomination Reke hakwa na handu aria thikiriirie aria twina uthiini wa DCP hakuhi othe nginya ona mutongoria wa kiama kia DCP hakiri citu hari irongoreirie riu ti ha mundu binafsi na nigwenda nyito wega Kavinga ndarongoreirie gucoka bunge Kavinga arongoreirie gutigirira community itu ni aikara wega hakiri icio angikorwo nicio ndi nacio ndakwirwo ringi ndathikiriria itungati nyingi iyo niyo hakiri ya mena wina hakiri icio bwana Jeff ni kuga atiriri ona hangiuka mundu ndaika ya mwisho Kenya mwitago presentation heane kwi muingi aheane mawono make aheane maundu make muingi wone ona turaugite tugucokia Kavinga uria waturutire wira wega hone katahe mundu ungiruta wira uriku ungiruta wira ucio wega makiria tondu ndanoka na njira ya ngunguri kana haria ngwirire kuri andu mangiuka kugeria kuheana mbeca kuri andu mangiuka na tumaheni kuri andu mangiuka na gacirati o ni me kiama-ini makiria andu aria angi na maundu macio ni monekaga kuri angi meguthi mathondeke murata na obici kuu ati makisia ni makaheo ite kiama giki ndakirora wega na ndithie biũ Jeff ri giki maundu macio mekagwo tene ri giki tikiaho wa keri muingi ni uhigite muno riu ti tene na njuge tariu tani ndigithie heni andu aitu ati heo giti ndigithie jaranie na nene aitu moke manjariririe heo giti no ni akoretwe nani na ni wega kuga uyu ni akoretwe gitungati hakwa ni nyonete ni mundu mwega ni ndikuona uru wa mundu kuga uguo tondu ndanauga no nginya mukamuthura ni kuga uga kuringana uria muonete na inyuĩ ri muthio na mbere na gwika atia na guthuthuria ka yagiro ni gukorwo na guoya na aria nao mangienda kuingira ni moke maingire kiama na mangi kungihoteka moke o gatene to nayo kupiragwo mbegu njega yumago ikuriro wahota ugoka wi mucerere andu mage ihinda ria gukumenya nene magagutwira matua matari mega uri matigukumenyaga koguo ko gatene uigire mararugama utwirio ungioneka wika undu kangioneka ri muingi no koni ugakuiguirana tondu nie ni ndwiritie kiama giki piu na ndina na ngwiciria andu aitu ni magio ni kunjitikia tondu angikorwo ona riria kwari kuritu muno 2022 no ndameraga uma o makinjiraga ni ukugwa ona ndramera uma ati giki kiama ni turonire karau ithe twakionire nginya nomination cia karau wonire ciekirwo na njira iria yagiriire no ngienda kumenya nomination ikitwo free and fair Jeff ni takarau mundu percentage ile gucoke thure mundu githurano kiria kinene ni kuongererekaga ni ndirikanaga 2017 tondu kina figures icio wega muno ndathuritwo nomination ni andu ngiri 44 uria wanumirire ari na 14,000 ona majini nene riria twathire githurano kinene to ni akingirire independent tondu onire taiciro na no ngwire nie ona ndie mundu ngiuma American Embassy ndie mundu ndoi thiini wa kiama kia Jubilee ona patirida Uhuru ndacemanie nake ndi muthure koguo na ndanjui ngithuro na twathi githurano kinene ndari na 79,000 na kio nake aikinya 72,000 uyu nake aikinya 29,000 ungirora gap kamwe akuri andu aingi atia
Mwea tukoragwo na registered members 125 as at now. Na mĩigua kũrĩa angĩ meongereire. Nĩ kĩoigua angĩrũa Mwea kĩoneki kĩmwe gĩako kĩa Mwea nĩ tũgayanie Mwea nĩgetha Mwea ĩhote kũgĩa na resources ta kũrĩa kũngĩ. It's one of my 10-point agenda. Na nĩ ndarũĩte na ũndũ ũcio tondũ nĩ ndaingĩrĩtie Mwea thĩinĩ wa nyamũ twetaga BBI. No andũ aitũ nĩ makĩregire kuona BBI hĩndĩ ĩyo yaugire niĩ ndikũmabulĩma tondũ gũtirĩ mũndũ ũtakĩhenio na Bible ĩrĩa twahenagio nayo koguo tũtingĩbulĩmaga no BBI yaĩ mũcere ũyũ ũragwa Jeff ndũngĩagũire tondũ twena nyamũ twekĩrĩte hau yetagwo minimum guaranteed return. Koguo rĩu tũngĩekirire thogora na thogora ũcio ndũngĩcoka ũgwe. Oroho barabara iria ndatigire ndarĩrĩria na contractors makĩheo 10%, 100. Gũtirĩ barabara ingĩ cingĩambĩrĩrio iria ciambĩrĩirio itarĩkĩte. No nĩ ũndũ wa kawatho kau keheririo rĩ barabara na ĩtiganĩrie na ĩthiĩ ĩkambĩrĩria gĩkũndũ kũngĩ. BBI yaugaga wambĩrĩria yahĩtũka ũkarĩkia mbere ĩngĩ njerũ ĩkĩte atĩa ya mbere maũndũ tũrĩa twarĩ ho rĩu tarĩu River Dam ĩngĩrĩ thiru umenye tutiasapotaga Raila Odinga rate Ngai amũige handũ hega twĩ bright twĩ marĩa tuonaga rĩu kĩruta Kemuri rĩ kari yahĩtũkio ũguo 15 billion nĩ kuga nginya rĩrĩa ĩgathira ndũgathiĩ kwambĩrĩria. What a good thing would that have been to Mwea. Rĩu nĩ ya story ndĩrĩ yambĩrĩrio rĩu handũ rĩu Kemuri Jeff yarĩ facility ĩngĩacenjirie Mwea na no ĩgacenjia tondũ Ngai nĩekũnjiguĩra tha njoke Mwea rĩ Kawangari gwetha mbeca mũrĩmo. Na by the way Mwea tondũ nĩkuo tũrararire rĩ nyamũ ĩyo yarĩ ĩkorwo na nyamũ twetaga state of the art level referral hospital nene thĩinĩ wa Mount Kenya gũtirĩ gĩteo na twendaga ũguo tondũ Mwea nĩ gateway ya Mount Kenya Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ guothe nginya Isiolo nginya Northern Kenya. Nĩguo gũkwĩraga atĩrĩrĩ Mwea nĩkuo twararire Friday. Nice. Nice. Na twarĩ hau nice na twaceragira ũguo tukĩrorangagĩra ũguo tuko na nĩ kũndũ gũthaka mũno na maendeleo mothe ma Kĩrĩnyaga makirĩte Mwea. Kwĩna iganda cia mĩtu ciothe nĩkuo kwĩna maũndũ marĩa mothe manene iharo cia mĩbira iria yani Mwea ngwĩciria nĩtũcokagĩria business maitũ nĩtũmacokagĩria ngatho mũno nĩ gũtũhe riri tondũ nĩ matũhete riri Mwea nĩ matũhete riri mũno Mkombozi Palea Mũcangi na arĩa angĩ othe nĩ matũhete riri na nĩ ngenaga mũno ndathiĩ nguruvani ona nĩ ũkona bũrũri-inĩ rĩu twĩyũrie rĩu tarĩu korwo kĩruta Kemuri nayo nĩ yarĩkire nĩ ũĩ Kemuri yarĩ waigua ndakwĩra yarĩ na thibitarĩ yarĩ na industry ya gũthondeka cindano cindano ici tũimportaga kuma na nja rĩu ingĩrathondekerwo handũ harĩkũ handũ hau yarĩ na ĩthomithie thukuru twĩtaga graduate school ya mandagĩtarĩ maumage Afrika ng'ima moka gũthoma handũ harĩkũ yarĩ ĩgĩe na nyamũ ĩtagwo state of the art international research and conferences atĩ andũ mangiumaga thĩ ng'ima magoka handũ harĩkũ magaikara ta mĩeri ĩtatũ rĩu kũngĩrwo no tũmĩthũngũ twĩ na bairo cia gũthoma icoke nĩ twaugĩte twamahe kaigana rĩmwe nĩgetha mahote gũkũria mĩtĩ ĩrĩa ĩthondekaga ndawa 5 good things iria ingĩatũmire broti icio ciothe ciĩ hau na ndeka gũgwĩte kwĩra tondũ ndiriona ĩmwe no mũthĩ ndiriona ĩmwe ĩrigicĩirie hau niĩ no makoroba marĩa mangĩrĩ hau ũmũthĩ gũkũra kũrĩa kũgĩkũrĩte taũni ĩgwĩtwo Mũtithi na nguruvani nĩgetha andũ mone gwa gũkoma kũngĩrĩ kũnene that has gone to waste. Na nĩkĩo ndĩrauga niĩ nĩkĩo ndĩrauga ndacoka maũndũ nĩ merĩhe Kemuri marĩkie project ĩyo ũrĩa yarĩ na ngũcia nĩ maranjigua kana macokie taito ya eka igana rĩmwe tũmahe taito ya gwaka
level 4 hospital yo marauga tondu ikubataro kaithatu icio ingi andu amwe ameke public participation mamenye uria mekwenda gwikana na eka icio ingi. Aya, mambo ni mawiri. Hena ndagika igiri tigarite handenda mwanake uyu hawetwo Gordon akurie kiuria kimwe. Najuria Gordon. Nigetha ndagika ingi igiri cia cohi tuwe uge uhoro tondu mathaa ni magithira. Mheshimiwa. Very well. Gordon. Ni kwega muno. Tutirigaine uri okuo. Umuthi ni nyuma njuke tuonane kia maitho. No ni ndacunga muhera tondu he kawira ngurutaga Mwea. Niguo. Ndatuika wa gucererwo guka studio. No ndakiuga tondu hakiri ndio cio ri. Na mitambo ikuo ri. Kiria mukwenda kunjuria. Niguo atiriri nderona wewe na igire tore na kumwe ndaiguire arimi ingi muno magitete uhoro wigie fertilizer maroga ma ciikura ihu kuria maragira na ningi magira magakora ningi gutire kuria makombe-ini ma NCPB kuria ciendagio ndo yaku kuria mwewe na mufa ureciria te uhoro wigie availability fertilizer ni horo wa ma andu amwe ni monaga thina muno tondu magiraga fertilizer nyingi yumaga haria Sagana National Cereals and Produce Board na ni undu twaritie muno hindi iria ndari bunge tondu ngitara andu aya mekwenderio fertilizer raithi no transportation ya gucoka kuma Thagana guthii kuria mugunda uri gakorwo wina mbeca nyingi ni twambiriirie kamiti yari na andu makuma ofisi yakwa county ni arutite andu kuria gugwito NCPB tondu no kuri thito kumwea kuria rice mill ni kuri thito ya Cereals Board na andu megwito National Irrigation Authority tukagĩa na committee kanini ya tumenye undu uyu ri tungĩa approach atia niki kigiragia fertilizer ya Mwea yuke Mwea niki kiratuma tumigire Sagana. Unfortunately maundu maya maingi ni macereirwo ore turafoma kamite icio tugiuka tukivuto no kiuria giaku ni kiega atiratwarana meririria makwa ati fertilizer ya Mwea yagirwo ni kuma direct ewe gutwarwo direct makombe maria twina Mwea na mathito twina maingi nigetha andu maguragire hau ona kungihoteka ri thirikari ni yagirwo ni gukorwo ikifacilitate gutwarira andu aikorwo ni kuri mobile clinic ituma ithia guthondeka andu ithaka-ini ona fertilizer no ige na clinic yayo no ige na mobile fertilizer igathiaga muthenya umwe gugatuika akorwo ni wandita ya wa mumu fertilizer yanyu ni igoka Monday mundu wothe ni eharirio uri urenda kugura fertilizer agure muthenya uriku igagithie igitaga na ni very cheap tondu hindi ore kana ndu wa scales of economy it would be very cheap even to the government wadirege na kaheo muthenya wa tagiro mundu akiga gwake muci it would be the cheapest way of doing this no to ni twagire kiru gitagwo focus ari urimi wa muce ni ya kwa history nduri wa kuona njira ya guteithia murimi otoria mukoroni 1958 atakuite mucere uri wa guteithia murimi wari wa kufeed murimi kumuhe irio cia kuria not cia kumuteithia ateithike kana ageito and that has been the problem. So that is an agenda that we must follow. We must ona ni maundu maingi nginya storage ya micere my brother andu aingi magethaga mucere matiri na kundu gwa kuiga makaboco kwendia na ihenya riu wagetha ndu warikia kugetha ringi thinacara cia hwaini nduri na kundu gwa gutwara hena mundu urenda kugura handu ha kugurira thogora uria wagirire gukugurira raithi tondu nduri na choice ici nicio indo iria ndaugite ni twendaga acio mwagweta uhoro wao marutirie nyamu ndatwarite bunge etagwo warehousing receipt kaheo space migunda-ini magaka mathito makarani privately those stores nigetha ithiko
organization ithirike toro kura una boarded warehouse no igwa boarded warehouse nyamu guarded ari mundu ungicithi guci ku interfere nacio murimi atwara mucere wake awenda rucio awenda thutha wa mwaka ni guarded kanyamu kari ariri haga mundu warehouse iyo na niyo tugaga our business people would also have that opportunity. How you do yone wira mathito ini mariko. So it's a wholesale vision. Okay. And that bill is there. The bill ya to 2018. Gutiri mundu uri wa mecirie kora we komete obunge. Okay, ukiwa gohoro kia mwisho na njira nguhi muno makiria ndaigo gohoro wigie gwitheria ndironire ndageri pare ya mau summit ndirona yakitwo gwakwo president William Ruto angihuthira mwaka uyu umwe gwitheria toguo ndaigukira abunge maetherie ni ukuona tangihota gucokia gicunje kia muingi kuri we ni mucerere tondu kuri hindi ungirugira andu tuirio amwe ni makuire irio icio ni ngirugo na githari kiri kuri andu ni mekire atia na makuire na tondu promises iria nyingiriria waremirwo ni kuhingia ri ucoka tamu ingi ni undu wa Kamau Summit ni kuonania tondu kuri maundu utangitharia aikorwo andu moragitwo ni morage akorwo SHA ni arehire thina akorwo ithomo cia university tau ni tureretwo giko ke free no gutiri mundu uri ura ore gukorwo ke free maundu maria mari thini marathinia Kenya ni ingi muno na matingirutwo na njira ati o development ya muthemba ucio batara kaundu kanene muno ga kuonia andu ati maria mothe riu maria marari mahitanu mekwagira no ucio ni undu wina hinya muno na ngona ta turi acerere ugohora mweshimwa gwenda oringi ndimucokerie ngatho Jeff na ni njwiro ningenaga ria njukite Inoro tondu Inoro ni mucii uria utumaga andu aingi mamenye maundu maingi he kaundu ingienda kugweta Jeff ngikoma kule gwitu ni kuri indo cietagwo snails kana ndinoho nagia andu a mucere muno na tondu ni ndaria muno horo wa mucere Jeff rekejire andu anyanya na andu a micirio nao na mbembe ndio na idea ciao ni uria itangihota gukiaria maundu mothe hamwe ni andu aria tondu nie ni ngoragwo tungihurwo muno Jeff ni andu aria mararuga maite mahiga maingi makoragwo magikirio muthuri ugwitwo Kathinga no ngakiuga na guo muti utari matunda ndoikagirio mahiga ikwenda kuga ni yao nginya ndinoho ituikaga ni Kathinga warehire Mwea akiruta ko riu ndiu kure ndarutire ndiu ndacikuire atia ndiu ndacirehire nigetha ndeithike naki no uria njui ngithinika amagithinika ni ndinoho ona ni migunda yakwa no ndirathinika ni ndinoho iriku icio na ndiu uria Kathinga agituika aragia uhoro wa mucere thiini wa maundu make maingi na acoke akorwo nowe wakungitie ati oke athinithie andu a Mwea na ndinoho andu aria maragia uhoro ucio ni mundu ringi wagite ni aria ngwirire cia kuhenia andu mahuthire siasa o getha maingire bunge kiri andu aitu a Mwea ndinoho ciarehirwo na research ya Kenyatta University na research ya Kenyatta University tongi koguo na igiuka ni ndiamenyire na ngwiciria hau ni uyu uguo Jeff ati research igiko ni university tonginya mubunge amenyithio maundu mothe ni Kenyatta kana ni JKUAT ni JKUAT ni JKUAT sorry ni manyitanire na ma Japan Russia ndio umenywa ni ya bunge meke research yari ya guteithiriria kuongerera fertilizer thiini wa migunda na iriago iria mari meke research nacio no igicoka ikigia na kindu twitaga na githungu unintended result ati we ni ku experiment no matokeo ri ti mari okwirigirire matokeo manya muicio ri magakorwo ni marehe thuruma kuri andu aitu na njira nene ona ukira advantage iria mangiekire atia mangionire kiria
umire no umirie mbere thutha wa waitu kuma mbunge nĩ jukumu ya mũmbunge ũrĩa ũrĩ kuo atĩ kiũndũ ũcio na njĩra ya kĩo. Wagĩa na crisis thĩinĩ wa constituency yaku gũtimakagia nĩ institution ĩrĩkũ kana nĩ university kana nĩ kĩ wĩna mahinya ma gũkinyĩra ũndũ ũcio nginya ũgathira. Na rĩu macio nĩmo mamwe marĩa matũmaga ndĩrirĩrie gũcoka nyonane na maũndũ marĩkũ macio. Koguo njĩre andũ aitũ matikamake, Ngai nĩ anjigĩte nĩahete ũgĩ na akanyongerera ũngĩ makĩria tondũ na ndĩnja no ndĩragĩthomathomaga na nĩ njũĩ ũtongoria ũrĩa ngũmahe tondũ nĩ ndathikangĩrĩria andũ aitũ mekũnjokia. Asante. Na manjokia na ndikamaconora mĩaka ĩyo ĩtano na ĩgakenererwo nĩ ciana citũ na nĩ ngoretwo ngĩaranĩria na youth itũ mũno na ngamera kwĩtia gũtĩ gĩakwa ndiretia nĩ ũndũ wakwa, ndiretia nĩ ũndũ wa generation yao na tũkarĩkanĩra nao atĩ ona tũkĩendaga generation nini yo 80 no wega tũmenye tũkuoya gĩtĩ nĩ akorwo wĩ mũnini woye gĩtĩ na ũteithie aruna aku rika rĩaku ũgakorwo na wĩikaro mwega rũciũ. Asante, asante. Kũngĩkĩgĩa na mathĩna maingĩ ta moya ndagĩka ĩno experience mũndũ wanaruona na narũmenya magĩcokia kana makauga nĩ megũcokia mũthuri ũcio ti Kavinga aharĩrie muoya nĩgetha generation ya anake maitũ na iretu ĩgĩũka akora bũrũri. Asante sana. Wega na inyuĩ mũrathimo mũno inoro rĩrĩ othe chairman na vice chairman marathimo mũno na andũ aitũ marathimo wega nĩ Ngai. Amen. Handũ-inĩ hao. Asante sana. Asante. Ũkĩna ũtukũ mwega mheshimiwa. Nawe nĩguo Jeff nawe ũgĩna ũtukũ mwega. Asante. Mwena Gordon. Mũgĩna ũtukũ mwega. Haya. Johi. Karibu sana. Asante sana. Nĩtwarĩkania na mheshimiwa na kũrĩa gũkũ wacheza rĩ rĩrĩa gũkũra na andũ arĩa mahotana kũrĩa kwa in game na Simon Maina Mwangi, Francis Njuguna Miringo, Sarah wa Maitha, Ben Kariuki Derito, John Wachira Maingĩ, Peter Wambugu Ndirango, Paul Muturi Foro, Isabella Wanjikũ Kamakia. Acio nĩ arĩa maingĩrire kũrĩa na makĩhotanĩra kanyamũ. Tumere congratulations. Oh yes, congratulations nĩ ũndũ wanyu kũingĩra kũrĩa na mũkĩhotanĩra. Rĩu nawe rĩ? Ona niĩ ndĩ na indo niko na mali mzuri ũmũthĩ rĩ maingĩre kũu kwa wĩingĩ niko na mali mzuri matikwĩagio kanyamũ. Wega nĩ atĩ kũrĩa rĩu kwa in game mũndũ aingĩra kũrĩa yarauma na kĩndũ no nginya Saturday twarĩ no mo wahetũkire na 52,000 don't be 52,000 magana mana ma 69 auguo yes ũcio nĩ Ngai. Andũ nĩ makĩingĩre kũrĩa gwa cheza na mathĩrĩo kanyamũ ndĩna ngiri igĩrĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ ndĩna ngiri no mere icio itimagirĩtie kũhotana iria 52 coin games squad ya rũ kwagĩrĩte kũrĩ tau acio ndathoma rĩ acio nĩ maingĩra kuma ithaa rĩa thaa inya na kĩndũ na nuthu ũguo ndoka mwona ũyũ nĩguo nginya rĩu ithaa rĩrĩa thaa thita nĩ kwega kũndũ kũrĩ yes maingĩre kabisa na ũkĩgĩa na show njega. Thank you. Nĩ twatire reke tũinũke ngatho cia mwanya mũthikĩrĩria witũ tuma na mheshimiwa Kavinga Wachira wa Thayũ nĩ former MP wa kũrĩa mwena wa Mwea na nĩ agĩcira wega auma ikinyie gũkũ no nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte ndanahota gwĩkinyia no ũndũ ũcio ndũnatĩrie gĩathĩ gitũ nĩ tondũ no twakĩgĩa na ndereti njega na twakĩcira marĩa tũhota gũcira mahinda matinetĩkire tũcire maũndũ maingĩ. Rũciũ na mũthenya ũngĩ no tũgakorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wa ũteti ũrĩa ũregariũra wa bũrũri na mangĩ maingĩ marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Ngũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ kuma hĩndĩ cia twambĩrĩirie tabarĩra ya kera na rĩu nĩ twamĩtiriha nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Wĩoge no ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na akũmenyerere mũno. Njĩtagwo Mũriũ wa Waithĩra. Ũgĩe na ũtukũ mwega mũthikĩrĩria nginya mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Gordon Digital.
bangite kunyinukia itari mucara ciarĩ ciugo cia Jakubu akĩrarambani nyongera njekire ũru Ngai arakũgiria matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ amũcenjagĩria mũcara wake hĩndĩ ciothe aruti a mahiũ-inĩ agakinyia nginya atumia-inĩ ariganĩirwo kĩrathimo gĩtiarĩ mbũri-inĩ na gĩtiarĩ atumia-inĩ aumĩte nakĩo kwao matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ tũinũkio manageria gũtũthiĩka tũtikoneke manatwara mbica citũ kwago tũtigathereme kĩo kĩao gĩatũthire gĩkagithio hinya matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ otorĩa matu matagiragia ũtheri wa njata kuoneka ona kana torĩa ũtangĩhingĩrĩria rũhuho ũguo nĩguo kĩrathimo gĩtingĩthiĩkĩka mũkĩania kĩgire ngoro gĩtingĩkinyĩrĩka matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ mũbango-inĩ wao Ngai ũrekaga manoge mĩnoga ya tũhũ thengio nĩ kũnjarĩra metha oro mbere yao matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ
kiheo kia muthenya ungi mweru. Haleluya nikoina kigoso. Tugikura mugithi uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na iguru. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kiroko. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 496 hash. Ya baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere. Ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigwe. Andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩciga. Ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahũa nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 496 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo igongona rĩa ngatho rwa Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 383 hash. Atendore waingĩra thietwo thĩnjwo kana wĩciragia nĩ mũnyakori nĩ kwĩmenyerera. Kwamũkĩra rwĩmbo igongona rĩa ngatho rwa Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 383 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
guthinekania ciandingĩhota ciame kugatea ciandikagacĩra ĩhotore hinya ũrĩa umaga kĩgongona gĩake namo maguta ma mũrugano manjaragĩrĩrie nĩ ũrĩa Ngai ekĩte tinya wagĩcoka gĩakwa kĩo nĩ ũrĩa gũcithĩtie ti ũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwo arĩ mwega hau hangĩ nowe ngweterera we nĩ mwĩhokeku hotithĩtio nĩwe na no ngahotana gwĩke ũrĩa itangĩtuo nĩ mũndũ tiga Ngai ũngĩtua ndakaga kunyonera ibataro nĩarĩ ndoragĩra kwĩrathĩra na njuge niĩ mwene nĩ ngarĩkia wega ĩyo nĩ ũrĩa Ngai ekĩte tinya wagĩcoka gĩakwa kĩo nĩ ũrĩa gũcithĩtie ti ũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwo arĩ mwega hau hangĩ nowe ngweterera we nĩ mwĩhokeku gũteania marakara mothe njohanĩre mothe njũke harĩwe ngoro ĩtherete baba ũthĩre irema ndakĩrirwo ingĩhona ndiganĩrwo nĩcio mĩario yaririo ĩgĩtũma ndurũe gũkĩng'una nakĩ ĩyo nĩ ũrĩa Ngai ekĩte tinya wagĩcoka gĩakwa kĩo nĩ ũrĩa gũcithĩtie ti ũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwo arĩ mwega hau hangĩ nowe ngweterera we nĩ mwĩhokeku ĩgũkũna ndirauma okinya hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ndugatĩte ngakũra ngatũra makũmi ma mĩaka ngarĩkia ndĩ mũkenu ndamenya ndĩndiatonyereire rĩrĩa thũ cianjakĩrĩire ũraro nĩ wandũĩrĩire ĩyo nĩ ũrĩa Ngai ekĩte tinya wagĩcoka gĩakwa kĩo nĩ ũrĩa gũcithĩtie ti ũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwo arĩ mwega hau hangĩ nowe ngweterera we nĩ mwĩhokeku kĩo nĩ ũrĩa Ngai ekĩte tinya wagĩcoka gĩakwa kĩo nĩ ũrĩa gũcithĩtie ti ũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwo arĩ mwega hau hangĩ nowe ngweterera we nĩ mwĩhokeku Oh yes, rwĩmbo rũu rwa mũthuri ũgwĩtwo Maguta, rwĩmbo rũu nĩ rwega ona nĩ wetĩkĩra ona niĩ nĩ njũĩ atĩ kĩone ũrĩa Ngai ekĩte. Marũa maya ngoya ũtware ũrĩa mandĩkĩirwo na magacinĩrĩrwo mũhũria hĩndĩ wa gũthira wakinya ta mere ũguo moigire ũguo tiguo kũrĩ niĩ nditũraga nĩ ũrĩa kwerirwo ta ũrĩa Ngai oigĩte ĩyo nĩ ũrĩa Ngai ekĩte tinya wagĩcoka gĩakwa kĩo nĩ ũrĩa gũcithĩtie ti ũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwo arĩ mwega hau hangĩ nowe ngweterera we nĩ mwĩhokeku ũbataire gũikara na hinya ta ũcio ũkamenyaga atĩ gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kĩngĩkũiga thĩ gwĩ kũũru kana gwĩ kwega
hindi ciothe ni hinya wa Ngai ututuragia we ni wo twendete marwa maria mothe moru mangikorwo no maume kuri o igicigoro giothe kana njira iria ciothe cia huho iria cihuhanaga guku ndukaigua nao makirite ona ndukanerwo ni mundu ati ndugakinyanira witikie uguo hapana ni ukaregana na roho ta ucio no kawira back to sender rwimbo ru ni rwega muno ni runjakaga in fact ni rwatuma nginya njigwe roho wakwa ni ongongerereka ni rwatuma njigwo kaundu kegega na gagituma ona nie ngiende ugie ona kaundu ka feeling kau gakorwo gakiongongerereka uga hallelujah. Good morning guku ni kwa Inoro ni muci wa Tuginotana ni na ni jetagwo General Shohi wa Ithevethi na ni joy ni twaingira thiini wa tabarira hura ni muno tabarira ya Rashuria twambiriria nawe riu ndagika eno riu ici ni thaa 6:30 twambiriria riu haha tuguthii uguo nginya ririo rikigwa ni cihanda thaa 10 ni jetagwo General Shohi wa Ithevethi weekend ya kwirari njega ngehoko nawe ya kwirari njega one ngikorwo hi hari handu hamwe kana haria hangi harari na tashwishi ndukaigue wi makeire ni tondu umuthi no gukorwo guikaire uguo no rucio ni rwa Ngai gutiri uruwe ningi gutire kindu kana ono ndu ungiuka kunyitirire ukugirio thie na mbere angikorwo mwene muoyo ni agikwarahurire ri tigo kimaanisha ndarikitie nawe. Good morning, karibuni sana. Regai munyite ogeni na ndimuhoe tutwarithanie wega nitwatwarithio wega ni mundu gwitwo Gordon Mena Jeff Muga na mweshimi ucio ogwitwo Kavinga wa thayo ni matutwarithia wega riu ni ikereka ringi na ithu tukorwo tukiingira thiini wa tabarira ya Rashuria muthenya wa umothe ni tariki 4 mweri naguo ni mweri wenana mwaka wa 2026 tugagicokia ngatho na tugakira Ngai ni thengio na mwihoko witu ona ni ati maundu ona ni mega maingi menjera ona maria hi tutagerereirie na maria turatanya ni tugwika mweri uyu wa kanana kana ona mwaka uyu Ngai ni ekumakinyaniria angikorwo wi hakuhi na ni uraigua nduge ameni na umitikie na ngoro yaku to kuga ameni tu ni kuga no getikie ni tondu tuturaga ni undu wa Ngai kana ati andu a Ngai githi tutituraga ni tondu Jehova ni atwendete githi tiwe wikaga wega githi ti Ngai utwendete na agatwenda riu nie ni ndakunyita ogeni ndina mwihoko maundu maku ni mekwagera na rekei tu ndimwire maundu maria me mbere itu na maria Ngai atuvangiire nimo maingi muno na karibu sana mucio no Tuginotana riu ri jitekiria ngwire atiriri maundu ni maingi mambo ni mingi kiria ki mbere itu no Ngai uwi na uyo guthia agitwikaga wega no uyo guthia agiturathimaga sawa ni turaiguithania nginya hau ati maundu meguthie o uria Ngai avangite riu tondu ni twaingira ithaa riri ndenda nguhe maundu mega ni tondu Ngai nake aikaraga agiukaga Ngai aikaraga agiukaga na aikaraga agituheaga njira ciake njega riu tarekei ndimutaririe horo ndimwire ati ndina ndeto njega first ndina mbia ucio ni ngwikorwo ngikunengereria mbeca ndagika itari kuraya nie ni ngukorwo ngikunengereria mbeca na mbeca ici ngukorwo ngikunengereria ri ni cia kuma kuria gwa cheza koguo ndirenda wiharirie ngoro yaku ikare ihariirie ati mbia cia cheza ni ngwikorwo ngikunengereria kiu ni kindu kia mbere haya riu uhoro ungi mwega no muthaka makiria ni ati we nawe muhuri wa biashara we wina kindu gigwitwo kioski wendagia nyeni we wina kinyuthi we wina gabuciri ni wendagiria ndungurwe kuria kwanyu we wina gatuka we ni ndirenda tugie na giikaro nawe wega na no amenya giikaro giki tuguheo na tuguikara thi twarie nawe no ni Equity bengi ya Equity ni renda na ninge waigwa ndagwita we wina gabiacara we wina kaundu wikaga he haria urokaga okiroko he kuri uthiaga ugeka tu maundu twaku 1 2 3 ni ndenda turie kariko kidogo thaa ici by the way na titene ndukoretwo kigiika ni undu wa mbeca githi ndukoretwo kigiika ni undu wa mbeca cia kuria ukuruta cia kuri handu aku suppliers ni maroka na ringi ni uraigua kidogo nako ni uramari hari he kamuthemba we kidogo urathi ugukona anga ndirathie wega ni ndiraremererwo kuriha andu ikuoya indo we uthiaga ukagira indo cia kunja wa bururi ona ukarigu riu ni urarirwo Ngai mwathani una niguo maundu mambatiriri ngucoka ndore nako tareke ngurie kiuria Equity ngioke kwire no ikuhe runi rwa makiria rwa about million 10 makwire horera ikarathi
ici ni milioni 10 ni wenda nginya milioni 10 kana urenda 5 7 8 na tukuhe miaka 3 36 months tukuhe urihe kahoro tekugio urihe na pesi yako ide handu hau itihega ide ndoigwa we Mwangi wa Bucere we Kamau wa Kinyuthiri we Irungu we wa spare part we wendagia spare part kuria Ngirogo ni we niwe ndirenda ndugacunge oro riu nindoka nguhe uhoro ucio no mbere nene abei muingire kuria gwa 22989 ku ndirenda tukorwo tukiaririria riu uhoro uyu twi hau sawa sawa. Kwa hivyo ka chonjo ona ungioya karamu na karatathi nie ngukuhe ndeto ici cararuku nie ndigũkũhitha ngũkwĩra harĩa hothe ũngĩthiĩ kũrĩa kwa Equity no ũteithĩke sawa sawa. Nĩ twambĩrĩria racuria njĩtagwo Cohi wa the Fed 22989 karibuni sana. Ũmũthĩ twĩtaga Fresh Tuesday na Fresh Tuesday nĩ ya nyĩmbo thaka. Fresh Tuesday nĩ ya nyĩmbo njerũ nyĩmbo thaka. Ndakunyita ũgeni mũthikĩrĩria karibu sana. Ndĩroka ngwĩre ũrĩa ngũkũnengereria mbeca ndĩna 2,000 thaa 7.5 ndĩranengera na 2,000 2,000 Kenyan shillings star 779 hash. Ũhoro ũcio wĩnaguo nĩ ũĩ atĩ star 779 hash ũngĩingĩra kũrĩa gwa cheza kĩndũ kĩa mbere na nĩ njũĩ ndagĩka ĩno tũraria nawe in fact nĩ ũraingĩra ho no kuoya thimũ yaku na kũhihinya. Rĩu nĩwona ta thaa ici eti thaa 6 na ndagĩka 35 rĩu nĩwona ta thaa ici teka atĩrĩrĩ woe thimũ ĩno yaku yakwa ndĩ nayo moko ũhihinye star 779 no hihinye hash star 779 hash coke hinya ga kuhura. Are we together? Ya gutwara handu agikoneri taria kuria mbere na by the way ndirakwariria we agikoneri akuria mbere aikoneri akuria mbere ni njui ya gutwara handu hena list ya station cia Citizen cia Royal Media Services wambiririo ni Citizen ukumiona hau niona namba 1 Inoro ni number 2 koguo rafatara gucagura ki Inoro wandika 2 igucagura Inoro koguo andika 2 usend ikorwo ni ya gutwara handu handikitwo cheza star 779 hash nekwira win up to 1 million. How kiandari onawe ni njui ni urona tondu twi page imwe ni ukuona cheza box ikiri hau urakimiona cheza box ucagure 1 tondu ni cheza box no coke usend igutware handu handikitwo pick a box and win 100,000. Ni ukuona box 1 ni o number 1, box 2 ni o number 2, box 3 ni o number 3 na box 4 ni o number 4. To box ri ni twambia andu ni marehotanira andu ni marakua Saturday twari no muhotani wathire na 52,000 tukianduka hatu na mugure dikiriria ndendo cagure ka box gaku kamota riu ndambiriria na gucagura 4 wacagura ri irakwira enter your M-Pesa pin to open box 4 and win nega guikiria handu ungikira pin yaku we riu to pin ugugikira wekira pin yaku ri we ritwa riaku ranyita ritwa riaku namba yaku ni ciingira thiini wa draw na cikuingira thiini wa draw kiria kirekikane ati ngika draw ya ciringi 2,000 itondu ndirenda kunengera na ciringi 2,000 thaa 7.5 ugukorwo wi umwe waria gwitira mbeca star 779 hash ni njui mutiendaga ati maundu maingi no kanyamu ngihurwo boost yo kidogo nigetha maundu magire ndakwira atiriri tondu wi mugiri na mugi ndari mihere ohoro ni mutareri ndugike ati ndakienda nengerane ciringi 2,000 nawe wigue wega okene kai hari kindu kingi kiega gukira kiu tiga o kuingira oro hau riu ndakwira wingire kuria gwa 22989 nigetha ngiuka ndiroka no horo mwega wa Equity ndenda kwaria nawe we mwendia wa nyeni we mwendia wa matirithi we mundu wina gatuka kuria Gikomba we mundu wina gabiacara ka mitumba we urehaga nginya indo kuma nja wa bururi we wina gabiacara we wina kanyamu ureka ni ndirenda ngwite na nderwo ngwite na Equity ndiroka Wanja asali mtoto wa Kiambu Kiona
gokeire thina ni mururu mutatura otituka goria gokeire thina ni mururu mutatura ndukajethe aria ndirarira maundu ni macenjagia na imera itihananaga kiamware tikio kia njahi na imera itihananaga kiamware tikio kia njahi ndoka na njega itoka siekwa cia Mawega Company Limited na watambua sana ona kiona nererio ne thina ndoka nae gukua ngoro acio maguthekagĩrĩra na magakugĩra ngemi acio maguthekagĩrĩra na magakugĩra ngemi ndukajethe arĩa ndĩrarĩira maũndũ nĩ macenjagia na imera itihananaga kĩamware tikio kĩa njahi na imera itihananaga kĩamware tikio kĩa njahi Josephine wa Mujengo Hardware Oreo B Center Gaiveria Pastor Ann Lawrence okay Mothenini atuĩkaga sonko wainaga nĩaroragĩra marĩ mbere no macoke thutha marĩ thutha no matongorie marĩ mbere no macoke thutha marĩ thutha no matongorie ndukajethe arĩa ndĩrarĩira maũndũ nĩ macenjagia na imera itihananaga kĩamware tikio kĩa njahi na imera itihananaga kĩamware tikio kĩa njahi Maina Tubros kũrĩ o gacoco kĩgumo no ũrendia cuma Dama Wadama Mobile Spares niuzie spares hivi ndukajethe harĩa ndĩrarĩira maũndũ nĩ macenjagia na imera itihananaga kĩamware tikio kĩa njahi na imera itihananaga kĩamware tikio kĩa njahi ndukajethe harĩa ndĩrarĩira maũndũ nĩ macenjagia na imera itihananaga kĩamware tikio kĩa njahi nyoko ya Njeri nĩ ũnyonagĩra cua gĩkondi Oh yes, tumwitaga Wanja Asali imera itihanaine na ndukanahenio nĩ mũndũ onarĩ gũtirĩ imera ihanaine gũtirĩ kĩa njahi tikio kĩa mwere ũgathikagĩrĩria na ũkanyita ũhoro ũcio. Oh yes, karibuni sana thathi tariwe na ndagĩka 43 nĩ ndakwĩra na ndagũteterithĩria ndakwĩra atĩrĩrĩ atĩ we riu ndĩrenda ngwĩte kamũcemanio we mũruti we wũkagĩra o kĩroko gathiĩ Ngorogoni wĩra waku nĩ gũthiĩ rĩngĩ kwendia spare part kũrĩa Ngorogoni wĩna kamũbango wĩnako he harĩ ũrokaga we wĩ mwendia wa mbucĩrĩ we wĩna gabiacara gaku we wĩ handũ ũrokaga handũ wĩtaga haku nĩ biacara yaku nĩ ũkoretwo kĩmĩrani wega ũtarĩ na guoya na rĩu ona ugakorwo atiriri ona maundu maria ureka ri ni uraigua wina korume keho we ni tondu maundu ni urameka wega riu Equity fegia Equity rakwira atiriri oka yes oka uguo hana yes niki ni tondu turamenya wina kiroto na ni urenda kurumirira no kinyanirie kiroto kiu giaku utari na guoya no utari na kindu urona kimwe kingigiririo kinyaniria
Ule nä njå nä å koretwo å kä rigwo atä rä rä nä ndä ragä a gathä na kidogo harä gå kinyanä ria tå maå ndå twakwa toro må thenya suppliers nä marenda kå rä hwo nä marandehera mä gate kä roko nä ndä rathiä å guo nä ndä rareherwo nguo cia kuma kå rä a kå ndå gå gwä two kuma nja wa bå rå ri nä ndä rareherwo tå spare part he tå nyamå tå roka na nä ndä ragiä ka kidogo ngä korwo atä nä ndä ragiä ka gå caria å rä a ngå rä ha andå aya marandehera indo ici ciakwa ndukamake ringi ndukaigue wina thina ona hanini niki ni tondu bengi ya Equity ni yambite kamenya wega we wi mundu mwiruteri ni urutaga wira waku na kio giaku giothe na ungikorwo ati ni ukuringwo ka boost oro kanini wongongererwo kahinya oro kanini bengi no ya Equity ni yo no ukinyanirie kiroto kiu giaku utari na guoya no utari na guoya ona hanini wa guthie na gukura na gukinyaniria na tondu tauga imera itihana ineri riu thikiriria tondu giki ni kimera giaku mundu wa Ngai giki ni kimera giaku ni tondu Equity bengi ya Equity riu we ni rakuhe na ni rakwira uka tukuhe runi ruria rwitagwo unsecured working capital. Unsecured working capital ni iriku ino ni ici ni mbia uraheo ni bengi ya Equity rwiruni ukaheo miaka 3 kana 36 months cia gukorwo ukiriha o kahoro tegutengerio na ndenda haha unyite ni urenda kuriha andu akwa wira ni urenda kuriha suppliers ni urenda gwikiraga stock kongerereke ni urenda ona kwa raramia gabiacara gaka gaku no thie maundu maku matari na thina ta wiyuria atiriri unginengerwo unsecured working capital na ndakwira ici ni mbeca uranengerwo cia kurani maundu maku ma oro muthenya biacara-inĩ ĩyo yaku o muthenya na marakuhe nginyagia ciringi mirioni 10 koguo kana urenda 5 kana urenda 6 kana nĩ 3 kana nĩ 2 no guthie bengi-inĩ ya Equity ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie nigetha ukorwo ukiamukira rũni rũrũ tureta unsecured working capital ĩno nĩ mbeca kana ici ni mbia uranengerwo ni Equity ukerwo thiu karihe andu akwa wira thiu rihe andu megwitwo suppliers thiu karihe thiu geke restocking thiu kaihuri indo cia kunduka we ndukamake turihe na miaka 3 turihe na 36 months na ndirakwira atiriri atakiri ati science ati kana rocket science abana in fact kiri urabatara gwika ta maka mundu wakwa ri no guthie branch ya Equity ria igukuhiriirie ona branch yo yothe ya Equity ĩ hakuhĩ nawe ugathii ukamacerera ukamera njitagwo Kamau wa Kamau Auto Spares haria Ngara kana haria handu hegwitwo Ngurogo nyendagia spare part na njikago na tondu ndiraiguire cohia kiaria ndeto ici ri nikio ndoka nwanyita magakuria Kamau ni woka good we wikaga ati no kiuma hau ri urauma na runi rwaku urauma na kanyamu gaku gathie mucii wi mundu mukenu biacara yaku ikararama igathie wega ugatura ucokagiria bengi ya Equity ngatho ndakwira atiriri ti ati ni kundu urabataranga ki kana ki abana wi kuigwo ni unsecured working capital ino ndirabatara ati ningi ati ugicoke ugiuke anga uke na anga maratathi anga mandu anga guarantors anga kiavana wethi bengi-inĩ o yothe ya Equity igukuhiriirie kana ona no ukorwo ndugugitinda ugithie ta riu nduri na thimu yaku no kuoya namba ino no gukorwo ugithie no ku SMS ugukorwo ugituma tabe wandike namba ino ya 24990 nuona namba io ndakuhe ni 24990 namba io ri ukumiandikira tuka SMS ndwanyita wandike kiugo SME SM na E wona wandika SM na E ri ucoke wandike niki urabatara ni kuri stock ni stock urenda gwikira ni kindu gigwitwo inventory o yothe ni ati urenda gwika exactly noguo kwandika hau akorenda kwararamia kuri stock kuri ha suppliers kana kino kwandika ucoke wongerere branch yaku ikoragwo iririku ya bengi yaku ya Equity ni ya Ruiru ni ya Juja ni ya Thika ni yako no kwandika hau ucoke utume SMS yo ya kindu gigwitwo SME ndakwira wambiririe na kwandika SME ucoke wandike ibataro riaku kiri urenda gukorwo ugitumira mbeca icio nacio na wandike branch yaku ni iriku ucitume gwi 24990
zero. Githĩ ndũrĩ na kĩroto, githĩ ndũkĩambĩrĩirie, githĩ already gĩtirĩ ho, githĩ ndũrĩ na nduka ĩyo yaku, no gũkĩra ũrenda gũkĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Ndũkarore kũngĩ, rora kwa Equity. Na tũrauga Equity Dare to Dream. Ririkana no nginya ũtindĩkĩrĩrie kĩroto kĩu gĩaku nginya gĩkinyanĩre. Na mũruna waku thabarĩ-inĩ ĩyo yothe no nĩ Equity Bank. Thiĩ bengi-inĩ o yothe ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, thiĩ ũmere wĩtagwo o biacara nĩ ĩrĩkũ ũrutaga, ume hau na nuthu ya kĩroto gĩaku, tondũ ĩyo ĩngĩ already we nĩ ũmĩambĩrĩirie. Equity Bank, Dare to Dream. Oh yes, rĩu thaa ici nĩ thaa thita na ndagĩka 50. Thengio mũno we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa Inooro. Na ndĩrakena mũno tondũ ona andũ no marathiĩ makĩingagĩra kũrĩa gwa 22989 ndũmĩrĩri yaku yothe no ndĩramĩona. By the way, ona ũngĩkorwo wĩna feedback kaũndũ o gothe kana kĩũria oro gĩothe ũngĩkenda gũkĩũria ũhoro wĩgiĩ Equity Dare to Dream, Equity Bank Dare to Dream, no ũkorwo ũkĩnjũria harĩa ha 22989. Atĩ no ũkorwo ũkĩnjũria kũrĩa kwa SMS 22989. Nĩ tondũ ndĩramenya wewe mũhũri wa biacara, wewe mũndũ ũrokaga tene gwĩtũma, na nĩ njũĩ wega mũno wĩ mũndũ ũthiaga wĩtũmĩte, na ndwendaga atĩ gwĩka atĩ gũkorwo atĩ ũgĩcarĩrio nĩ mũndũ. Havana, wewe mũndũ ũkoragwo ũgĩtũma na wĩtũmaga wega biũ. Wewe mũndũ ũrokaga wĩra waku nĩ tondũ nĩ ũĩ nĩ atĩa ũreka. Bengi ya Equity ndakwĩra atĩrĩrĩ, bengi ĩno ya Equity nĩ ĩkũrorete wega. Koguo ũngĩkorwo wĩna kĩũria wĩnakĩo oro rĩu, kĩũria oro gĩothe kana woni oro wothe wĩgiĩ bengi ya Equity na ndeto ĩyo ndagĩkũhea unsecured loan, no ũkorwo ũkĩnjarĩria. Ndenda ndagĩka itarĩ kũraya rĩ, ngũhe thiri ĩngĩ ya kũrĩa kwa Equity we ũrenda a business loan. Ciuka yapo tu 22989. Mehia, na ningĩ ũkĩharũtha, tũtanagio na
Oh yeah, so tumwitaga Happy K rwimbo rwitagwo nyungu ya Ngai na nima ni kaba gutuika nyungu moko-ini ma Mimiubi ni tondu Mimiubi na niwe Ngai egukorwo agikunyitirira rugendo-ini ruu ruothe. Oh yes, roga tukinyiria wega riu thaa ici iri thaa 7 tigitie ndagika 3 ni njitagwo General Shohi wa Ithe Feth no turathie wega. Oh yes, na ngakunyita ugeni uri ngereke riu ngutaririe na ni ngukwirite bengi ya Equity irakwira Dare to Dream atirota no kinyanirie kiroto kiu giaku utari na guoya utari na itheru no utari na nginya kwikirira nganja ona hanini niki ni tondu bengi no ya Equity ni uwi ati gathavari orogo the nikendaga mundu urakunyitirira na mundu urathie agikuonagiriria haha no twike uguo no korwo gikira gikiro kiria kingi tathikiriria uria ndenda gukwira we na biashara yaku guku Kenya we na biashara yaku hari orokaga we wina kaundu wa mbiriirie he biashara urutaga ringi ona ni wendagia spares Nairobi ni wigite serious kuria Kirinyaga ni wigite nginya kamari mari wina Konyiri town wina kaundu ngika kuria wika wina botiki nene muno Naikuru ona ni college wina kindu kingi na ni urenda kumikiria umitware gikiro kiu kingi na tondu kiroto wina kiori ndugetigire gukura na guthie na mbere na kiroto giaku riu bengi no ya Equity Bank iri irakwira ati Dare to Dream rota kiroto giaku na ukinyanirie riu ni irakuhe nginyagia business kire kiretwo business loan kana loan rwa biashara rwa gukuria na gutwarithia biashara eno yaku gikiro kiu kingi rwa nginyagia bilioni 1 tega gutungutaririe uria kurathie na mbere wewe na biashara iguku bururi-ini na ni urenda kumitwara ikinya riu ringi turari uhoro wario ni ririko ikinya riu ringi turari uhoro wario ri ni ati ni urenda kwarama ni urenda kumikura kuria yume o Nyeri town ithie kundu gugwitwo kuria kundu gugwitwo Karati no korwo wina hongengi uthie kuria Kutus uthie kuria Mwea ukorwo wina honge ngurani na ringi kaingi na kaingi kaundu gaka konekaga ge kiundu kinene gitangikinyirika utari na mbia ndukamake ringi ni amumutirithia waku gwitwo Equity Bank uri urakwira rota no kinyanirie ehariirie na akerutira wega gukunyita guoko na gugutwarithia thabari ino mwe hamwe bengi no ya Equity Bank ni irakuhe roni rwa nginyagia 1 billion Kenyan shillings iria ni business loan cia gukorwo ugikinyaniria gikiro giaku kogwo ndukone tari undu utangikinyereka niki ni tondu uraneo kiria tureta business loan ya gukorwo ugikura na gukinyaniria kiroto giaku gia gukorwo na honge guothe bururi-ini ona nja wa bururi. Yes, we urenda gukorwo wina honge nginya nja wa bururi-ri ungigikinyanirio ni tondu kwina business loans iria
urakorwo kiheo besha kana runi ruri uraheo fegi neno ya Equity. Thikiriria no wende nginya kugura machine cia ruhonge ru rwaku rweru, no wende gukorwo kiararamia in terms of rege nyumba ona nyumba ya biashara, no korwo gika maundu maingi muno, uhingure honge ngurani ona ningi okorwo nginya ukiinvest hari kindu gigwitwo production. Guku ni akorwo hihi ni we uguraga mbembe kana wi wa githii ni uragura mbembe no kahota gucithia wega no kenderia andu cie mutu. Riu ti hindi tingi mundu wa Ngai nino na kiria urabatara gwika no kugia na runi, no gukorwo githii kuria gwa fegi ya Equity uhoe runi rwa business loan, no korwo kiheo runi ruru ruria uraheo up to 1 billion Kenyan shillings. Urabatara 2 million igana rimwe, thie gwa fegi ya Equity. Urabatara milioni 50, hanyuka kou. Urabatara nuthu bilioni milioni 500, no roku. Urabatara milioni 10, no kuo gutengera. Na reke ngwire ti ati ni undu urabatara munene muno, abana no na ruhonge ru rwa Equity Bank ru rugukuhiriirie, ruhonge rwa Equity Bank ru rugukuhiriirie no kuo guthie wingire umere ni njitagwo Macharia thiaga mutu na ni ndireciria atiriri mungihe kanya kana muheru ni ruru gwitwo business loan no thie nginya kuria kundu gugwitwo Southern Sudan na hingure githii kou nyambiririe kuthondeka mutu na kwenderia andu mutu mwena ucio. Equity Bank anyitiririe iroto na aria makunyitagirira magakwira yes Kamau na irungu tumagare tuthie igiki kigina ugutiriha oro kahora. Cerera ruhonge rwa Equity Bank ruri hakuhi nawe no korwo ugithie umahe kiroto giaku na tondu ni anyitiririe iroto na marakwira dare to dream makorwo magikunyitirira. Ungikorwo ndukuhota gucerera ruhonge rwa Equity Bank ruru gukuhiriirie, oya thimu yaku oro riu thi hari ha SMS wandike kiugo SME SCM na E, ucoke wandike mubango waku akorwo ringi ni kindu gigwitwo kwaramia biashara yaku, kuhingura honge njeru, kugura machini, wandike hau ucoke wandike ruhonge rwaku rwa fegi ya Equity yaku niriko. Wona wandika ri tuma gwi 24990. Wona weka uguo fegi no ya Equity ikunyite guoko igutware gikiro kiu kingi, ni tondu fegi ya Equity rauga atiriri rota no kinyanirie iroto ciaku utari na guoya utari na thina. Equity Bank, dare to dream. Oh yes, oh yes, oh yes. Riu thaici ni thaa mugwanja na ina ndagika ithatu muciini wa Tugino Tana. Guku ni kwa Inoro. Thank you muno we urathie na mbere na gututhikiriria haria hothe uri. Ni njui ni wanyita o kaundu ati fegi ya Equity riu ni rakwira kiroto giaku gitigakumakie, ndukaigue wina thina, ndukaigue ona uri na tacwicio na hanini, ni amu riu fegi ya Equity irakwira rota wira waku no kurota wambiririe na ithuĩ tukunyite guoko tutwarithanie nawe. Korwo urenda kindu gigwitwo working capital, iria turakiuga ni unsecured working capital, we kiroto giaku ni gukorwo ukiruta wira, uri na cash flow, uri na mbeca cieko cia kuruta maundu maku ro muthenya, uri na kindu gigwitwo mbeca cia kuriha suppliers, gwikira stoko, gukorwo ugika to maundu taruya urabatara gwika turia tubataraga mbeca cia oro muthenya. Ndukamake, no guthie wingire fegi ya Equity umere ni urenda
rũni rwa kĩndũ gĩgwĩtwo unsecured working capital. Equity Bank ĩrĩa nĩ mũnyitĩrĩri wa mawairoto ĩrakwĩra ũka ona ũngĩenda milioni 10 no tũkũhe up to 10 million Kenyan shillings iria ũgũtũrĩha na mĩeri 36. Iyo ni 36 months. Iyo ni mĩaka 3. No uge ni mĩaka 3. Ũrĩhe o kahora nawe wĩke maũndũ maku biacara yaku ĩthiĩ na mbere wega ũtarĩ na thĩna ona hanini. Na kĩrĩa ũrabatara gwĩka rĩ no gũkorwo ũgĩthiĩ tu kwĩ bengi ya Equity o rũhonge rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie. Ka wĩ Juja, wĩ Thika, wĩ Naikuru, wĩ kũrĩa Nyeri, wĩ Kirinyaga, wĩkũ no kũingĩra rũhonge rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie rwa Equity kana kwandĩka SMS ukwandĩka kiugo SME SM na E wandĩke kĩrĩa ũrenda kana ũrenda gũkorwo ũkĩamũkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo unsecured working capital kana ũrenda gũkorwo ũkĩgũra kĩndũ gĩgwĩtwo ũgĩkĩra stock ũkĩrĩha suppliers kana kĩ no gĩcoke wandĩke rũhonge rwaku rwa Equity nĩ rũrĩkũ. Na ndacoka ndagũtarĩria ndakwĩra atĩrĩrĩ we nawe ũrenda kwarama gĩbiacara, we ũrenda kũgĩa honge njerũ, we ũrenda gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere no kũre na biacara yaku yarame ĩtige gũkorwo ĩrĩa kwanyu tu ĩkinye hau hangĩ. Rĩu ihinda rĩaku nĩ rĩrĩ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ũgũbatara o gũthiĩ bengi-inĩ ya Equity Bank. Wona wathiĩ bengi-inĩ ya Equity Bank ũmere ũrenda kĩndũ gĩgwĩtwo business loan. Na business loan ĩno no ũhũthĩre gũkorwo kĩaramia ũkorwo wĩna honge ngũrani ona guothe bũrũri-inĩ no coke igũrũ woguo rĩ ona no ũkorwo ũkĩenda kũgĩa na honge nja wa bũrũri. Equity Bank anyiti airoto na akinyanĩria airoto makũnyite guoko. Ta imagine marakũhe nginyagia kĩgĩna kĩa up to 1 billion Kenyan shillings. Bilioni ng'ima. Koguo ndigũcihe mbeca ũngĩrota ũhoro wacio ũkorwo ũtarĩ nacio kana ũtagĩciona kũrĩa kwa Equity Bank. Tũrauga atĩrĩrĩ we kĩrĩa ũrabatara ũrenda gũkorwo wĩna honge njerũ, we ũrenda gũkorwo wĩna ũkĩambĩrĩria rũhonge rwerũ no ũgũre macini cia kĩndũ gĩgwĩtwo gwĩka production kana kũruta wĩra ũrĩa ũrutaga ndũkamake. Thiĩ bengi-inĩ ya Equity mere ũrenda rũni rwa business loan na ũrenda gũkũra. Nĩ kwarama ũrenda kwarama. Equity Bank megũkũnyita guoko mwarame mwe hamwe nĩ tondũ aya nĩ anyitĩrĩria iroto na nĩ moya atĩ kĩroto kĩmwe gĩgũkinyanĩra nĩ iroto cia andũ makiri na makiri ciakinyanĩra. Ndũkehingĩrĩrie, ndũkorage kĩroto gĩaku ũkĩmenyaga wĩna mũnyiti wa kĩroto gĩaku guoko ũgwĩtwo Equity Bank. Equity Bank tũrauga dare to dream. Na ti atĩ nĩ ũndũ mũnene ũgwĩka bana. Ndakwĩra nĩ rũhonge rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie rwa Equity Bank ũgũthiĩ wĩingĩre kũu uge njĩtagwo Njoroge njĩkaga ũũ ndĩrenda gwĩka ũũ. Nayo bengi ya Equity ĩkũnyite guoko mũtirithanie. No ũthiĩ kũu ũcerere rũhonge rũu rũgũkuhĩrĩirie rwa Equity Bank kana wandĩke ndũmĩrĩri nguhĩ wandĩke kiugo SM na E ucoke wandĩke kĩroto gĩaku nĩkĩ ũrenda gwĩka hau. Ndĩrenda gũkorwo ngĩhingũra nĩ thaa ici ndĩna ithe cigana ona kũndũ gũgwĩtwo Naikuru, ndĩrenda rĩu kuongerera ithe ingĩ kũrĩa Nairobi na nyongerere cigana ona Mombatha na nyongerere cigana ona Kona. Ucoke wandĩke atĩrĩrĩ branch yakwa rĩ nĩ branch ya Naikuru kana branch ya kũrĩa we ũkoragwo wĩ member wa Equity Bank. Sawa sawa. Ucoke ũtũme gwĩ 24990. Wanyita hau kĩroto gĩaku gĩbata. Koguo kĩrũmĩrĩre no kĩrũmĩrĩre na kinyi nĩ amu Equity Bank merutĩire gũgũtwarithia na gũkũnyitĩrĩra magĩkwĩraga rota na ndũgetigĩre kũrota na gũkinyanĩria iroto ciaku ciothe nĩ amu twĩ haha. Equity Bank, dare to dream. Good. Rĩu thaa ici nĩ thaa cigana? Nĩ thaa 7 na ĩna ndagĩka 8. Mũciĩ nĩ wotugi na ũtana gũkũ nĩ kwa Inoro njĩtagwo General Shohi wa Ithebeth. Thengio mũno we wĩtĩkĩrĩte kũingĩra kũrĩa gwa 22989. Ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ciaku ciĩgiĩ ona feedback yo ĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Equity Bank na mũndũ ũranjĩra Shohi kwerwo atĩa kaita kĩigua wega ngũroka kwa Equity. Thank you George aranjĩra maũndũ nĩ mega. Thank you very much. Nimefurahia sana wagacuie kũrĩa Thogoto. Thengio mũno
nimekuona. By the way, woni waku oro wothe wigie ndeto ndagutariria Equity Bank no korwo kinyandikira guku gwa 22989 niki urenda kwaramia, ni biashara iriku yo urenda gukinyaniria na Equity Bank Dare to Dream, ni biashara iriku yo urenda gukorwo gikinyaniria, unataka kuafikia nini, unataka kufanya nini? Aikorwo wina biashara winayo, riri ni ihinda riaku ria kumikinyaniria ikure na ithie wega. Ni amukuria kwa Equity Bank turauga ni Dare to Dream. Ndugetigire gukorwo ukikinyaniria kiroto giaku ni tondu wa kindu ona kimwe. Ndukaigue wina thina oro hanini, ndukaigue he kindu kigiritie ukinyaniria. Thaici ni thaa 7 ina ndagika 10 kuria gwa star 779 hash kuria maundu ona ni mega makiria. Kuria gwa star 779 hash kuria maundu ni mega pio, kuria maundu ona ni magiriru makiria. Kuria urathio kaingira ngakunengereria bia. Ndakwira thaa 7 na ndagika cigana, thaa 7 na nuthu iria atigaria ndagika 20 ndenda twambe tunengere muhotani wa mbere ciringi ngiri cigana igere 2000 Kenyan shillings. Mbeca ici wona twa manengera nigetha maundu makorwo me sawa na maundu makorwo me chonjo. Star 779 hash igira kuo oro riu wona waigira gwa cheza maundu makorwo me sawa. Twarikania ni star 779 hash, star 779 hash. Wikire ushagure cheza ni ukuona cheza box hau umeshagure, shoke ushagure ka box gaku na wona barikia gwika uguo wikire pin yako nigetha ngwitire bia. Ndina ciringi ngiri igiri 2000 Kenyan shillings ngunengererie mbeca icio rori. Star 779 hash ndagika wina cio 20 nigetha maundu makome chonjo kabisa. Antonio
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo igongona rĩa ngatho rwa Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*383#. Atendore waingĩra thietwo thĩnjwo kana wĩciragia nĩ mũnyakori nĩ kwĩmenyerera. Kwamũkĩra rwĩmbo igongona rĩa ngatho rwa Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*383#. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Kwaeka Studio 56 Mondoro makoge indo nonginyoru tewera, Mondoro makwegumba nonginyoru tewera, waga koruta wera no twekire moisi, ninge watweka moisi nyukunyua njirungi. Urumeni wao ni wangai na riua Kiroki urumeni wao ni wangai na riua ya umesikia lyoju doraga na konge.
konde cia gutemenga umeni wao ni wangai na liwa ya umesikia lio tekira giroki umeni wao ni wangai na liwa ya umesikia lio doraga na konge Time to be alive. Mureithi wa Kwero. Oh yes, rwimbo rwitagwo mundurume wewe rwimbo ruu nĩ rwega rũnjakaga rũngenagia igua nyĩmbo iria wigua no wigue maita merĩ. This is one of them. Nĩ rwimbo rwega mũno nyendete rwimbo rũthaka mũno na ngakena mũno nĩ worathiĩ na mbere. Na by the way, big up kũrĩ arume othe, na ndirauga atĩ no arume peke yake, mũndũ ũramenya nĩ okĩraga agathiĩ kũhaca. Haya, hena mũndũ ũranjĩra Shohi kwerwo atĩa, put a smile on your face and don't let tremblers let you down. Words by Lucky Dube. Shone mwasa wa Kamwangi, thank you mũno. Hena mũndũ ũranjĩra Shohi, ndenda rumwe rwa John Praise waweru, thank you mũno. Mora wa Manchester wa Mountain View, thank you mũno. Arenda ndĩmũthakĩre rwĩmbo rwake rũtara mwendwa Sony tũigue na Muhesh. Aya, Shohi niko tuned in kabisa. Thank you mũno. Vero wa kuma Murang'a nĩ ndakuona kĩũria gĩaku kĩa Equity nĩ ngũmoria. Ciũria icio nĩ njega nĩgetha rĩrĩ nĩgetha onayo Equity Bank arĩa tũrauga nĩ daring to dream makorwo makimenya wega. Koguo Vero ndona kiuria giaku ni ndaona ũngĩranjĩra I want to increase my stock of selling motorcycle spare parts. Naeza saidika, of course, kwa Equity ndũngĩaga gũteithĩka mũndũ wa Ngai. Tũrauga kĩroto gĩaku is everything. Kĩroto gĩaku is everything. Gutiri hĩndĩ ũngĩaga gũteithĩka wĩ kũrĩa kwa Equity mũndũ wa Ngai. Sawa. So usiogope hata kidogo, kwa sababu ukiingia huko sasa mambo sitakuwa sawa. Unaingia kule mambo inakuwa fiti kabisa. Inaingia chonjo inakuwa sawa kabisa. Na ni ndona ciuria ta icio ri, of course ndo akimenya ni atia gwika no gucitwara mbere nigetha Equity Bank magakorwo mena ciuria ici na magakorwo ni maramenya ni atia na makorwo ni maraguteithĩrĩria wega na ni marahota gukorwo magigutwarithia na gafere kidogo. Sawa mtiango.
Kwa hivyo usiogope, by the way, don't worry. Usiogope ati unaogopa to dream. Why are you unaogopa nini bwana? Haufai kukua unaogopa hata kidogo mambo ya kufanya biashara. Katario kuruta biashara yaku wega ukamiruta wega. Thank you very much. Vero ciothe icigutire kiurio na kimwe ndiratiga ite gutigirira ati ni cia mukinye ni cia kinyira na megwitwo Equity Bank nigetha maundu magakorwo me maundu very nice. Magakorwo me maundu mega view na magakorwo me maundu very nice. Okay, good. Rĩu tũrathiĩ wega. Ngwĩrire ikĩhanda thaa 7:30 nĩngũkorwo ngĩneana mbia. Sawa? Tũrĩkanĩire nawe, twarĩkanĩra nawe wega. Thaa 7:30 na niĩ ngorwo ngĩneana mbeca. Nĩguo horo ũcio nĩtũiguithanĩirie na twarĩkanĩra ũguo. Sasa nataka utulie nigetha nguvange wega vio ngorwo ngĩgũvanga oro wega, na nĩguo ndĩrenda gwĩka oro rĩu ndĩrenda gũcaria mũhotani wa ciringi 2,000 Kenyan shillings niwe ndĩrenda gũkorwo ngĩnengera mbeca sahi tu. *779 hash. Reusas kamwana wanje toigite yedikawa mataginira atwaria mathuire no riu ni mwakiria jano ndiraigua muginyete hau ni ngoina kabaciurire thi ndiraigua muginyete hau ni ngoina kabaciurire thi Kiobani nemero matike mohota kinyenda dali nange komi na kiuga yekumana ngoli na leu newe kwini yako na kiuga yekumana ngoli na leu newe kwini yako maina tugrus na ole dia shuma yakaire tu waigire oikire duma esiana na shikana tea ni joy na mutire dhoni ni joy na nenda menyire ni joy na mutire dhoni ni joy na nenda menyire la kama kamwandeire mbia kayusho wakotare yagatigana nacio mane ciakwa kara ndio wikio na wega jiguaga wike kara ndio wikio na wega jiguaga wike Andro Wasinflex Communication Idelia merene wakoyo imedudu makiuga tarora ni magia kanaga tatu nadaria dikomora seria toginya nienya nirire ndatwari idonangekira toginya nienya nirire ndatwari idonangekira rakama kamwandeire mbia kayusho akwatare agatigana nacio mane ciakwa ndiroiga indo mane ciakwa ndara ndio wikio na wega jiguaga wike kara ndio wikio na wega jiguaga wike Johnny wa Precious Gadgets Kitengera salimika sana toigite nyedikawa matagindira andu aria mathuire no riu ni mwakiria jano ndiraigua muginyete hau ni ngoina kabaciurire thi ndiraigua muginyete hau ni ngoina kabaciurire thi andu aria maujugaga mukawa kwama
Hello. Hello. Yes. Kwerwo atia mase wajiro wa Karwe? It is now. Good. Ona niĩ ndĩ chonjo ndiĩ na kauru njĩtagwo cohi wa ithe Fethi. Na kuguku nĩ kwa Inoro. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa cheza mĩri witũ mase. Good. Rĩu tikĩo ndagĩgwĩtĩra ngiri ici igĩrĩ tondũ rĩu nacio nĩ ciaku nĩcio ciakiuga ciũke kũrĩ we. Thank you muno. Wĩ mwena ũrĩkũ karĩ macio ũngĩtwĩrĩga kũhe mbia? Tamaka. Kai we ũhoyaga Ngai ũrĩkũ we? Gwona nĩndathitũka ndamaka. Ndũkĩrĩ mwende nĩ Ngai mũno? Nĩ Ngai ma. Tondũ nginya ndĩrarigwo atĩrĩrĩ karĩ na mũnagani ũyũ. Mami ĩrahete rĩngĩ. Ngai we rĩu gĩkene no hoe Ngai ũmũcokagĩrie ngatho tondũ we harĩ andũ mamirioni we yacoka kũrĩ we. Tamaka. Nĩ ciagĩũka icio nĩ igĩrĩ nĩ ciaku. Wĩ Nyahururu mwena ũrĩkũ mase witũ? Nyahururu town. Koragwo Nyahururu town town. Good. Ũgĩthiĩ na mbere na gũtindĩka nduona ũrĩa anga wĩna kismati kĩngĩ gĩtaramenyeka? Nĩkĩo ndakĩmaka. We ũtindĩke biũ nake Ngai agũthiĩ agĩgwĩkaga ũguo wega Amen. Asante sana. Niĩ nĩ ndakena ũgeithia andũ a Nyahururu, ũgeithia andũ a Kosaiti, kũrĩa Mũthaiga, kũrĩa Kĩbathi, andũ a kũu guothe nginya ona harĩa hetagwo Kĩamaina kũu guothe ũmageithie. Thomeire kũu by the way nĩkĩo ũraigua ngĩmenya ndeto icio ciothe. Ona nĩkuo kwanyu? Niĩ thomeire ndukano gacukuru getagwo Nyandarua boarding kĩana harĩa ũguo. Na hau. Yes, no gwitũ nĩ Ng'arua, gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Ng'arua Kĩnamba. Good. Rĩu nĩ twakena. Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩguo. Amen. No gĩe na mũthenya mwega. Thank you. Asante. Ũciĩtagwo Mase Wanjiro Karwe. Mase Wanjiro wa Karwe rĩ igĩrĩ. Na no igua nĩ twĩrĩga kũmwĩtĩra tũkamũheo ingĩ. Wewe. Rĩu ndatigwo na ingĩ igĩrĩ. 2000 thaa 8:30. Thaa 8:30 tupatiane saa 8:30 tupe mwingine. Unataka hautaki? Unataka hautaki wewe? Unataka hautaki? Sawa basi. *779 hash. *779 hash. Shagura cheza box. Shoke shagure. Kĩndũ gĩgwĩtwo box yaku. Shoke wĩkĩre pini. Maũndũ maikare wega. *779 hash. Jaguauti Aposoro Tene tũĩtwana tũgũragwo kwa hĩndĩ Wakiwa mũgũro kuma maragwa kĩnda Mami wao nĩamuonetie nduka ya twana Na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ twana tũmĩkoci Kwarana ithatũ kairĩtu ahoyo namba Kwarana ithatũ kairĩtu atwarwo rũti Kwarana ithatũ na nĩ wathondeka kana Kwarana ithatũ na wathondeka kamũndũ Sega wa cookies Ona Kidris Ũmwĩre agũre rangi ti kwega Tutatega mato makuta mbawa Wĩra ciugo ici ũrĩagĩra ta kothi Tũmĩayo kuona mahana tarĩa nyina ũmwe Makwĩragĩra kĩndũ moĩ matingĩona Kwarana ithatũ kairĩtu ahoyo namba Kwarana ithatũ kairĩtu atwarwo rũti Kwarana ithatũ na nĩ wathondeka kana Kwarana ithatũ na wathondeka kamũndũ Mwaki wa Simon Geithĩria Nyaga wa Kiri Wa kũrĩa Kĩnangobu Mũtarakwa Ithako rĩu ũrathakathake Simon Waga kũigua nĩ gũgũthondekithia kana Ũrĩtona
ukaririkana Saimo twarana ithatũ na kuota nyama choma twarana ithatũ kairetu wahoyo namba twarana ithatũ kairetu watwarwo rũnji twarana ithatũ na nĩ wathondeka kana twarana ithatũ na wathondeka kamũndũ nyaga obiabi ametekona kaidanĩria mũkwanjũ ĩna mwangi wa kahũa kari ĩyo nene ĩrakũgucia gwĩ Saimo ona gũkua nayo ndĩngĩtuĩka yaku wĩyũmie biũ kairĩtu no rute wĩra gũtirĩ mũndũ okĩte thĩno na kĩndũ twarana ithatũ kairetu wahoyo namba twarana ithatũ kairetu watwarwo rũnji twarana ithatũ na nĩ wathondeka kana twarana ithatũ na wathondeka kamũndũ Maina wa Dubros igua rũrũ tũtare ciana Nikia mwengundo kana itajohia thoguo ũreretwo wega nĩ aciari aku na wendo waga kũnjigua kairĩtu nĩ aku mwende nĩũkaigua hiti igĩkũrũma tũtende twarana ithatũ kairetu wahoyo namba twarana ithatũ kairetu watwarwo rũnji twarana ithatũ na nĩ wathondeka kana twarana ithatũ na wathondeka kamũndũ Mwangi wa Mũgũro my brother asante Nĩkũrũga wa Wanjikũ kũrũga wa Wanjikũ kũrũga wa Wanjikũ ũguaĩ taguogi warabu ũrĩotogu Mary wa Beauty Enterprises atumia mathakare Oya wa maĩ Eria Beno wa Samsung etagwo kũrũga wa Wanjikũ rwĩmbo rwĩtagwo nguarana ithatũ ciatũma ũthondeke kana nguarana 3 na nĩ ciatũma ũthondeke kana we ũguo na itherũ ũguo na wathondeka kana wewe sasa utasaidika namna gani bwana wewe utasaidikaje wewe sasa Aya, thank you muno tũrathiĩ wega muno na hatiri ati ũndũ ũngĩ Peter Gacau arĩ kũrĩa Seattle Washington ndamuone mĩtambo-inĩ muno na njĩra nĩ atũthikĩrĩria good morning na ũgeithanie muno kũrĩa Seattle salimiana sana ũngĩona mũndũ ũgwĩtwo Gaga Bobo na mũndũ ũgwĩtwo Shiko mageithie mena masi othe andũ acio mageithĩke sana wasalimike zaidi oh yes no tũrathiĩ wega na ngagĩkena muno nĩ worathiĩ na mbere na gũkorwo gĩtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ mũciĩ nĩ wotugi no tana thank you very much wewe ni mtu ya nguvu zaidi na hatiri ati ũndũ ũngĩ kĩrĩa kĩega nĩ ũgaikaraga hĩndĩ ciothe wĩ mũndũ mwega mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ ndĩrenda twarie by the way ũngĩ weri na nĩ gũkũria ndĩrakũria rĩ rĩrĩa wahikanagia rĩ nĩ wetha mũndũ nĩ wethaga mũndũ hihi wĩna kĩoneki ta gĩaku ndĩroria ũũ nĩ tondũ rĩrĩ ũngĩhikia mũtumia kana ũhike rĩ ũcoke ũkore mũthuri kana mũtumia ũrĩa wahikia ndarĩ na kĩoneki ta kĩrĩa we wĩna kĩo rĩ wagĩrĩire gwĩka atĩa ũngĩhikĩra mũndũ kana ũhikie mũndũ ucoke ukore mundu uyu kioneki kiria ndi nakio ndari kama wa maspika tareke ngurie tariu to ni njui ni urenda gutuika mweshimiwa wa kuria kwanyu kama witu ri wanjirire gwitagwo atia gwitagwo Muraradia niguo ni wanjirire ni urenda gugatuika mweshimiwa kuria Muraradia ward kuria Muranga
ungihikia mutumia ucoke ukore mutumia ucio ngoro yake tuite ndendaga na ndangienda muteti hakuhi nake, wagirire gwika atia? Ungihikia mutumia ukore ndari na kiroto kiria we wina kio ri, kana uhikire mundurume ukore ndari na kiroto ona kinini kigie maundu maria we urenda ri, wagirire gwika atia? What are you supposed to do? Wagirire gwika atia? Tareke ijigue. Ungihikira mundu kana uhikie mundu ucoke ukore mundu ucio ndari na kiroto ta kiria we wina kio, wagirire gwika atia? What are you supposed to do? Unavaa kudu? Yadwa Ngai ndenda mujaririe, wagirire gwika atia? Unavaa kufanya nini? Ndaririai, wagirire gwika atia? Kama ama speaker ni abiriria kujira, we ni uroria ciuria ndito muno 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 muno. Ati mimi namuondokea two ones. I choose peace. Taki kuforce mtu apende dream yangu. I just walk away. Nimwahikania kama ona nimwatwitira uhiki ni watwira so you can ni woko uhiki wakwa na tuoka na twaina twaria keki arafu weri ugi ndenda udaririe by the way uyu ni cohi ni ahikania ni athie alafu umepata huyu mtu bana, ai dream azipelekani. Ndarenda gwika maundu githemba kiria ndirenda gwika. Ndenda gwakia thimu yakwa njigwe. Ndenda kumiakia thimu yakwa ona ndamiakia to ni iragia kana. Hello Inoro. Hello Inoro. Kwerwa atia muthuri uri okuo? Yokotetu gutie na uru no hehoi. Ito da muhikana tiko da gutuno kana da muteri. Ni no gukirereria gukirereria. Ya tiri teorie ne kiorire todo tite todo dio ediari. Edia ya kire no menyore. Kana dija menyira tenugo wathi. Eujuge atiri. Anyama ka mundu ari guthie bucheri. Agore na ndeka koroka reka nungu na dana menyera bucheri ri. Aguge thie na kona da guicheria kuye kwageria gerie guchamukia. Gakiume muruki ucio muru. Okay. Ndenda twarie koguo we urauga no kwehera ungiehera. Riu no ni ndiuga ni kweherera kweherera. Kunungirira no njikare onako. Koguo we no umiririe guikarania nake. Ni ngumiriria guikarania nake. Okay. Thank you. Asante sana. Ucio no umiririe guikarania nake arauga ndari na thina. Weri wagirire gwika atia? Tuongeni by the way. Hello Inoro. Hello Inoro. Kwerwa atia we mwega? Uyu ni Macharia Muriga Mukurino we. Karibu sana Macharia witu. Na ndaigua muthuri wa kino wako gwitwo Mwangi wa Njogoi. Njuge atiri. Ingimuikia ri. Utuka no kioneki yakwa igitana ringana ri. Na ni Ngai waheire ri. Koguo ni kira ndigika. Wika ndigikara nake na njire Ngai ri weto no waheire mundu uyu ri. Ngai ndwe Ngai ne iguaga. Okwira Ngai ni ngwenda ungarurire muturire wa mundu ndi nake na to no waheire Ngai ri. Ndukimugarure. Oguo tuna Ngai ni akunjigua no ndingimuingata.
tono ngayoro ucio wajirite no watumite tucemanie nake we ndungimuingata ndingimuingata no guikara tuikana kuringana condition iria ari nacio ri so ndigwĩciria tũgwĩtũrania nake aha tondũ ndarĩ handũ hangari na wathe no kĩoneki kĩguaga rĩ atirĩ ũndũ nĩanyumage o thutha nĩ wakwa na ndigũte na nĩngũmũracĩria na ndĩmũgũre o kawaida yangĩhana ta ekũgirĩrĩria harĩ arĩa magĩũkaga rĩngĩ mũndũ ũcio agakorwo nĩ ahana ta ekũgirĩrĩria kĩoneki kĩu gĩkinyanĩre nĩ gũthiĩ angĩthiĩ nĩ ekumagara neumagare na kĩrĩa au atuĩte neumĩrie ko reka Ngai ecero maĩ ndamwenda mũno aya thengie we ũngĩhikia mũndũ cokia realize mũndũ ũyũ kĩroto gĩakwa na gĩake citiratwarana wabataire gwĩka atĩa unafaa kufanya nini hello Shohi yes kwerwo atĩa mũnene ũtire na kauru unapita gĩthĩna ndĩ gũkũ Juja famu gĩthĩna witũ karibu sana asante ũngĩoya mũndũ ta ũyũ gĩthĩna na we ũkĩrĩ wa biacara rĩ cokia realize mũndũ ndarĩ maũndũ-inĩ megiĩ biacara ndendete na ndarĩ hau rĩ mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa angĩkorwo ndendete biacara rĩ na nĩ arenda kũraga kĩoneki gĩakwa rĩ nĩ kũmũiga kũraihu mũno na biacara ucio ndĩmũtue housewife mũtigage mũciĩ arere tu ciana ucio akorwo mũtumia rĩu no kũrera ciana ũhoro wa biacara-inĩ ngorwo ndirenda ũhoro wake ũndũ ndakĩmũiga biacara-inĩ ndegũkĩũraga kĩoneki gĩakwa akorwo tu no kũrera ararera ciana ciana ndũĩ ndegũkĩũraga egũkenerera ciana iria arakĩgĩa nĩ ũguo noguo ingĩtũrania nake thengio mũno gĩthĩna asante sana ũcio nĩ gĩthĩna arauga aĩkorwo biũ mũndũ ũyũ na niĩ ndĩ wa biacara na nĩma mũndũ ũyũ tũtirahotana rĩ ningĩ mũiga haraihu we nawe ũkauga atĩa we hello Inoro Shohi kwerwo atĩa we wĩ mwega ĩyo nĩ ati nĩko hĩndĩ ndakĩmĩoya yoria atĩrĩrĩ ũngĩoya mũndũ na mũndũ ũyũ biũ nĩ ũrona cioneki cianyu itiratwarana we wĩrĩni ĩno erinĩ ĩrĩa mũtirĩ hamwe hamusikisani hello nĩ kwega mũno Njoroge wa Kĩguyo ndĩgũra sakwa kuwa mwangi na macharia era kuga atĩrĩrĩ tauga kũrĩ kaũndũ kũrĩ ndingĩnũti na nĩndakorwo ndamũhikia oro ũguo na ndarĩ na ciana njuge ciorire nĩ ciorire haya uge Karotho wa Mbĩri tondũ rĩu agĩkorwo nĩ mũndũ wa kũhutahutia kana nĩ mũndũ wa maciro ndagĩka yothe ngiuma wĩra ndĩrakorwo cira rĩ kũrĩ maũndũ kũrĩ condition ũngĩona wone rĩu haha nga nĩ ndahĩtia rĩu agĩkorwo kwanja atarĩ na ciana no mũirĩtu rĩ ndingĩmuohera tondũ ndanũti kĩoneki gĩakwa gĩtirĩ haha rĩ no ũkĩmũhikirie Njoroge mũkĩrĩ mwĩ hamwe mũthee ona nĩ agũteithĩrĩirie nĩ mũtwarire indo angĩkorwo nĩ tũtwarire kinya indo rĩ no ona twarĩte indo no manateo aya nĩ ũkũmwĩra kanyanga nja rĩu angĩkorwo rĩngĩ ona nĩ mũndũ wa kũhutahutia ndĩkoraga macira mũciĩ nĩ mũici rĩ kana no haranio hĩndĩ ciothe gũtirĩ kaũndũ gakangenia ndarĩ rakinya kũgĩa na twana tondũ ciana nocio itũirehaga thĩna mũno ciana nĩcio ciohanagia andũ mũno kũrĩ kaũndũ ũngĩona ũkĩambĩrĩria wone haha nĩ handahĩtirie njĩra tondũ kũrĩ mũndũ rĩkoraga rĩngĩ nĩ ahutirie nĩ aigire atamairigũ rĩene nĩ ekĩrĩanga atĩa uge gwĩciorire nĩ ciorire rwathiĩ okay thengio mũno Njoroge gũkorwo ndaigua mũrataka gwĩtwo macaria na Mwangi thengio mũno na Peter Gĩthĩna asante thengio mũno thank you okay
twaranĩriei no kĩririkane bado ndio na mbia kũrĩa gwa star 779 hash kũrĩa ngwĩrire nĩ ũkaingĩra ngakũnengereria ciathiĩ nyahururu cia mbere thaa 7 no thaa 8 ndenda tũneane ingĩ ciringi 2,000 2000 Kenyan shillings kũrĩa gwa star 779 hash ndenda tũnengerane ciringi 2,000 thaa 8 star 779 hash star 779 hash ndenda ũthiĩ kũu oro rĩu nĩgetha maũndũ makorwo me sawa sawa star 779 hash rĩu nĩ thaa 8 ĩtigĩtie ndagĩka 8 reke njigue thimũ yaku. Hello Inoro. Choi wa Ithabedi. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ maũndũ tũtiĩrĩgaine kwaranĩria ũcio nĩ Maiko Ndegwa aka waru. Karibu sana. Na nĩngũthikĩrĩirio wega rĩu nĩ ndaigua Njoroge wake huyo na Macharia Mũkũrinũ na Mwangi Njogo rĩu niĩ nguga atĩrĩrĩ kĩoneki gĩkoragwo na mwene kĩo. Kĩoneki gĩkoragwo na mwene kĩo. Na rĩu tondũ niĩ ndĩ mũini to nginya niĩ hakorwo atĩ ũrĩa ndahikia nĩ mũini kana nĩ endete ũini. No atĩrĩrĩ ndagakĩũrage ũini wakwa. Waigua ingĩkorwo ndĩ mũrĩmi na nĩ nyendete ũrĩmi to nginya ũrĩa ndahikia akorwo nĩ mũrĩmi no nake akorwo ena kĩonekie ena ũndũ wake areka no ndakorage ũndũ ũrĩa niĩ mwene njĩkaga ndagagĩkorwo arĩ thũ ya ũndũ ũrĩa niĩ mwene njendete tondũ akorwo arĩ thũ angĩtuĩka nĩ wa kũũraga kĩrĩa gĩakwa nĩtũkumanwo ta Maathai na Thuruarĩ. No angĩkorwo we ndarathũkia wĩra ũrĩa nyendete nĩngũmũrekereria arute wĩra ũrĩa we mwene endete. No bata nĩ atĩ amenye atĩ tũnyitithanĩtio nĩ wendo na ndarĩ ho athũ anyarire mũtũrĩre wakwa. No mawĩra macio make kana atumaga njuĩrĩ ĩrĩa itangĩenda nĩ atĩ ndũĩ kũrĩ maũndũ marĩa mũndũ maranagĩrĩria o harĩa mbere ngauga niĩ ndingĩenda ũũ na ndingĩenda ũũ nake agakiuga we ndangĩenda ũũ. No angĩkorwo nĩ angora niĩ ndĩ na kĩoneki gĩakwa ndĩ mũini angora ndĩ bundi angora ndĩ makanika anjĩre nĩ athũire makanika na ngorire ndĩna kĩbiro moko tigũkiuga ũcio we agĩkorwo nĩ kũhikio nĩ karani kana mũndũ wa bengi. Rĩu no ũkĩmwĩra rĩu haha ĩno nĩyo tũrĩaga atige kũmĩingĩrĩra neno nĩyo twĩhumbaga na nĩyo ĩrĩhaga nyũmba. Biro ĩno ũguo ũrona hunyũkĩte woka nyuma mũgũnda hunyũkĩte ngĩetha na ngĩmwethera nĩgetha mũgaikara wega. Angĩkorwo ndũkwenda ũguo niĩ hiana ndĩ mũhunyũku nĩ kuga we ndũrĩ wa ikinya rĩakwa. Nĩ wahĩtirie rũhonge na ndikĩrĩ na ũru no ndĩrakĩharĩria ronchi no mweri 30 wa kanana o kũrĩa Fungo Store Nyĩrĩ taũni. Thengio mũno na ũgagĩũka Njohi tuonane hamwe maitho kwa maitho. Thank you setagwo Michael Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩgwe. Haya tũikĩrie oro hanini. Nyoko ya Jerry Windstorm Studios. Indo ciothe na itiko imakuo no cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo mbeca ti thamaki tũkire gũtega tũkainũkĩria raika matu-inĩ ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. North Carolina, USA. Gĩkeno gĩaku nĩ kuona ngĩthĩnĩka kana wone ngĩhoya ũiganĩre na
wakĩoya ndũngĩng'athũka gũtingĩigana no mũndũ na make ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Samburu ũrĩa kuo mũthamaki Niendia ciarĩirwo thingira wa iregi nĩnjũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩhingo ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ Capachaina ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Eli wa uji ũrĩa Kasarani maternity Awone tikorĩrwo ahũrĩirwo kana gĩthethererio ta gĩkĩngĩ tikumo tangiuma ono koima tu njĩra kana ngiuma wenda gũcoka ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Dama Wadama Mobile Spare Parts Jetekeria jĩkĩore ndĩriragĩria nĩkĩo gĩtũmaga njũkĩre ngethe ndagĩa matatũ koiga atĩ ndinacora kaba ingĩambire gwaka wendaga atĩa ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Wanja Asali Eithia bora bora Chairman wa ngari cia Karũnga Ndacera gĩcagi ndwendaga kũnjigua nĩ mĩario kiugaga tarekio mone na kĩnyorori kĩingĩ andũ a Nairobi thĩna wathira mone kwĩyunanga ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Wanja Asali Enderia producer Jokumoro Nyako Ajeri Ania Wisdom Oh yeah, so rwĩmbo rũu rũinĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo nyoko ya Njeri rwĩtagwo indo cia thĩ ngwĩtĩtio rwĩmbo rũu nĩ kairĩtu ga kũrĩa ituramĩro gegwĩtwo Wambui wa Wangari aranjĩre mĩtambo-inĩ mũno mũno nĩ atũthikĩrĩria na tusikiza vizuri sana na kĩgeithĩke mũno mũno na ageithia andũ a kũrĩa ituramĩro andũ acio nĩ andũ ega nĩ andũ ega mũno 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 asalimike sana na no arathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria thank you very much nĩ ũndũ wa gũcagũra Inoro mũndũ gwĩtwo Wambui wa Wangari thank you very much Frozi Wairimu wa Karaji thank you very much ndagĩkuona aranjĩre mĩtambo-inĩ nĩ aratũigua ũndũ ũcio nĩ mwega mũno mũno Engineer Simon Mũigai ekũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Minnesota ena mĩtambo-inĩ mũno mũno nĩ mũthuri mwega onake Sara Kiambi ekũrĩa Naikuru ananiambia bana mimi niko ndani na nashukuru sana mimi nashukuru sana na kuona na agakiuga nĩ thengio mũno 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 nĩ gũcagũra Inoro thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ wewe ni mtia nguvu sana nĩ hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ 229 ndũmĩrĩri cianyu no irathiĩ na ndenda kuoya ngathi ũngĩhikia mũtumia ũcoke ũkore mũtumia ũyũ kĩroto gĩaku na gĩake citiratwara no na hanini wagĩrĩire gwĩka atĩa
Hena mundu ajira cohi nduri urakoma ni ndikomaga utuku ni muthenya hari ni wira nie ningi ngigikoma atia na ninjandikirwo kuruta wira utuku. Aya, hena mundu ajira ni cohi ngihikia mundu ta ucio no kumuingata ndimuige kuraihu na wira akorwo kana athie biu cio ni cege wa muthiora. Aya so hu angikorwo andu acio ma ndiranyita he ndumĩrĩri ndatumirwo hana ndiramenya nginya nũ watũma. Njoroge Mũgatũndũ thengio mũno mũno. Mwaura Karanja thank you very much. Solomon Kaimani wa nyina addition thank you very much. Urabatara gwĩka atĩ ũngĩhikia mũndũ ũkore mũndũ ũyũ kĩroto gĩanyu gĩtiratwarana. Hello Bwana Shaw, kwerwo atia kwega mũno nĩ kwega mũno. Karibu sana. Ngetwo Ezekiel Mugai kuma Thubiri. Ezekiel karibu sana uri okuo. Nĩndĩ kwega wa maitũ. Ya niĩ hakwa rĩ aikorwo kĩoneki gĩakwa nake itiratwarana rĩ na rĩngĩ nĩ kĩwĩra rĩ na rĩngĩ hatirĩ na ũndũ ũngĩ na ndaraingĩrĩra wĩra wakwa rĩ nĩ ingiuga horere o hau. Ya we ndũngĩtinda ũkĩmũingata ũngĩmwĩra horere oro hau. Niĩ ndingĩmũingata tondũ ndiramũhikĩtie nĩ ũndũ wa wĩra. Niĩ kĩrĩa ingĩka rĩ ingĩmũiga kando na wĩra niĩ ndute wĩra wakwa ũrĩa ndĩrarutaga kĩndũ kĩũru nĩ akorwo nĩ araingĩrĩra wĩra wakwa. Rĩu hĩndĩ ĩyo angĩingĩrĩra wĩra nĩguo ngĩkorwo he thĩna no angĩkorwo ndaragiria ndute wĩra wakwa rĩ na rĩngĩ we nĩ kũhota atarahotana na wĩra wakwa rĩ na ndaroraga kĩoneki gĩakwa rĩ nĩ ingiuga ikare o hau. We ndũngĩtindanĩra nake na kĩrĩa niĩ ndingĩmũingata niĩ hakwa ingiuga ikare hau no rĩu ikare kando na wĩra wakwa. Okay okay thank you mũno ndagĩkena mũno. Thank you mũno na rĩu ona niĩ he kaũndũ kangĩ ndĩrabanga na nĩ ngagwĩta. Thank you mũno na umenyererwo nĩ Ngai na ũngeithĩria mũndũ gwĩtwo wa ngũkũ. Asante sana. Thank you. Okay ndeoria atĩrĩrĩ nĩ kũria niĩ ndeoria ni kuuliza mimi nauliza kũrathiĩ atĩa we ũngĩka atĩa? Hello Inoro. Njirũ kwerwo atĩa nĩ wacoka o rĩngĩ? Ngĩkwenda kũmake correction niĩ ugire Michael Njogu na nĩ Michael Ndegwa kana waru arĩ harĩa kamũtĩ-inĩ nyama. Ndĩmwĩtire Michael Njogi. Ndĩmwĩtire Michael mwĩtire Michael Njogu na uga arĩ kĩbĩrĩguĩ. Haya nĩ Michael Ndegwa kana waru nao twaririkana mweri 3 Ngai akinyanĩrie kĩoneki gĩake na mũtumia agakorwo arĩ haraihu akorwo ndakwenda ũhoro wa ũini. Aya thank you. Haya ndenda kũigua kuma kũrĩ we niĩ ndakĩenda kũigua mimi nataka kusikia ũngĩka atĩa mũtumia ũcio waku angĩkorwo kĩoneki gĩaku na gĩake itiratwarana. Hello we mwega Joey? Ndi mwega mũno kwerwo atĩa? Gũtikani makao gũkũ ucio nĩ Njoroge Mũgatũndũ cagera na Ibaca. Niĩ ingĩka atĩrĩrĩ niĩ ingĩgũra ũngĩ tondũ ona thĩinĩ wa Afrika rĩ nĩ twĩtĩkĩrĩtio nginya kũgũra 10. Koguo we ũngĩcoka thoko narua ingĩcoka thoko no ngondo kĩmũhete kĩo ya kĩambirĩ no nyambe gũikara gwĩte komba kũmũnengereria no mũtumia wakwa tũikare o ũguo
na tugithio na mbere na maundu maria makiriho niĩ ndingĩruta wĩra ũcio. Okay. Tondũ ona Jacobu rĩ aracokithio thoko. Ũguo ndingĩgĩkorwo ndĩ wa mwanya gũkĩra andũ arĩa angĩ. We ũngĩkorwo kwanja wĩ mbere biũ. Nĩ wega mũno. Thank you. Haya, asante sana. Okay. Ndaigua. Ũcio auga ndangĩka atĩ ndangĩtinda akĩmaka. Agĩcoka kuo. Agwe na ciothe. Okay. Sawa. Hello Inoro. Hello. Kwerwo atia ndũkĩhoria radio yaku nĩgetha tũiguane. Ndamĩhoria sorry. Yes, tũraria nao. Na mũndũ wĩtagwo Jacob kuma Gĩkambura gũkũrio Nderi. Rĩu rĩ. Ingiuga atĩrĩrĩ. Ũguo mũthuri ũcio igathiĩka ta Jacob naguo. Onawe ũngĩcoka thoko? Ingĩcoka thoko tondũ nĩ twakwa nĩ twaremanirwo cioneki. Ona thaa ici ndĩ thoko. Haya, ona thaa ici by the way wĩ thoko? Ndĩ thoko rĩu thaa ici. Ũgeithie jesi yothe ya Gĩkambura ya nduthi. Mere nĩ Jacob wa Nderi. No twana twakwa ndĩtũgeithie Wairimũ na Gathoni na Joan. Thank you mũno. Kuma gũkũ Gĩkambura Kikuyu. Asante baba. Asante. Ndakĩna nĩ kathimo gwakwa kũingĩra. Thank you mũno. Gũthikagĩrĩria kuma ona kairĩtu ka mbere ndagatira wa mũcoba rĩrĩa arĩ Inoro. Okay. 203. Asante. Thank you. Good. No tũrathiĩ. We ũngĩka atĩ ũngĩmenya mũndũ ũyũ mũtirĩ raini ĩmwe. Jarĩria Kwaeka. Studio 56. Ndaiketie fere ya mundu yangiete nginya ngaigua kwĩita mbeca ciakwa tuaga nĩ cia kũiya hĩndĩ ciothe twaria no gwetia mbeca ndarĩ wathe no ethe ciake angĩenda ndarĩ wathe no ethe ciake angĩenda thiĩ biũ ongiĩte ũkũigana mũingĩ ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie mbeca ciakwa thiginaga ngĩcietha mũndũ atuĩke no etirie na bunjo ciake nĩ ciake no ciakwa nĩ citũ nĩ ndigĩtoka kwĩ mwana na rĩana ũyũ ti wendo nguga nĩ mũrĩano ũyũ ti wendo nguga nĩ mũrĩano wa ngoma ongiĩte ũkũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie kũinũka gwake nĩ mũgwanje mũrĩu akanjĩra atĩ moima na mabeste ingĩmenya atĩa kana nimegongewa ũndorete ũkonaga na mathai kana mwana ũrĩa wĩkĩragwo pampa kana mwana ũrĩa wĩkĩragwo pampa mũkami ongiĩte ũkũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ
waifu matirio hihi ne kwenge muona mugera ongiete okuigana mohiki uyu muthenya mwendere kunywera ngwai muthenya mwendere gweka kiundu muthenya mwendere gweka kiundu witikie tiana duda ona maito akohea gorido ona ngeithi maito ndange kugeithia tondo neo uria unjekanagia werigite kunuma mbele yake werigite kunuma mbele yake akamaka ongiete okuigana mohiki uyu muthenya mwendere kunywera ngwai muthenya mwendere gweka kiundu muthenya mwendere gweka kiundu gitikie kwaika Studio 56 muleithi wa kwero ejamatoma kwamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 496 hash ya baba mamenye ndi waku kiri ndukareke ithe witũ magenerere ndukaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahũa nginya ngaremwo nĩ kũrĩa kwamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 496 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto kwamukira rwimbo igongona rĩa ngatho rwa Isaia Ndung'u thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 383 hash atendore waingĩra thietwo thĩnjwo kana wĩciragia nĩ mũnyako nĩ
gikwemenyerera kwamukira rwimbo igongona ria ngatho rwa Isaia Ndung'u thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 383 hash. Muturire-ini uyu maundu ni maingĩ matarĩ maringithie, muturire wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Nĩ kuma muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Kwenda kuneana karugendo kawitikio wetagirira Ngai utoyago kare matuko maingi utari toro ugiciria thamiri yaku nekwira ngendwa goka kamwihoko gakanio kaigua kunoga notana kwa ngoro agakuoya na igũrũ rĩngĩ ahanginyĩte timonyaka nĩ thogora itangehota kuonia ndwathe Ngai agacihumbĩra na thanga Ũtana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icoki rĩa Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku arutwo a Jesũ kwĩndĩ mehingĩire kanyũmba-inĩ marigĩtwo megwĩka atĩa maike maitho nja makona ũragani Ngai agacihũmbĩra na thanga Ũtana
Ruciaro rwa Mutonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokiria Ngai thĩ yothe na nĩ nyoroku rĩrĩ igũrũ rĩrũ rĩgakũhingũkĩra kĩrĩonogete nĩ gweterera kĩhingio rĩũkariganĩrwo nĩ irema na nguraro kĩrĩa wahanda Ngai akĩhũrithie maita rũkerira matukũ mothe ũkirĩrĩirie kana wĩrire kũmenyana na mũkũri ahanginyĩte timonyaka nĩ thogora rĩna irema itangĩhota kuonia andũ othe Ngai agacihumbĩra na thangahotana Ruciaro rwa Mutonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokiria Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku ahanginyĩte timonyaka nĩ thogora rĩna irema itangĩhota kuonia andũ othe Ngai agacihumbĩra na thangahotana Ruciaro rwa Mutonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokiria Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhĩ nawe Ngai mombi wa thĩ na igũrũ na indo ciothe iria irĩ kuo nĩndakwambararia we watũheire bũrũri wa Kenya tũwĩtage mũciĩ nĩndakwĩnyihĩria Ngai mombi wa thĩ na igũrũ na indo ciothe iria irĩ kuo nĩndakwambararia we watũheire bũrũri wa Kenya tũwĩtage mũciĩ nĩndakwĩnyihĩria rotura angio rotura ugocagwo rotura angio rotura ugocagwo twingĩhĩrie wega tugi waku bũrũri ũtuĩke wa kwendagwo nĩwe tũrekere mehia ona waganu tũhotithie gũtuĩka andũ akwendaga kĩhoto twingĩhĩrie wega tugi waku bũrũri ũtuĩke wa kwendagwo nĩwe tũrekere mehia ona waganu tũhotithie gũtuĩka andũ akwendaga kĩhoto rotura adio rotura ugocagwo rotura adio rotura ugocagwo ũngĩtũigua no ũtũheage mbura ya gũtũguna no tũheage magetha twehererie mĩtino na mĩrimũ ingĩ tũtue gĩthima
Ingetugwano utuheage ura ya utuguna otuheage magetha twehererie mitino na mirimo ningĩ tũtue gĩthima gĩa thayũ na gĩkeno rotura agio rotura uoshago rotura agio rotura uoshago kũngĩgatuĩka nĩgatũkĩrĩra cioka na njĩra ĩmwe ũgatũrũĩrĩra gacihurunja ingĩ na njĩra mũgwanja ningĩ ũgacirigithia njĩra ya gũcoka kũngĩgatuĩka nĩgatũkĩrĩra cioka na njĩra ĩmwe ũgatũrũĩrĩra gacihurunja ingĩ na njĩra mũgwanja ningĩ ũgacirigithia njĩra ya gũcoka rotura agio rotura uoshago rotura agio rotura uoshago rotura agio rotura uoshago rotura agio rotura uoshago rwĩmbo rũrũ nĩ rwĩmbo rwega mũno na ona harĩa ingĩenda ũthikĩrĩrie mũno harĩa ingĩenda ũthikĩrĩrie thikĩrĩria gĩbungo gĩkĩ kĩa mũico nĩgatũkĩrĩra cioka na njĩra ĩmwe ũgatũrũĩrĩra gacihurunja ingĩ na njĩra mũgwanja ningĩ ũgacirigithia njĩra ya gũcoka kũngĩgatuĩka nĩgatũkĩrĩra cioka na njĩra ĩmwe ũgatũrũĩrĩra gacihurunja ingĩ na njĩra mũgwanja ningĩ ũgacirigithia njĩra ya gũcoka rotura rwĩmbo rũrũ nĩ rwa Philip Kimani rwĩtagwo bũrũri wa Kenya na atĩ kũngĩgatuĩka thũ nĩ igatũkĩrĩra ũgatũrũĩrĩra cioka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja na mũno Ngai ũgacirigithia njĩra ya gũcoka yes ndenda kuoya thimũ cigana ona ngĩkũririkanagia wĩingĩre kũrĩa gwa star 779 hash Mora wa Manchester aranja ndĩmũgeithĩrie wa mbui wa Wangari wa kũrĩa Ituramĩro sana na Muhesh wa Mĩrĩ wa Mũrũngarũ thank you very much asante sana nĩ ndakuona nginya mũndũ ũgwĩtwo JM Menges gĩthua koine wa Kamacharia thank you very much Michael Njogu wa Kĩbĩrĩngwe Tito wa Tito Mũthee andũ aya othe ndĩmonete wega mũno nĩ andũ ega na ndĩramona vizuri very much thank you mũno rĩu rĩ mũndũ waku ũngĩhikia ũcoke ũkore mũtiratwarana kĩidea rĩ hello Inoro kwerwo atĩa mũnene Ina urwe. Karibu sana ona niĩ ndĩ mwega biũ njĩtagwo Cohi we wĩtagwo ũ Njĩtagwo Sege wa Mũthiora. Sege wa Mũthiora no ũrĩ ũmwe yo ũrĩ ũmwe akũrĩa Kamacharia kũrĩa Thũita nĩ ndakuona baba witũ karibu sana rĩu rĩ ndabe njuge mũtumia rĩ ndiamũrehire atuĩke ngombo gwakwa havana rĩu rĩ akorwo ndaretĩkanĩria na biacara yakwa rĩ nĩ aikare mũciĩ nĩgetha angĩkorwo agũka gũthũkia biacara yakwa rĩ hau nĩ ngũmwĩra nĩ woka mũno nĩ tondũ we gwakwa ndakũrehire ũkorwo ũkĩngenagia ũkĩruta mawĩra ma gwakwa mũciĩ na gũciara koguo beyond that rĩ
ateko ka biacara-inĩ yakwa mbĩrie kũmenanithia na andũ iko mũtumia ũcio mũkwĩranaga atĩa rĩ ũcio nake nũwoya namba yake rĩ mara nĩ marũire rĩ mara ndaenda ndute wĩra enda njikare mũciĩ rĩ atigũkinya handũ hau we ndũngĩtĩkĩra hakinye hau na ndingĩtĩkĩra hakinye hau nĩ tondũ ũrĩa ndamũhikia ngũmwĩra atĩrĩrĩ no ona ũyũ ndĩ nake gũkũ nĩoĩ ngĩmwĩra ndũkoragwo wĩ ngombo gwakwa ũngĩigua ndũkwenda wĩra ũrute akorwo nĩ ũkwenda gũka wĩra-inĩ ũke korwo ndũkwenda ũikare mũciĩ na nĩ ũkũrĩa no nyue nĩ tondũ we ihũa rĩa ngoro yakwa na ningĩ rĩ we yagokire gwakwa ndokire mũmenane na andũ koguo na biacara-inĩ yakwa ndũkamenane na andũ no angĩũka mũno cohirĩ ai mũrango akĩrĩ mũhingũre aumagare athiĩ nĩ agũthiĩ ona korwo nĩ ndacĩtie rĩ mũthuri ciĩrũragĩra kũingĩ ona arĩa njonete nĩ aingĩ na magĩthiaga koguo rĩ nĩ agũcomoka tondũ wena mũthuri mũrata waku aendete gũthikĩria etagwo Uhuru wa Kenyatta rĩ ũngĩmuonera karwĩmbo gaka gagwĩtwo kũrĩa ica itu matakinyire rĩ ndũkĩmũthakia tondũ nĩ akwendete mũno. Thank you baba, asante. Aya cege muthiora anoe wangare ajira ndumugeithirie Njoroge Mũgatundu moja ya Joy wa Masharia ucio ni Shiro wa kuria Olkaraũrũrie thengio. Aya hello Inoro ale kwerwa atia wewe waida fethi we mwega ndi mwega fiu we uhana atia ndi mwega ni muthoni marwa muthoni wa Rwaka karibu sana asante aha rĩu ona magĩteanaga nĩo makoragwo magĩkorwo mena mahĩtia tondũ rĩrĩ atanakĩmwĩra kĩone kĩrĩa kĩarenda gĩgakinya ha mũndũ nĩ ataragĩria kerwo githĩ ndiakwĩrire haha na ndũrekona gĩtũtiĩhotana rĩu angĩkorwo ndakĩmwĩrire rĩ au hatirĩ na bata wa kũmũte we nĩwe ũngĩkorwo na mahĩtia hata nĩ kũmũtarĩria tondũ tarĩu ingĩrwo atĩrĩrĩ gĩkombe gĩkĩ ndikanagĩkore haha rũciũ noke gĩkorwo hau rĩ ona nĩ akũnjĩra rĩu ndakwĩrire gĩkombe gĩkĩ ndikanagĩkore haha na ndĩgũgĩkora maita matatũ ona niĩ nĩ ningĩkorwo na mahĩtia nĩguo rĩu angĩkorwo ndaramũtarĩria atĩ niĩ ndĩrenda nduka ĩno yakwa ona nona ngakinya hana tũgakinya nawe na ndaramũtarĩria nĩ gũka asa utiega aha thank you very much asante sana haya tũkĩracũrie twetererio ngĩakige thank you mũno. Haya we ũngĩhikia mũndũ ucoke ũkore mũndũ ũcio yani dreams cianyu cia mũtũrĩre nginya mĩonere ya maũndũ mũtirĩ hamwe mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩ nĩ kũrai ũtige kĩhiko kĩu kana nĩ atĩ ũngĩka we nĩ wahikia mũndũ we wĩ mũndũ wa biacara ũyũ ndarĩ hau handũ araingĩria biacara. Hello Inoro ũcio ndararia niĩ nĩ thũire mũndũ ũratũma ndĩigue redio-inĩ na ndũraria ndũranjĩra atĩa 0722200720 ĩyo nĩyo namba ya studio. Hello Inoro yes we wĩ mwega karibu sana wĩtagwo ũũ ucio wĩtagwo Michael kuma haha Juja Gacororo. Michael wa Juja Gacororo karibu sana. Kĩrĩa kĩho rĩ niĩ ngĩkorwo mũtĩraiguithania rĩ na iroto ciake na ciaku itiraringana rĩ reke aikare mũciĩ arute mawĩra marĩa mekũmũteithia kana marĩa arona megũkinyanĩra hakinya nĩ mwena waku ũkorwo wĩ mũciaca rĩ
ũteithie ũhũre ciaca ciaku wega mwacemania hwainĩ nyũmba. Ndũkamũgie na iroto ciaku we o mũndũ aikare maica make. Mũndũ aikare maica make marĩa angĩhota. Okorwo nĩ mwana biacara akĩrute biacara, okorwo nĩ mwana siasa akĩhũre siasa ciake. No mwakinya mũciĩ mũgakorwo mwĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ okorwo nĩ ũhoro wa nyũmba, mĩikarĩre yanyu ya mũciĩ, mũkeheria okorwo nĩ ũhoro wa politics kana kĩĩ kana iroto cianyu, no mũgagĩkorwo mũgĩgĩteithania na ideas. Thank you mũno, asante. Karibu sana. Thank you. Andu mothe mena idea njega. What do you do? Nĩwahikia mũndũ na mũndũ ũyũ vision kana cioneki cianyu itiratwarithania. What do you do? Twaranĩrie thaa 8:38. Agĩkũhoya nĩguo mũrũgamĩrie riũa, nĩgetha mbetoranĩrie maremũrũrire. Akũhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa, mwathani ndũkareke riũa rĩkĩiname, gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani, ndũkareke gũtumane babaite gwatĩire. Matharĩkanire na thũ mũthenya mũgima, akire gũtuka atacitoretie, kĩmũrũgamĩria riũa aiyũkia ũhotani, agĩtoria thũ ciake nginya gĩcita. Akũhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa, mwathani ndũkareke riũa rĩkĩiname, gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani, ndũkareke gũtumane babaite gwatĩire. Nĩ inya nowe kĩmwarĩria. Akũhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa, mwathani ndũkareke riũa rĩkĩiname, gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani, ndũkareke gũtumane babaite gwatĩire. Akua thũĩrwo nĩ riũa arĩ rũgendo-inĩ, arorete kũmama njĩra ĩgĩtumana, wamũkorire komete werũarani, kĩmũriũkĩria mwĩhoko akũrĩa thiaga. Akũhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa, mwathani ndũkareke riũa rĩkĩiname, gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani, ndũkareke gũtumane babaite gwatĩire. Riũa rĩthũaga tũgakĩguoyo, rĩkainama hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũtakinyanĩirie, cioneki na maũndũ marĩa ithuĩ tũtanyaga, tũgakĩũrwo nĩ muoroto cioneki kahuna. Akũhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa, mwathani ndũkareke riũa rĩkĩiname, gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani, ndũkareke gũtumane babaite gwatĩire. Mbeno ya mũtũrĩre baba mĩrũgamie, nĩguo tũhinge muoroto gũtanagĩtuka, tũringithanĩrie mĩaka ĩrĩa tuonete ruo, tũkĩgwatĩra irathimo iria wanatũhe.
Akuoya ndukareke ngwiro nĩ riũa mwathani ma ndukareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndume na mwathani ndukareke ũtumane baba itegwatĩire akuoya ndukareke ngwiro nĩ riũa mwathani ma ndukareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndume na mwathani ndukareke ũtumane baba itegwatĩire. Oh yes, baba ndukareke gutumana itegwateire gutigatumana itegwateire Jehova. Thank you very much. Uyu ni mucio wa tugina otana ugu ni kwa inoro tha inyanya ina ndagika 43 thengio muno muno we urathie na mbere na gututhikiriria we uratwamukira wi kuria guothe uri. Thank you very much. Mucio ni wa tugina otana njitagwo General Shohi wa the Faith. Thank you very much. Thengio ni guthie na mbere na gututhikiriria. Thengio ni gucagura inoro. Thengio ni gukorwo wi haha. Thengio ni kuria guothe urathie na mbere na gututhikiriria uri. Asante sana wewe na riu ri no gukuririkania tu kuria gwa cheza kuria ni njui ni warahukite na ni wiguite uhoro uyu na ni ngwenda ona ukorwo ukiingira kuoro riu kuria gwa cheza box nigetha maundu maku makorwo mesawa. Kiria ndirenda wike ndirenda uhinye *779# *779# ndakwira uguo mehinya ni tondu ndina ciringi 2,000 ndienda gukunengereria mbeca ici. Gikoni ukuingira uhinya *779# to ni njui tha ici nirio ithaa riaku ria kwarahuka uhinya *779#. Wona warikia kuhinya *779# ucoke ucagure cheza box. Wacagura cheza box itikira gucagura ka box gaku hau. Wona wacagura ka box kau gaku ucoke make sure ni weka atia ni wekira pini yaku. Wona wekira pini yaku macio mangĩ no Ngai ũgũtigĩra nĩ tondũ we niwe wĩkaga maũndũ. Are we together? *779# *779# wetĩkĩra gwĩka ũguo maũndũ megũkorwo me maũndũ mega biũ. Tũrĩkĩrĩrie nĩ njoe thimũ ithaa rĩrĩa rĩngĩ twĩna mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend Grace Kero nĩ egũkorwo agĩtũhe kiugo ithaa rĩu. No rĩu ithaa rĩrĩ ndĩrenda twarie ũhoro wĩgiĩ ũngĩkorwo wĩna mũndũ waku rĩ na mũtiratwarithania kĩmeciria kĩmĩonere ya maũndũ mĩkĩre ya maũndũ ũrabatara gwĩka atĩa mũndũ waku ũrabatara gwĩka atĩa. Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, wĩ mwega? Ndi mwega muno Shoyi. Karibu sana. Ngai nĩ athũire ndigano. Ngai nĩ athũire ndigano nĩ ma. Na rĩu rĩ ona kiumba mutumia wa mbere rĩ ombagira muthuri ucio wetagwo Adam atuĩke mũteithĩrĩria wake. Na rĩu rĩ ũrĩa ũgĩcagũrire rĩ ndaragũteithia ona banini. Vandu ba agũteithie ikara ku pull down ungiikara nake waki nindarora uguo ngaona gutire na bata wa guikara nake ona angĩkorwo Ngai nĩ akĩthuire ndigano tiga oigaga ndigano yo yagĩrwo gũgiũka o umwe eherete. Rĩu baguanga mũndũ no akĩboye Ngai akiugia atĩrĩrĩ nĩ ta ndegerithie kĩratũ gĩtee gĩakwa na makĩria ingĩ kana gwĩkĩrikie ũngĩ ũkiuga ona andũ arĩa maragia thauti gwa thauti na Ngai makoragwo na atumia aingĩ ta King Solomon ona Ibrahimu tũtingiuga akĩrĩ ona mũtumia ũmwe tondu ona Hagai akĩrĩ mũtumia wake nĩguo. Rĩu ndũgĩkorwo na show njega no hau andũ marauga ta kũmũritĩinie niĩ ndĩrona be bata. Thank you. Mũkaka kuma Kirinyaga. Thank you mũkaka witũ. Asante. Mũkaka uga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio Ngai ndathũire ndigano no rĩu ningĩ mũndũ ũyũ rĩ ona nĩ ũrabatara gũkũra
urabatara gwika maundu matiganite ucio ni mundu gwitwo mukaka ni mukaka uratwira ugu ubataire gwika ati *779 hash. Hello. Wi mwega kuherwa atia we wi mwega karibu sana witagwo u witagwo Veronica Veronica karibu sana ni nguga atiriri gutire kioneki kiu tondu o mundu ni agirwo ni gukorwo na kioneki no nginya kigirirwo metha-ini o muthuri igirire giake na mutumia giake Veronica o mundu igirire giake nigetha muroranie riri iria ki mbere ya kiria kingi tondu ciothe ni njega no ngiona mundu tare na kioneki ucio ndareciria no nginya muroranie ni kiriku ki mbere ya kiria kingi tondu mutikihota gwika cierio rimwe ucio niguo mucii okay no nginya murora muikare thi muranie ni kiriku ki mbere ya kiria kingi thank you muno asante ne thimo yakwa kuinge thank you muno Veronica wiko de Mangu kuria Mangu thank you kugeithia ciana ciakwa kamwe gacege aria twina guku asante sana Veronica muno ne thimo yakwa kuingira thank you ucio etagwo Veronica arauga atiriri rorai niki ao giguka mbere aya joy ya mwisho reke joy ya mwisho jigu hello kweru atia wewe mwega ndi mwega Joy niona nie ndi mwega biu tukaria nau karia na Steven karibu sana niä nguga kä ndå kä bata harä må tå rä re rä harä må tumia rä må ndå tarä å jangiri ate no må ndå tarä å jangiri ndinanyita å rä a wauga tarä rie rä ngä kä ndå kä bata harä må tå rä re rä no må tumia å tarä å jangiri kä ndå gä bata he må tå rä re no må tumia å tarä å cangiri nä tondå rä gutire hingo mundu iganania maundu iroto koguo iroto we ndungimaka ni kiroto gukorwo gitegukinyanira bata ni ndakahinge giakwa tondu na IQ yake na yakwa ri no akorwo na IQ no akorwo ari mbere kungira kana ni ngorwo mbere gumukira koguo niä ndingämakio nä å ndå ta å cio bata nä ndagakorwo arä na maå ndå å kana uma ũcangiri kana å horo wa mä tä kana ũici no maå ndå macio mangä rä niä nguona ndå na mwanyitithanirio nä Ngai rĩu nĩ nguona hau hangĩ no mũbango wa Jehova thank you muno ndakena muno nĩ gũkũnyita asante sana ndirĩ ndaingĩra mĩtambo-inĩ rĩngĩ no ndakena muno thank you okay good rĩu rĩ munjitikirie tugicokereria tucoke na kiugo kia Ngai kuma kuria kwa Reverend Grace Kiero egukora agitunengereria kiugo muthenya wa umuthi na ngagikena yes ni worathie na mbere na gututhikiriria ni wingirite gwa *779 hash ni uhinyire *779 hash iyo ni cheza box ndenda ucagure cheza box nigetha tutwarithanie wega *779 hash kou gwa cheza box thie ucagure kaboxi gaku na wikire pini wona weka uguo nie tukirikia na ndungata ino ya Ngai ni ngucaria muhotani na ni ngukunengereria indo ahotani no marathie na mbere na kwihotanira nginya kuria kwa in games
in games angĩ no marathiĩ na mbere na kũnengererio mbia makĩria, ndĩrakwĩra mbeca nĩ nyingĩ. We nĩ ũrarega gũkorwo ũkĩingĩra kuo. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Joyfrey Muchai Maina nĩ ahetũkire na indo ciake. Mũndũ ũgwĩtwo Duncan Ndung'u Mwangi ena indo ciake. John Wanarua Njeri ena indo ciake. Mũndũ ũgwĩtwo Pauline Kahogo ena ciake. Charity wa Kiuru Githoi ena indo ciake. Beatrice Wateto Gitonga akona zake. Beatrice wa Moyo wa Roingi akona zake. Mũndũ ũgwĩtwo Charles Gisheha Wagura ona akena indo ciake. Andũ ayo othe nginya Peter Kinyua Karita ayo othe ndĩrakwĩra rĩ nĩ andũ o mũndũ eyoeire indo ciake. Sawa sawa. So star 779 hash. Tiga kũreka arĩa angĩ wiguage ng'ano tu, ona akorwo wĩ part ya rũgano. 22989.
wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ngatithagia maruo giconoko gatuma gikinye mwisho ningi wingai utendaga ngano nyingi atemaye mujugo nidionaga wakundikia mathina maria manyitaga ndumigwate Jehova we niwe mumburithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomũraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomũraga mathĩna marĩa megwatagĩra mũciĩ magatũma ũtũre na gĩconoko gũgakĩaga mũndũ ngĩteithia arĩa angĩ Ngai wakwa nowe ũngĩmakinyia mũico mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomũraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomũraga Gaceke gathecaga ngoro mundu amenya gutiri undu atageretie ngoro ekagireka nginya kainama ũtangĩingĩrĩra gũtingĩagĩrĩra mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomũraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomũraga kũrĩa ndanire tarĩ gũkorogerwo ndathiĩ kuma ngerwo gũkũ ndũkoima we waramĩrie Jabezu mĩhaka oronduta kwinginya gĩkĩro kĩngĩ mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomũraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomũraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomũraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomũraga
Kuamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura *811*496#. Ya baba mamenye ndi waku kiri ndukareke ithe witũ magenerere ndukaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoa nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kuamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura *811*496#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kuamukira rwimbo igongona rĩa ngatho rwa Isaia Ndung'u thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura *811*383#. Atendore waingĩra thietwo thĩnjwo kana wĩciragia nĩ mũnyakori nĩ kwĩmenyerera. Kuamukira rwimbo igongona rĩa ngatho rwa Isaia Ndung'u thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura *811*383#. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngai ndanyũrũragio Oya, rwĩmbo rũrũ nĩ rwa Shiro Anne ngũgũthakĩra rwĩmbo rũu wega twarĩkania na ndungata ya Ngai Reverend Grace Kĩero, na ndĩrenda ũkorwo ũgĩikara oro hau nĩgetha twambe tũnyitanĩre nake na ũririkane kũingĩra kũrĩa gwa *779#. Nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ warahũka, ingĩra kũu
mbia nĩ nyingĩ, hena ciringi ngiri igĩrĩ, maũndũ makorwo me sawa sawa. Rĩu reke tũnyitane na mũtungatĩri nĩgetha tũgũkĩre kiugo mũthenya wa mũthĩ. Ndungata ya Ngai, good morning. Morning team. Kwĩrwo atĩ ũrĩ okuo? Niĩ ndĩ okuo wega ndagũca Mwathani na ngamũtĩĩa rũciinĩ. Na ithuĩ tũgakena na tũkaigua wega mũno nĩ kwaria nawe kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Thengiũ. Karibu sana. Ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria no ũkĩmũnyite ũgeni nĩgetha ũcoke ũtũhoithie nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩrĩa Ngai akũhete kĩroko gĩkĩ. Nginya mũthikĩrĩria twarĩ nayo ũkĩhumbũragia ũhoro wa gũcokereria maathani harĩa twathomire ĩmwe. Ũmũthĩ tũgũthoma 2, 3 na 7 ũcio peke yake. Gũcokerithia maathani 1 harĩa twathomire. Kwambĩrĩria 2. Twambĩrĩria 1 no ũmũthĩ tũgũthoma 2. Nĩgetha na nĩthikĩrĩrie mũthikĩrĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũhumbũragia nĩgetha na niĩ korwo ndageithania. Nĩ chapter 1 kana tũrathiĩ chapter 2? Tũgũthiĩ chapter 2. Tũrona nĩ chapter 1, chapter 1 tũthome part 2. Tũgũthoma 1, tũgũthoma 2. Tũthome 6 and 7 part 2, 6 and 7. Aya, sawa. Na tũrĩa gĩtũhumbũragĩria kĩende kũgeithia mũndũ gwĩtwo Njoroge Mũgatĩ ũndũ wa kũreta wĩra na Ipata. Asante. Atĩra nĩ atwetereire mũno mĩtambo-inĩ. Ngeithie Ndama kuma Ndama wa kũrĩa kuma Karatu. Mũtumia ũngĩ mwega mũno wĩtagwo Nina Mũtoni wa Mũceni arĩ kũrĩa Boimani. Aranjĩra ngũgeithie na nĩ atwetereire mũno. Ngeithie mũthuri ũgwĩtwo Ikua, Nyina Karĩmi na wa Njambi marĩ Komongo. Ngeithie mũtumia ũgwĩtwo Nyina Ndaya na Maimĩica. Na ngeithie mũtumia ũgwĩtwo Nyina Gatuo. Na itũra rĩakwa rĩa Queensland ndĩmerĩmi wothe mwĩ karibu mũno kiugo-inĩ kĩa Mwathani. Nĩgetha tũrathimwo rũciinĩ rũrũ. Mũthuri ũgwĩtwo Gathirũ arĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Na nĩngwenda tũhoe nĩgetha twarie kiugo kĩa Mwathani. Nĩguo. Mũthikĩrĩria wakwa nĩgetha tũigue nĩ atĩa Ngai arenda na ena mũbango ũrĩkũ na ithuĩ. Nĩguo. Tondũ Ngai ndangĩtũma tũkinyanĩrio mũthĩ atarĩ na meciria mega. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama mũno kĩrĩa kĩ Jeremia 29 and verse 11. Nĩguo. Atĩ nĩ tondũ meciria marĩa twĩciragia ti maũru no nĩ meciria mega na ma thayũ. Nĩguo. Magũtũma mĩtũrĩre itũ ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Rekei tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo nĩ twagũtĩa rũciinĩ rũrũ rwega. Twĩna ngatho na gĩkeno kĩingĩ Mwathani nĩ tondũ wa ũtana waku na ũhotani waku. Nĩ tũkenaga Mwathani rĩrĩa tũrakũhe matũ maitũ nĩgetha tũkũigue. Nĩ tũgũkenagĩra Mwathani rĩrĩa ũgũtwarĩria tondũ nĩ ũhonagia ngoro citũ. Mwathani rĩrĩa waria kiugo gĩaku gĩtuoyaga harĩa tũthinĩkanĩte gĩgatũrũgamia handũ haraya na igũrũ. Ũũ nĩguo ũgwĩka rũciinĩ rũrũ Ngai ũkĩarĩria ngoro yothe rĩrĩa Mwathani ĩtegete matũ make nĩgetha tũigue twĩna cohi. Ngai ũkũhonia ngoro, Ngai ũkũthundũra gĩthima kĩerũ mũtũrĩre-inĩ, Ngai ũgũtũma kũgĩe na ũndũ wa gũkĩra na gũthiĩ na mbere na kwĩhanda nĩ tondũ wĩ Ngai. Amũkĩra ũguo Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũtũhũthĩra rũciinĩ rũrũ na wĩna mũbango mwega wa kũhonia ngoro na gũtigĩrĩra ngoro ya ũmwe witũ na nĩ tondũ Ngai nĩ wa kwĩhokwo mũno. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru rĩa Mũrungu Jesũ nĩ twahoya. Amen. Twaina ihenya mũno tũthomere. Gũcokerithia maathani chapter 1 mũhari wa kerĩ kauga atĩrĩrĩ. Tena rĩrĩ kuma Horebu nginya Kadeshi Barinea mũndũ agerete njĩra ya kĩrĩma gĩa Seiru nĩ rũgendo rwa mĩthenya 11. Ithathatũ ikauga atĩrĩrĩ. Ithathatũ ikauga Jehova Ngai witũ atwarĩirie tũrĩ o kũu Horebu akiuga ũũ.
ihinda riria muturite kirima-ini giki niriiganite kigarurukei mugwate rugendo rwanyu mukinye bururi uria wi irima nyingi wa Amori na kundu guothe kuria gukuhaniriirie nakuo nikuo Araba ona bururi uria wa irima nyingi ona Ituamba ona mwena wa guthini ona hugururu-ini cia iria na bururi wa Akanani ona kuu Lebanoni o nginya rũĩ rũrĩa rũnene naruo nĩruo Farati. Amen. Ndio muno tũitũ Ngai akũrathime. Amen. Twathoma mũthikĩrĩria nĩ tondũ arĩa twarĩ nao nĩ mararirikana twaragia ũhoro wa kuma hema-inĩ nĩguo na twarahoke nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na rĩrĩa twaragia tũkĩaga kũrĩkia tũkiuga no tũgũthiĩ na mbere no nĩ kwenda gũkwe highlight nĩ tondũ wa mũndũ wahota kũingĩra ũhũthĩ na ndarĩ hamwe na ithuĩ ndĩngĩ nĩguo onakorwo no njae gũgĩcokera maũndũ mothe no twathoma twambĩrĩria mũhari igĩrĩ twaigua atĩ ihinda rĩrĩa Aisiraeli aya maikarire horeti nĩguo yani maikarire kĩrĩma-inĩ kĩu nĩ karũgendo karĩ na thikũ 11 no tũrĩa ndakwĩraga gũthikĩrĩria wakwa makĩndindwo mĩaka 40 matũre mathiũrũrũkaga kĩrĩma kĩu nĩguo na kiugo kĩa Mwathani nĩtakĩmacokerithia maathani maya amera atĩ nĩ Ngai watwarĩire tũrĩ Horebu na Ngai aroiga na Ngai agĩtwarĩria agĩtwĩra ihinda nĩ ikinyu nĩguo nĩgetha tumagare tũthiĩ na ngĩkwĩra Bibilia yakwa ya kĩrĩa ya King James ĩrauga ciugo ici ĩraria ĩkauga thariai hema cianyu mũthiĩ bũrũri ĩraria ũhoro wa gũtharia hema kana wa gũtharia kambĩ na njĩra ĩngĩ nĩ kuga ihinda nĩ ithiru rĩa gũikara kambĩ-inĩ nĩguo twaragia tũkauga rĩrĩa kwĩnyarara rĩa kwĩmena kwĩhũthia kũthinĩkania ũgaikara hau wathinĩkanire na nĩkĩo ndenda tũthiĩ na mbere rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tondũ nderaga mũthikĩrĩria ũhoro wa gũikara handũ hamwe ũrĩa tũikarĩte ihinda inene no gwaikarirwo nĩ Isiraeli wĩna rũmena rwĩkoro rwa maũndũ wekire kana maũndũ wekirwo nĩ mũndũ ũgĩikara hau tũthiaga na mbere na nĩ twathire tũkĩona ũgwati mũnene tondũ tuonire Aisiraeli aya rĩrĩa maikarire manjĩrĩirie kũnegena na kuo ũndũ ũngĩ wa kũnegena nĩ kuga tũikaraga na gwĩcokia na kuona Ngai ta atarĩ hinya kuona Ngai ta atangĩtũteithia kuona Ngai ta atarĩ na meciria mega nĩ tondũ witũ na tũkĩona Isiraeli kĩrĩa mekire macicio maikara hau maitho mao makĩrĩria kũnegena maitho mao monago marimũ makona thingo makona moritũ no makĩaga kũririkana atĩ nĩ kũrĩ Ngai warĩ hamwe nao makĩringa iria itune tũkĩaga makaga kuona nĩ kũrĩ na Ngai wamaheire ũhotani akĩmaruta Misiri na makĩaga kuona atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wahotire Firaũni na Ngai ciake no the main key twaragia tũkauga no nginya wĩtĩkĩre gũthama no nginya wĩtĩkĩre gũthama na exactly twarire tũkiuga ũhoro wa mũndũ no nginya acenjie muonere acenjie mwarĩrie nĩgetha ahote gũgĩthama gũthiĩ na mbere nĩguo na njĩtĩkĩrie rĩu nginya hau nĩgetha twambĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ Ngai ndangĩkwĩra ũthame hema-inĩ icio atonete nĩ wĩikarĩte ihinda inene nĩguo na in fact rĩrĩa ndĩreciria ũhoro wa kiugo gĩkĩ nĩ tuonaga Ngai wĩmeciria mega na mĩbango mĩega na andũ ake Ngai ũcio nĩ arenda tũthiĩ nĩgetha twarahũke tũthiĩ na mbere
tondũ ndangĩtuĩka hatarĩ na gĩtũmi no nginya akorwo na ũndũ wa bata mũno nĩguo na kĩrathimo gitũ nĩguo na ũndũ wa mbere njĩre mũthikĩrĩria kĩrĩa gĩgũtũma tũthame nĩ tondũ ciana kana nĩ tondũ mũtũrĩre wa ciana ciaku nĩwe wetereire Ngai aranjĩra no nginya ũthame tondũ mũtũrĩre wa ciana ciaku nĩguo nĩwe mehokete ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria nĩ kũrĩ na iroto ciaku nĩwetereire handũ na nĩkĩo Ngai arabatara nĩgetha ũthame na ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩikarĩte hau hema-inĩ cia kwĩnaina na kwĩnyarara gũtirĩ kĩndũ ũhotaga gũthiĩ kwĩgwatĩra na nĩ kũrĩ kĩndũ kĩa bata Ngai akũigĩire mbere Ngai arabatara nĩgetha warahũke ũthiĩ ũkegwatĩre na njoke thutha hanini mũno cohi ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 12 na ũrutie ĩmwe yugaga atĩ Ngai akĩra Iburahĩmu athame oime bũrũri wao na ume kũrĩ andũ ao na Ngai akambĩrĩria ĩyo 12 12 ĩrerĩra Iburahĩmu maũndũ marĩa Ngai ekũmwĩka tondũ nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩnene rĩrĩa mũndũ athama na nĩ ngenagio nĩ chapter 13 ũngĩthoma 14 Biblia yugaga Ngai erire Iburahĩmu tatira maitho maku ũrĩ o hau ũrĩ nĩguo Biblia yakwa yugaga tatira maitho maku ũrĩ o hau ũrĩ nĩ tondũ kũrĩa hinya wa maitho maku ũgakinya nginya kũu nĩkuo ngakũhe na rĩrĩa twaragia ũhoro no nginya tũcenjie muonere ndũngĩhota kuona mũthikĩrĩria wĩ hema-inĩ cia kwĩnyarara gũtirĩ kĩndũ mũndũ onaga rĩu no ta ũrĩa mũndũ athiaga akambĩrĩria rũgendo ũgathiĩ ũgatũũra rũgendo rũtarathira ĩtarũ rwatũrirwo nĩ Isiraeli ũgabatiĩ thikũ 11 no mĩaka 40 yani hĩciuga mũgĩkũyũ aragia akauga atĩrĩrĩ atĩ ũtũũraga citũrũ ta ngũnjigũ ndũkua ndũhona ndũthiĩ na mbere gũcoka thutha waikarire handũ hamwe ũguo citũrũ tondũ nĩ wakwanire handũ na infact Ngai akĩonia Iburahĩmu bata wa gũthama na bata wa gũcenjia muonere tondũ Iburahĩmu akĩũĩ o kũrĩa bũrũri wa maithe make kũrĩa mahoyaga Ngai cia mĩhianano ndoĩ ũndũ ũngĩ no Ngai akĩmwĩra ta cũthĩrĩria na igũrũ rĩ tiga kuona bũrũri waku tanjĩrĩria gũthama meciria tondũ twaugire no nginya ũcenjie mwĩcirĩrie rĩu Ngai endaga kuonia Iburahĩmu atĩrĩrĩ no nginya muonere waku wekere gũkũ ũtũũraga hema-inĩ ici no nginya wĩtĩkĩre gũthama na gũcenjia muonere tondũ hinya wa maitho torora maitho kũrĩa hinya wa maitho maku ũgĩkinya kũu nĩkuo ngakũhe thati nayo ici ĩkauga atĩrĩrĩ 17 ĩkoiga atĩrĩrĩ Ngai akĩmwĩra tuĩkanie bũrũri-inĩ ũyũ na infact endaga kũmuonia gũtuĩkania nĩ wĩtĩkĩre kuoya ikinya kumagara na akamwĩra kũrĩa guothe ũgakinyanga na magũrũ maku kũu guothe nĩ ngakũhe kwĩna igai inene kũrĩ gũthama no ũngĩthama hema-inĩ cia kwĩnyara nĩ kũrĩ na ũtonga mũingĩ Ngai akũigĩire tũrĩ ngambĩrĩria gũkwĩra ciana ciaku we nĩcio ciĩhokete iroto ciaku cia mũtũrĩre ciarũgamire handũ ciacuririo handũ itirĩ na mũndũ ũngĩ wa gũka bũrũri witũ nĩgetha cikinyanĩrie we nĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai arenda na infact ndĩwe ngĩnjarĩria mũthikĩrĩria ngĩmwĩra gũtirĩ Kanani ũngĩthiĩ gũtarĩ na andũ mahana marimu nĩ tondũ kũndũ guothe no kũrĩ challenge na ũngĩthoma ũhoro wa Iburahĩmu Biblia yugaga rĩrĩa athamire gũkĩgĩa nginya ng'aragu na agĩthama rĩngĩ
Bibilia kauga rĩrĩa athire akĩingĩra kũndũ gũgwĩtwo Misiri. Mũthamaki ũgwĩtwo Firaũni. Ona nĩ amũtumire mũtumia wake Sara. No Bibilia kauga Ngai ndetĩkĩrire mũtumia wake ehio. Tondũ Ngai aretire mahũra. Na kĩrĩa kĩratũma ngwĩre kũrĩ gũthama nĩ kũrĩ kũrathimwo. Kĩrĩ Israeli atũngana nacio. Ũngĩthiĩ ũthome Bibilia wega ũthome chapter 13 ĩrauga akĩheo iheo nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ wake. No na rĩrĩa mũthamaki wa Firaũni amenyire ũũ nĩ mũtumia, tondũ Iburahĩmu ambĩte kuuga ũthiĩ uge, erĩte Sera akauga wĩ maitita ũthiĩ uge wĩ mwarĩ wa maitũ. Nĩguo. Tondũ ũthaka waku nĩ ngũtunywo wee. No Bibilia ĩrangia ciugo ici. Ngai ndetĩkĩrire mũtumia ũyũ gwĩtwo Sara ehio nake. No tondũ Iburahĩmu nĩ ahetwo iheo nyingĩ nĩ Firaũni. Bibilia yugaga ona rĩrĩa Ngai aretire mahũra kũrĩ Firaũni. Na rĩrĩa Ngai agiririe Firaũni kwĩhia na Sera. Iheo iria Iburahĩmu ahetwo. Ndatunyirwo acokio hamwe na mũtumia wake. Nĩ kũrĩ challenge, no challenge ĩyo. No ritũ-inĩ macio nĩ kũrĩ kĩrathimo. Nĩguo. Ona kũrĩ kwĩ Iburahĩmu nĩ kũngĩonekire ta gũtaragĩra. Rĩrĩa we athamire Ngai amwĩrĩra kũmũrathima nĩ gwĩkire. Na Bibilia ĩrauga akiuma kũu ena ũtonga mũnene mũno. Nĩguo. Nĩ kũrĩ kĩrathimo gĩaku rĩrĩa mũndũ athama. Na Ngai nĩ arenda ume kũrĩ kũmenyera maũndũ macio wamenyerire. Kwĩ maũndũ mũndũ amenyagĩra makeyandĩka meciria-inĩ ma mũndũ coro. Ũgakora nginya mũndũ ũcio nginya nĩ agĩthiĩ nĩ gũtwaragio ũhoro wa gũcenjia mwarĩrie. Nĩguo. Augaga ithuĩ ona brand line itũ nĩ ta andũ twaruirwo, nĩ ta twarogirwo, nĩ ta twekire atĩa. So kũrĩ we gũtherema nĩ thĩ igĩrĩ. Na gũtirĩ ũgwati mũru. Na bũrũri witũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno thomaga, na kwĩ hĩndĩ ndathomire ũndũ ũrĩa ndathire kwĩruta ndĩraigua kana gũtwara ngari. Tondũ mwarimũ nĩ anyonirie ũhoro wa gĩcicio gĩkĩ kĩrĩa screen ĩno ya andũ. Na akĩnyonia tũtaithimira. Akĩnjĩra with screen. Watho wayo nĩ ũrore mbere kũrĩa ũrathiĩ. Na akĩnjĩra tũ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 
overtake ũguo ũteithio wayo nĩ rĩrĩa ũrathiĩ kũ-overtake ngari ĩ mbere no mwarimũ anjĩrire no nginya ũrore mbere windscreen nĩyo ya bata to hihi tũrĩ kũrĩ andũ matũũraga mũtũũrĩre-inĩ wao matihũthagĩra windscreen mahũthagĩra kaingimira mũtũũrĩre-inĩ na thutha ũngĩmenya atĩ mũndũ onaga ngari ĩrĩa ĩgĩtatarĩ hakuhĩ mũno ũguo mũndũ ũyũ onaga ngĩhotwo ngĩgũthwo nĩ ngari ĩrĩa ĩ thutha ngĩkũbĩkanio nĩ makũmbĩ ma maĩ moritũ maya magĩũka kũngua thĩna ũyũ ũgĩũka kũnjũraga biacara ĩno ndĩngĩthiĩ na mbere na ndikwenda ũhoro wayo gũtirĩ ũndũ ndahandire mũgũnda ũkĩaga kumia maciaro gũtirĩ kĩndũ ingĩona nĩ kũrĩ andũ matũũraga nginya gĩko-inĩ gĩthemba kĩu mũndũ atũũraga aroraga mũtũũrĩre wa thutha no nĩkĩo Ngai aratwĩra no nginya ũthame tondũ wona wathama nĩ ũtigaga kũmenyera thĩna wona wathama nĩ kũrĩ kũhona na kũgĩa na thayũ wa meciria ũguo kwĩ maũndũ makihirie ngoro no rĩrĩa mũndũ atua gũthama oigaga ndigũtindanĩra na ironda icio ona korwo nĩ ndatihirio mũno rĩrĩa mũndũ athama agĩaga thayũ wa meciria ũgatigaga kuona mũthuri ũtũũraga ũmbanaga
ugatiga kuonaga bamĩrĩ kũmeme ugatiga kuona biacara ĩrangwa ukagĩa na thayũ wa meciria ukakĩrĩria kũina rwĩmbo rũrĩa wĩragwo nĩ ngwara gũkangĩria riki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na rĩrĩa mũndũ ambagia meciria make arahũka auma hema-inĩ icio nĩ kũrĩ mĩrango mĩerũ ĩhingũkaga tondũ nĩ kũrĩ mĩrango wahingire we no nĩ ĩrabatara nĩgetha ũtuĩke ũrĩa kuma hema-inĩ na nĩgetha Ngai etĩkĩre gũkũhe chapter ingĩ njerũ cia mũtũrĩre ciana ciaku nĩ wahingire irathimo ciao nĩgetha irathimo cia ciana ciaku rĩu ihingũrĩrwo ona ũmũthĩ ndirenda gũkũhinyĩrĩria thama hema-inĩ icio thama ruo-inĩ rũu thama rũmena-inĩ rũu thama kĩnyararo-inĩ kĩu endia muonere nĩgetha wone haraihu na nĩkĩo Ngai erire Iburahĩmu etĩkĩra kũbara nĩgetha wone gwĩ kĩndũ kĩngĩ kĩmbere ũhotani waku ndũrĩ mũtũrĩre-inĩ waku wa thutha ũhotani waku wĩ na mbere ũhotani waku wĩ gũkinyũkia ikinya gũthiĩ na mbere na reke ngwĩre Ngai witũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ etĩkĩra gũthama athama ũndũ wa mbere wĩkaga meciria nĩ merũhagio agatigana na maũndũ marĩa marĩ thutha na nĩguo kiugo kĩa Mwathani kirauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 43 mũhari wa 18 na kiugo kĩa Mwathani kĩraria ciugo ici wega mũno Isaia tondũ kĩroiga rĩu nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte na Ngai akoiga rĩu riganĩrwo nĩ maũndũ macio mahĩtũkĩte na nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ mwerũ basi na nĩ gwĩrauga Ngai witũ arathiĩ gwĩka ũguo hĩndĩ nĩ nginya kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku tondũ Bibilia tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte ona tigai ngeciria nĩ netiwaki ĩrathiĩ ĩkĩũraga reke tũkorwo tũgĩcaria Reverend o rĩngĩ rĩmwe nĩ network ĩrathiĩ ĩna thĩna kidogo tũkorwo tũkĩmũcaria o rĩngĩ nĩgetha network ĩyo ĩtige gũkorwo ĩgĩtũgia tũkorwo tũkĩmũcaria o rĩngĩ tũkorwo tũkĩmũcaria o rĩngĩ ngwĩciria nĩ network yagĩtũ let down hanini na nĩ gũkorwo yagĩcoka. Hello nĩ network ĩrathiĩ gafluctuate hanini no nĩ yacoka. Thengiũ mũno. Yes. Tũkugaga kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte nĩguo nĩ gũtiga maũndũ macio manekĩka kũgurario wanagurario nĩ mũthuri nĩguo kũrumwo wanarumwo nĩ mũtumia ũgetĩkĩra maũndũ macio mariganĩre nĩguo na tuga Isaia 43:15 iragia ciugo njega mũno nĩguo tondũ rauga tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte ona tigai gũcũrania maũndũ marĩa matene kiugo kĩu pasi 19 gĩratũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro tondũ Ngai aratwĩra rĩrĩa twariganĩrwo nĩguo Bibilia ĩroiga atĩrĩrĩ nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ tondũ rĩrĩa twariganĩrwo na rĩrĩa twatiga maũndũ macio matũguraririe nĩ tũhotaga kwenda rĩngĩ ũngĩekĩra mũthuri ũcio Ngai nĩ akũheaga wendo ũngĩ tondũ 19 ĩrauga nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ ũguo Ngai ndangiuga nĩ egwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ age gũkunũra gĩthima kĩerũ kĩa wendo ũrĩa wathirire age gũcokia ngwatanĩro yarĩ gũkĩambĩrĩria age gũtema njĩra ĩki
ya kugerera kwaga kwihoka na guku kwagire nyumba-ini yaku gutire niguo tondu ni kuri undu ungi na gutiga maundu maria mahituku cohiritu njitikiria tugaga rimwe tondu turi a roho mutheru kiria roho mutheru atutaithia ni tukiaragia muno na Ngai aranjira kuriganio ni maundu macio mahitukite no nginya mathũkie meciria-inĩ maku na tũrĩa ndakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ akorwo nĩ kuombanirwo kwarĩ ihinda rĩu nĩguo akorwo nĩ gwatharirio kwarĩ ihinda rĩu rĩu nĩ ihinda rĩngĩ tiga gũtũũra wĩkũyagĩra mũndũ ugaga ndirĩ hĩndĩ ĩngĩ ngakwĩhoka marĩa wekire angĩkorwo meciria ĩratwĩra Ngai nĩwe ũrĩka ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai agĩka ũndũ ũngĩ mwerũ rĩrĩa wetĩkĩra gũthama Ngai atũmaga ũriganĩrwo nĩ nguraro nĩguo Ngai atũmaga ũhone ngoro ĩyo yaku nĩguo Ngai atũmaga warahũke gwĩgwatĩre kĩndũ kĩerũ Ngai witũ na ndagĩka nini mũno heane mũhano ũyũ ndauga nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte nĩguo no he mũthikĩrĩria wakwa ngerekano nini ya mũndũ ũgwĩtwo Juthubu na tondũ korwo Juthubu ndariganĩirwo nĩ gũkunyanĩrwo kũrĩa akunyanĩirio nĩ ariũ a nyina akĩendia rĩkombo Misiri nĩguo agĩthiĩ akĩigĩrĩrwo kĩgeno kwa mũtumia wa Potifa na agĩkorwo arĩ njera mabibici maũndũ maya ta mũndũ ta Juthubu nĩguo ũngĩciria ũhoro wa rũgano rũrũ rũrĩa rwathiri mabibici ko Juthubu nĩ atũririe ruo rũu ngoro-inĩ yake korwo nĩ atũririe marakara macio nĩguo mandangĩakinyire gũgatuĩka prime minister nĩguo no kĩrĩa Juthubu ekire nĩ kũriganĩrwo ariganĩirwo nĩguo na rĩrĩa ariganĩirwo Ngai agĩtũma agakinyanĩra na Ngai agĩtũma akanene mũrata wakwa rũciinĩ rũrũ rwega tũmenya rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũriganĩrwo nĩ mathĩna nĩguo ngama kwĩ mathĩna-inĩ macio na wĩtĩkĩre kũriganĩrwo nĩmo ngama rũmena rũu watũrire ũnyitĩte ngoro-inĩ yaku rekia riganĩrwo nĩ maũndũ maritũ na moru marĩa wekirwo rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku nĩgetha ũthiĩ ũkĩgwatĩra irathimo njerũ Ngai nĩ agwetereire handũ Ngai aragũtũra na maya no marimi o marĩa marĩ Misiri ici no thingo iria ciarĩ Misiri nĩciaigiririe Joshua na Karebu magakinyanĩra tondũ nĩ magĩthire na makĩonera ciĩranĩro cia Ngai no arĩa magire gwĩtĩkia Bibilia ĩrauga nĩ kũrĩ makuĩrĩire werũ-inĩ nĩguo na matiakinyanĩire kũrĩa Ngai endaga magakinyanĩra nĩguo kamenya ũrĩa ũrakuhĩrĩria matukũ maku ma gũtũũra kamenya ũrĩa ũrakuhĩrĩria irathimo ciaku kaga gũtambũrũka nacio kũu Ngai arenda Iburahĩmu tambũrũkia magũrũ maku nĩgwatĩre nĩ ndakũnengera na twĩgwatagĩra kĩroho kuga mũciĩ ũyũ nĩ ndĩratũũra gũkũ nĩkuo ndĩratheremera gũkũ nĩkuo ciana ciakwa ikahikanĩria mũthuri ũyũ nĩwe ũgatuĩka wa ciana ciakwa mũtumia ũyũ nĩwe tũgatũũra nake matukũ maitũ mothe ndama nĩgetha ũkarathimwo no tũngĩ wa kerĩ tohi witũ ũũ nĩguo tũhagĩra andũ mũno tondũ rĩrĩa andũ mera ũhoro wa gũthama twetagĩrĩria kuga ũyũ ona ngĩka atĩa ndangĩcenjia gũtirĩ kĩndũ gĩtacenjagia tondũ Ngai ndangĩkwĩra ume hama-inĩ atwarĩ njĩra ĩrĩa ĩkũgera ya gũcenjia mũndũ ũcio na ndĩrakwĩra gũthama nĩ kwĩhoka Ngai ũndũ wa kerĩ ona rĩrĩa kũroneka gũtirĩ na njĩra ona rĩrĩa gũtarĩ na mwĩhoko ona rĩrĩa ũrona haha ngatirĩ kĩhiko
Ithio rona haha hatirĩ mũtũrĩre. Nĩguo. Ithio rona haha hatirĩ biacara. Ithio rona haha hatirĩ muoyo haha no gũkua. Nĩguo. Ndĩrakwĩra nĩ kwĩhoka Ngai atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩteithia. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 3 ũrutie 13:14 ĩroiga wega mũno atĩ rĩrĩa andũ aya mathamire kuma kambĩ-inĩ kuma hema-inĩ ciao makinyaga maĩ-inĩ ma Jorodani gũkĩanjĩrĩria kũgĩa njĩra. Nĩguo. Ũguo kwĩ maũndũ metagĩrĩra ũtue matua nĩgetha matua-inĩ macio Ngai athondeke njĩra. Ndangĩthondeka njĩra wĩruo-inĩ rũu ndangĩkũrehera gũthiĩ na mbere wĩna kũmena kũu kũiyũrĩte ngoro-inĩ yaku. Na ibati Ngai rĩrĩa aratwĩra tũthame bũrũri witũ ona kũrĩ Isiraeli arĩa maringaga Jorodani. Nĩguo. Na ndakwa nĩ Joshua 3:13-17. Ngai ndamerire rĩu ũkĩrai tondũ maĩ nĩ mekwethera. Aca Ngai ndamerire kũndũ magũkora maĩ mehete. Ona rĩu athama maĩ matinehera magerio matinehera. Nĩguo. No Ngai arabatara woe ikinya nĩgetha agĩe hamwe nawe. Tondũ rĩrĩa woya ikinya rĩaku na wakinyũkia na wauga nĩ ngũhĩmbĩria mũtumia ũyũ ũrĩa akĩrĩ, nĩ ngũhĩmbĩria mũthuri ũyũ ũrĩa akĩrĩ, nĩ ngũhĩmbĩria kĩroto gĩkĩ hĩndĩ, nĩ kũrĩ na kĩrathimo Ngai anyitĩrĩire na kĩama Ngai eharagĩrĩria kũringa. Ũrĩa aringire Jorodani maĩ magĩthama makĩyũmba hĩba. Nĩguo. Kũgĩtemeka barabara Isiraeli makĩgerera. No ndĩngĩatemekire angĩkorwo nĩ maregeire hema-inĩ, angĩkorwo nĩ metĩkirie gũikara na maũndũ marĩa mathũire. Nĩguo. Ndĩrenda gũkwĩra Ngai nĩ arenda ũkinyũkie o ikinya tu nĩgetha moritũ macio mehere na kũu gũtarĩ njĩra tondũ ndakwĩra nĩ kwĩhoka Ngai ona rĩrĩa kũroneka gũtarĩ njĩra. Toya ikinya rĩaku rĩmwe wanjĩrĩrie gũkinyũkia nĩgetha wone njĩra ĩgĩtemeka, nĩgetha wone Jorodani ĩyo ĩkũritũhĩire mũno ya mũtũrĩre. Ngai akĩmĩhũthia no gĩtuĩkania no gĩkinyanĩra. No ũkarĩ ciĩranĩro cia Ngai iria akũigĩire. Kamenya kĩrathimo gĩa ciana ciaku kĩharĩre. Thama ciana ciaku ikarathime. Uma hema-inĩ icio cia ruo na maithori. Ehera tiga kwĩnyarara rĩngĩ. Oya ikinya he Ngai ũragũkua. Jorodani yaneneha Ngai eho. Ranga na magũrũ maku ũtarĩ na guoya. Tondũ nĩ aramenya ũrĩa gwĩka nĩgetha kũgĩe njĩra. Kwĩhoka Ngai hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ njĩra nĩ rĩrĩa ũrona biũ kĩhonia kĩrĩa ingĩgĩa nakĩo nĩ gũtiganĩria. No Ngai ndarenda ũtiganĩrie. Ngai arenda ũthiĩ na mbere. Na Ngai arenda ũthiĩ na mbere tondũ e hamwe nawe. Arenda ũriganĩrwo nĩ ruo. Arenda ũriganĩrwo nĩ kwĩnyarara. Arenda ũriganĩrwo nĩ ona gũkunyanĩrwo ta ũrĩa Judu gwakunyanĩrio. No etĩkĩra gũthambia meciria-inĩ make. Aga kuona gũkunyanĩrwo ona kĩama kĩerũ. Kamenya rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ thĩna wothe ũrĩa ũgereire ndoka gũkũmĩrĩria ngwĩre tikĩriga maitho-inĩ ma Ngai. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga Ngai witũ atoĩ. Na angĩkwĩra mũthenya ũngĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgerio na magerio ũtangĩhota gwĩciria. Na rĩrĩa magerio moka Ngai nĩ atigagĩria mũndũ kamũrango ga kumĩra. He handũ Ngai agũtigĩirie ha kumĩra.
eheria ruo nĩgetha ũthiĩ na mbere mbere nĩkuo kwĩna kĩrathimo gĩaku nĩguo na tondũ mbere kwĩna kĩrathimo gĩaku arabu ũthiĩ mbere makũmbĩ moka moritũ moka inamĩrĩra mahĩtũke tondũ no mekũhĩtũka nĩguo rũrũ no rũĩ na no rũkũhĩtũka rwahĩtũka no gũkuma na ũhotani nĩguo na tũgakĩriganwo tũugire mĩaka 40 ndiarĩ ya Isiraeli thikũ 11 nĩcio ciarĩ ciao nĩguo no cio tũrĩrĩire ihinda inene Ngai tendagwo ũtũre na ihinda rĩu aca kwĩ Ngai aranjĩra ngwĩre warĩ wa ihinda inini kau karĩ kaũndũ kanini nĩguo karĩ gatu kahĩtũkaga nĩguo no rĩu nĩ kũrĩ ũgwati tondũ rĩrĩa we waga kuma hema-inĩ mĩaka-inĩ yaku ĩrĩa ũtete korwo watara nĩguo hĩndĩ ĩyo kũndĩkĩte ruo ndũkinyũkĩte ndũrĩ kĩndũ wĩgwatĩire nĩguo ingĩ nĩ bamĩrĩ cohitũ matũraga na mbarĩ nĩguo gũtirĩ na nĩguo gũthikĩrĩria angĩkorwo mũtũraga mũmenanaga nyũmba gwaku mũharanaga mũrũaga mwĩcikuanagĩra gũtirĩ hĩndĩ mũrotaga kĩroto kĩanyu gĩa gũthiĩ na mbere nĩguo tondũ mũrĩ o hema-inĩ rĩu iroto iria mwabatiĩ kũrota nĩ tondũ wa rũciaro rwanyu nĩguo mũtiracirota ũũ nĩ ũgwati wa gũikara hema-inĩ nĩguo nĩguo na Ngai agĩkĩarĩria Isiraeli akĩmera hĩndĩ nĩ nginyu rĩu ndĩroka gũkwĩra ona rĩu ndoka gũkwĩra ona ũmũthĩ ũrĩa ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ noguo ndĩrakwĩra nĩguo ihinda nĩ rĩrĩ na nĩ ikinyu thama nĩguo wathama nĩgetha ũthiĩ ũkegwatĩre nĩ kũrĩ na iroto ciaku cirũgamĩte handũ ũrenda ũgakinyanĩrie nĩ kũrĩ irathimo ciaku hithĩtwo handũ Ngai arenda ũthiĩ ũgaciĩgwatĩre nĩguo tiga gũikara hau nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ na ũhotani mũingĩ ũtarĩ ũregwatĩra ihinda nĩ rĩrĩ rĩa gũthiĩ kwĩgwatĩra nĩguo na ndagĩka ingĩ ngĩgũcokia thutha mũno kwĩ Ngai nĩ amenyete Iburahĩmu ndarĩ mwana nĩguo tondũ ona Ngai akĩmwĩra thame ndarĩ mwana na Ngai agathiĩ akamwĩra nĩ ngagũtua rũrĩrĩ rũnene ũguo tondũ Ngai nĩ amenyaga thĩna wa Iburahĩmu nĩ ũrĩkũ nĩguo nĩguo nawe rũcinĩ Ngai nĩ oĩ thĩna ũcio Ngai nĩ oĩ ũritũ ũcio nĩguo Ngai nĩ oĩ kĩu ũragerera na nĩkĩo arakwĩra mwĩhoke ona rĩrĩa kũroneka gũtirĩ njĩra amen kinyũkie ikinya rĩaku gũthiĩ na mbere Ngai nĩ arathiĩ gũtema njĩra nĩguo icio nĩcio ciugo iria ngũkũreheire rũcinĩ rũrũ rwega amen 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 arahũka ũthiĩ na mbere thank you thank you thank you nĩ ũkũnjĩtĩkĩria hihi tũhoere mũthikĩrĩria nĩguo mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na ngatho nĩ tondũ wa wendo mũnene Ngai ũtwendete naguo Ngai nĩ ũrata tũmenye gĩtũmi gĩa kwĩra Isiraeli mathame Ngai no kenda tũmenye mwĩhoko ũrĩa warĩ naguo nĩ tondũ wa ona meciria marĩa warĩ namo na mathugunda marĩa warĩ namo macio nĩmo mathugunda marĩa wĩ namo nĩ tondũ wathikĩrĩria rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ tarathima mũthikĩrĩria wothe wathikĩrĩria rũcinĩ rũrũ no rĩa Ngai ritũrete here hema-inĩ cia kwĩgarara kwĩhũthia na kwĩnene na maruo-inĩ marĩa mathimĩkanirio thĩinĩ wamo Ngai na biacara yagũire nĩgetha ĩrũgame ĩhande we wĩna mũbango mwega tambũrũkia guoko gwaku kwa ũrĩo kũrĩa Bibilia ĩrauga nĩ kwa hinya na nĩ kwa ũthingu na nĩgetha ũnyite mũthikĩrĩria ũyũ wathikĩrĩria ũcio ũkinyĩte mũico ũcio ũrenda kwĩhoke Ngai ona gũtarĩ na njĩra ririka kĩama rũcinĩ rũrũ rwega nĩgetha Ngai witũ mũhe ũhotani ndatangatha thĩna-inĩ ũcio ti wake wa kũmũnina no nĩ thĩna wa kũmuoya Ngai ũmũtware to the new level thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ tondũ nĩ ũratũma kũrĩ kĩroto nĩ ũratũma ngimare kũrĩ kĩoneki
kiria Ngai uhariririe ni tondu waki thengio ukihanda muciĩ ucio thengio ukirugamia biacara iyo thengio Ngai ukihanda Ngai ciana cia mutumia uyu no gicirugamia hindi igi no kirugamia iko cia ciana ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wehokwo Ngai nĩ wĩhokekana nĩwe ndehokera mũthikĩrĩria na nĩgetha wĩhokeku waku rĩu wonekane ũkĩruta wĩra mwerũ mũtũrĩre-inĩ wa mũthikĩrĩria twarathima Inooro twarathima Coci na twarathima mũthenya ũyũ na mweri wa ĩnana twatangatha nĩ kũhotana na twatangatha nĩ gũthiĩ na mbere tũtikũrũgama hema-inĩ rĩngĩ nĩ tũgũthiĩ tũkegwatĩre nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩndũ Ngai ũtũigĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũgũ Jesũ nĩ twahoya. Amen, amen, amen. Amen. Thank you very much. Nĩ twakena mũno Reverend. Mũndũ ũngĩenda kũhoya nawe kwaria nawe ona gũkuona angĩũka kũ? Angĩũka haha Nyahururu mũndũ ũngĩenda kũnyona maitho kwa maitho ũkoragwo Nyahururu haha Just Corner. Nĩguo. Kanitha wa Kenya Assemblies of God nĩ opposite Stareke. Kũu nĩkuo tũtungataga na Bishop Kĩerũ. Mũndũ ũngĩenda kwaria nawe kũhoya nawe na thimũ. Mũndũ ũngĩenda kwaria nani kũhoya nani namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 40 64 79. Njokereria mũico 0727 40 64 79. Good. Reverend ntwacokia ngatho mũno. Thengio na nĩco witũ nĩ ndakena. Ngai akũrathime agwĩke wega na ũgĩtinde wega. Amen. Na wona Bishop ũkĩmũgeithie mũno. Nĩ ngũmũgeithia no nginya ndĩmũkinyĩrie ngeithi ciaku. Asante sana. Nawe ũngeithĩrie mũtumia ũcio na twana tũu twaku twĩrĩ. Nĩguo. Amen. Thank you. Thank you. Asante sana. Thank you. Good. Tumana Reverend Grace Kĩerũ na nĩ wakĩnyita atĩ uma hema-inĩ icio we ũkoretwo ũkĩgerera hau tũire tokambo rĩu rĩ nĩ thaa 10 yerekeire atigaria ndagĩka 9 gũkũ nĩ kwa Inooro *779# ũkorwo ũkĩingĩra gwa cheza nĩgetha maũndũ maku makorwo me sawa rĩu ĩtigĩtie o ndagĩka icio 8 ĩkorwo ĩkĩhanda thaa 10. Gaida nyururagio nĩguo roho arera kanitha mwĩhũgei mwĩiguei hoya nyugo madarakoma Gaida nyururagio taigwai Gai nĩ mwaki ũcinaga tigwai
korwo nĩ mũkwenda kũhonio no matirahunjia ndũmĩrĩre mehinda nyũrũragio ta igwahĩrire Ngai nĩ mwaki ũcinaga tigwahĩ Musa atĩ rĩtwa rĩake rĩtigwetagwetagwo na itherũ rĩtigwetagwetagwo na itherũ ngometuĩte mũraika wa ũtheri atonyete nginya harĩa hamũre akagemia mehia kamatua matheru andũ marehia matekũmakaĩ makiugaga mwathani arokumio kahinda nyũrũragio ta igwahĩ Ngai nĩ mwaki ũcinaga tigwahĩrire Musa atĩ rĩtwa rĩake rĩtigwetagwetagwo na itherũ rĩtigwetagwetagwo na itherũ nĩkĩ gĩtũmĩte mũhutatĩre Ngai ũrĩa wamũmbire mũkarongoragia ngai cia mĩhianano mũgacinamĩrĩra nduma no theri itirĩ ciagĩa ngwatanĩro ihiko cia hũra ũmwe nĩkĩ ireka nyũmba-inĩ ya Ngai nguona ũthamaki wanyu ũgĩthira nĩ ũndũ wa kũnyararithia Ngai Belishazaru na atumia ake manyarara ikombe cia hekarũ Ngai aninire ũthamaki wake kahinda nyũrũragio ta igwahĩ Ngai nĩ mwaki ũcinaga tigwahĩ erire Musa atĩ rĩtwa rĩake rĩtigwetagwetagwo na itherũ rĩtigwetagwetagwo na itherũ ũngĩgũtha mũrĩithi wa ng'ondu nĩkũhurunjũka ihurunjũkaga athĩnjĩri Ngai mwĩhũgei mũno thũ yanyu komandarona toro arenda kũhurunja kanitha kahinda nyũrũragio ta igwahĩ Ngai nĩ mwaki ũcinaga tigwahĩ erire Musa atĩ rĩtwa rĩake rĩtigwetagwetagwo na itherũ rĩtigwetagwetagwo na itherũ kahinda nyũrũragio ta igwahĩ Ngai nĩ mwaki ũcinaga tigwahĩ erire Musa atĩ rĩtwa rĩake rĩtigwetagwetagwo na itherũ rĩtigwetagwetagwo na itherũ Oh yes, rwĩmbo rwega mũno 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 rũinĩtwo nĩ Shiro Ann rwĩtagwo Ngai ndanyũrũragio Ngai ndanyũrũragio na ndika nĩ mathikagĩrĩria tondũ rĩmwe mũndũ nĩ kũina andũ nĩ mainaga na ndũmĩrĩri nĩ ikinyaga andũ a gũthikĩrĩria nĩo thĩna akũigua rĩ kũigua ndũmĩrĩri amoria ihiko cia hũra ũmwe nĩkĩ ireka kanitha-inĩ ndika nĩ mathikagĩrĩria no ngũhope nĩ mathikagĩrĩria rĩu rĩ niĩ kaĩ ihinda rĩakwa rĩa kumagara nĩrĩo rĩrĩ we ndiagĩkuona ũmũthĩ nĩ Tuesday ũmũthĩ mũthenya ũrĩa na ngamenya nĩ mũthenya ũrĩa cohi that day so si unajua nĩ mũthenya ũrĩa cohi aiguaga atĩ kĩambambo no ongerere ndagĩka imwe tu akaigua ta torahĩtĩrio tondũ niĩ na niĩ rĩ nĩ njikarĩte ũguo ngakĩmenya nĩ ũthomete no kamenya ngamenya mĩthenya ĩno ĩngĩ yothe no ngũgie na ndũngĩenda kũhĩtĩria ndikwenda rĩrĩ gũikinya gĩthaa kĩngĩ uge na tiga nĩ wanjirũ tiga nyina wa ngeci ingĩkomire tene
Arabu nani hali atiri ukambiriria maswara ndingetekera kaigua ndero maruri mikari kwa urangweta ndingetekera kana ohingwo ndikwenda kumene sohi ndero ngugeithie muno ni riri ni muthuri witagwo Sakeja. Sakeja ni wakuria kundu gugwitwo kwa haraka mwenda andu na kundu gwitagwo Heni. Muthuri mwega muno ni murata wakwa ni gututhikagiriria na igwa kiugo kiria twaheo ni Reverend umuthi kigie kuma hema-ini nducio ni wamukenia muno na akinjira ngugeithie we uraingira ni ndageithika muno makiria riu we ugie na muthenya mwega nimeshukuru utinde wega nimeshukuru sana wega na wathie ungeithirie kairitu kau kamurata gakwa muno ngugeithia Keshi usalimie Keshi sana na ndugu kingeithiria Bobo Bobo ri ungeithirie Shiro name my name Bobo ri wakinyita handu hangi nginya ndenda kumutwara thibitari akarorwo ni ndagitari niki hyperness aratinda akiita kuu Tambwe ni wigwa Bobo ni areiteka wambiri akinyite ga stage kangi ona tondu wanjiraga twerekeire terrific 2 agakera mbiririe tene ni haria ndiri ai ko ndio Sirure uonake ni ahorerire ilibidi in fact riu haria wanjiro akinyite ri story ciakwa nake na nyina na uri ndari ndagwika maundu make peke yake tunyau no atwendete tunyau ni ndahurire kiria ndakinye handu ngikira mikana miruru ndikanone kiria kou kanyau kou nikima mambe manena mundu kou ni ndekirire mikana miruru no riu thaici Wanjiru taru ni mahingite ni athiaga thake agatinda na kou agithaka agacoka riu agakora Bobo akamugia Bobo nake ri riu Wanjiru ni munene ndendaga muno icera na ithako riao riu Bobo aguthaka nao egwithaka na uria wi hakuhi na riu niwe agigukagiria akinjitaga Bobo kamuria riu Bobo na ni anyway ugiera muthenya mwega thengio muno na mamu wao ndakire na ri mesa wa biyo mungeithiria muno thank you there have a good day nashukuru sana God bless you amen muthikiriria ugiera muthenya mwega Ngai akwende na gwike wega ni Mario Ragerera dinana mitakiko agira fata no kenyarara muno onore ora deneka nagino gutherema no kayo gwete maigana kayaga kurugamia ni maiki wanageria na nuri wakwa kuru kwenda wihinya na weru yivitikio kai vitwarejera yukagukurukuya konaga weta gutiganirie umaga thina-ini umwe ugitonye tari oki kinya ringi ukonaga rimwe tari kuro no kayo gwite maigana kayaga kurugamia ni maiki wanageria na nduri wakwa kuro wenda wihe hinya na weru yivitikio Ngai vitwarejera yukagukurukuya utindikitwo maroigani ugutagwo ni kwari mutumia wari na thirito cio waririire Elisha Ngai akimurihira no kayo gwete maigana Ngai agakurugamia ni maiki wanageria na nduri wakwa kuru kwenda wihe hinya na weru yivitikio Ngai vitwarejera yukagukurukuya nĩũnyũrũrĩtio mũno kuona ndukĩrĩ mwana ũgatuo
andu magikunyenya penina makaikiha aria makuriragia ngai wane njira na kahi moko-ini no kayo gwete maigana ngai agakurugamia imaingi wanageria na nduri waku akoro wenda wihe hinya na weruye witikio ngai witu ari njira yukagukuruguria kuonaga othe makahutata nĩũhoete ũteithio uwino gũkwagira andũ maikuonaga wamatuĩkĩire mũrigo no kaĩ ũgwĩte maigana ngai agakũrũgamia nĩ maingĩ wanageria na ndũrĩ waku akoro wenda wĩhe hinya na weruye wĩtĩkio ngai witũ arĩ njĩra gĩũkagũkũrũkũria o ta ũrĩa mũtumia wa muthuri Manoa acereirwo nĩ ngai mũthĩ aterigĩrĩire ũguo noguo ngaya gakumĩrĩra gwaku akũgirie maithori ũrĩrĩte mĩaka mĩingĩ no ngai ũgwĩte maigana ngai agakũrũgamia nĩ maingĩ wanageria na ndũrĩ waku akoro wenda wĩhe hinya na weruye wĩtĩkio ngai witũ arĩ njĩra gĩũkagũkũrũkũria no kaĩ ũgwĩte maigana ngai agakũrũgamia nĩ maingĩ wanageria na ndũrĩ waku akoro wenda wĩhe hinya na weruye wĩtĩkio ngai witũ arĩ njĩra gĩũkagũkũrũkũria Shesheni hakuwe nawe. Ate kayogwete maigana etagwo John Dungo na arehera mitambo-ini ya Inoro FM rucini rwa umuthi John K Dungo ati kai ogwete maigana rwimbo rwega rwakorwo rugitukinyithia riu thaa 10 yahitukia o ndagika kenda tu guku ni kwa Inoro mucini wa Inoro miaka 23 yo memerekia ukinyanirite na tugakira ngai witu tutigatiga kuga ni wega tutigatiga kuga ati we ngai ni utwikite wega no uratwira tutigetange ni undu ona uriku uratwira tutigatuike agwitanga ni undu ona uriku tondu ngai witu ni atukuite na ndanogetio ni ithwe ngai witu ni oikiria turabatara na ni agutuhe kiria turabatara andu aguku thi no matureti down andu aguku thi no matuike agutu betray andu aguku thi no maturirie no undu ni ati ngai witu gutire hindi agakorwo ari wa gututiganiria ndagaturekia koguo muthikiriria wakwa we urona ni ureketio we urona tori wiki gwenda gukumiriria kiroko kiega na gwenda gukuririkania ati ngai uria wakumbire ni oi kuria aragutwara ni oi rucio rwaku reke ariwe agutware na aguterebe na hatari nganja ndugatuika wa guconoka na hatari na nganja ni ugatuika kindu gitagwo a living testimony uira we muoyo ati urirugamaga uguo andu makonaga uria ngai agwikire andu makonaga uria ngai akuhonoketie andu marikuraga uguo ta Danieli makona kweri uyu ni ngai wa Danieli andu marikuroraga uguo makona uria ngai aguterebete wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩake amen amen and amen mwathani nĩ atwarahũra rũcinĩ rwega mwathani nĩ atuhe another beautiful day muthenya ũngĩ wa kĩrathimo atweruhiria irathimo citũ rĩtwa rĩa ngai rĩrogocwo nĩ tarĩki 4 mweri wa kanana mwaka nĩ wa 2026 na nĩ thaa 10 rĩu yahetũkio ndagĩka 8 tu na karibu sana nigetha tutwarane nawe mathaa maya meri thiini wa tabarira twendete tabarira ya thereruka na thiini wa thereruka ni tukaga tukeiturura mbere ya ngai tukera ngai kiria kiratutanga na kiria kiratugia tukahokera ngai ngoro citu tukamwihokera
miturire itu, tukamwihokera micii itu, tukamwihokera mawira maitu, tukamwihokera kiria gigitwo na iroto citu, agatuika wa gutuhingeria iroto toria hingeirie Jusufu. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Koguo karibu thiini wa mucii witu wa thereruka, nigetha tuigue kiugo kia Ngai, nigetha tumathe uthio wake, na nigetha tumukaire, tondu gutire hindi uria muthingu akayagira Ngai, Ngai atuikaga wa kwaga kumuigua. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni njitagwo Wanjiru wa Fausto Rucini Rwega, and I thank God ni undu wa kuhe muthenya ungi, ni undu wa kuhe mihumu ati ni ndirataranirio na matigari make umuthi. Ti undu wa kawaida gukoma na kwarahuka, ti undu wa kawaida gutukithia muthenya na gukeithio ngi, ti undu wa kawaida, ti undu wa kawaida kumagara na gukinya kuria urathie niguo kwa Ngai, ni tha cia Ngai na ni utugi wake. No yo niguo ngwenda gutura ajaragia horo waguo, tondu utugi wa Mwathani ni unjiganite rucini rwa umuthi. Ngai agekira gikeno ngoro-ini yakwa, na Ngai agekira thayo ngoro-ini yakwa. Koguo ngatura njugaga ritwa ria Ngai rirogocwo, ritwa ria Ngai rirokumio hindi ciothe. Karibu sana tutwarane nginya thinacara cia rucini, na ndinoka moko matheri tondu ni ndatumwo ni mucii wa cheza na nderwo atiriri Wanjiru wakinya thiini wa mucii uyu wa Inoro, ithuĩ ta cheza ni tugugutuma na tugugutuma na ciringi 10,000, tugugutuma na 10,000 na ciringi 10,000 ni tukwenda utigiriri ati ni wanengereria muthikiriria uria gukorwo akihihinya namba ya *779 hash. Muthikiriria uria kuhora namba ya *779 hash, uyu niwe tukwenda umuririkania ati aigira kuria gwa Cheza Box, acemania na mathanduku make mana, ecagurira ithanduku rimwe, na ithanduku riri rimwe ecagurira no acemanie na rina mbeca kana acemanie na ritari na mbia. No ndakamake tondu 10,000 woka nacio no umuhe iri bonus yake. Koguo muthikiriria wakwa, tutigekire kio. Ithaa ritu ria mbere ni tugukorwo na muhotani, na ithaa ria keri no tugugikorwo na muhotani. O tukiguaga kiugo kia Ngai, o tugithikagiriria nyimbo cia kugoca ritwa riake, na nyimbo cia gutumiriria rucini rwa umuthi, tondu na mareke tuge ni turabatara kumiririo na kuria atungiruta ciugo cia gutumiriria no thiini wa kirikaniro, kuria tungiruta ciugo cia gutumiriria ciiraniro cia ma, tondu ciiraniro cia Ngai ni cia tene na tene, ni cia na amina. Mundu ni wakwirira ciiraniro ciake na ciage kuhinga kana ciage gukinyanira, kana cigie na goro muno na kana thogora wa iguru muno makiria. No ciiraniro cia Ngai ni ikinyanagira, na no witikio witu tu urendeka gwitikia Ngai na kwa guthangania, gwitikia Ngai na kumweterera gutari guthethuka. Thiini wa ritwa ria Kristo tukauga ameni, ameni, ameni. Eni na kiria mucukania haririirie gitire na kindu gigwitwo riri, gitire na muthingi, na gitire na hinya iguru ritu, na gitire na uhoro wigie kuhota na iguru ritu, na gitikwaria iguru ritu. Kiria gikwaria iguru riaku na iguru riakwa ni uria Ngai augite. Ngai augite ni atuwi na mifango yake ni miega, mifango yake ni ya gukinyanira, mifango yake ni ya tha. Koguo mukira hotani, karibu sana Edith Wairimo. Rwimbo we Ngai wa Ngai ciothe, we Ngai wa Ngai ciothe, muthamaki munene, we Ngai munene wa itada guthathaiya, we Ngai utahotagwo munene wa nene, we Ngai wa Ngai ciothe ndaguthathaiya, we Ngai wa Ngai ciothe, muthamaki munene, we Ngai wa mutosha itada guthathaiya, we Ngai utahotagwo muthamaki munene, we Ngai wa Ngai ciothe ndaguthathaiya. Ndagutugeria Ngai, ndagutugeria, ndaguthathaiya Ngai, we Ngai wa Ngai ciothe, muthamaki munene,
want to be notada. Wegai wa shiranero ni uhigagia werire Ifurahimu ni ukamorathima ruciaro rwake ruigane jatasha matwine ihinda rĩaku rĩakinyo kĩmũrathima Wegai ũtaugũkagwo shiranero ni uhigagia werire Ifurahimu ni ukamorathima ruciaro rwake ruigane jatasha matwine ihinda rĩaku rĩakinyo kĩmũrathima ndagũtũgeria ndagũthathaiyaga ndakwĩnyiheria Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyiheria Jesũ ndagũtũgeria ndagũthathaiya Ngai we Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyiheria Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. ndagũtũgeria Ngai ndagũthathaiya Ngai we Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyiheria Asante sana Edith Wairimu ati wewe Ngai wa ngai ciothe wewe Ngai wa kuinamirirwo wewe Ngai wa kwambarario we Ngai wa gutura utiagwo rucini rwega nima uyu ni Ngai munene na nitukumuthathaiya muno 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 makiria ni Ngai uturwagirira bara citu tukahotana ni Ngai utumaga makumbi mahurana thiini wa muturire wa mundu makumbi macio Ngai akagweta tukiugo magatuika ma kuhorera thiini wa ritwa riake na niturambararia ritwa ria Ngai kiroko kiega na ngamenya atiriri ati onawe uranyitana rucini rwega uranyitana nanie thiini wa mitambo ya Inoro ndiramenya ati kwarahuka twarahuka ni Ngai ndarikanitie na ithui Ngai utacenjagia tugaga he is a faithful God mwikari wa Eldoret karibu sana Ngai wa gũtũcia itandagũthathaiya Ngai ũtaho Gũkũ guothe ni Eldoret Uasin Gishu County aya meitaga The Champions no wathikĩrĩria guothe nĩ ngemi cia Inoro FM Makerumo Kenya Uru Rwero wa Ewa Sonyiro Rũriĩ rwa nyamũ rwa Olpajeta Weru wa mũthaka wa Doldol Ng'aru wa Kinaba Thofiri Rumuruti Irima cia Oldaiga o nginya na Nyuki Gũkũ guothe nĩ Laikipia County Moigaga one people one county one destiny no guothe wathikĩrĩria no ngemi cia Inoro FM Wabateire maini Uikuruke mekuruini Ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9 Uge na umwetu Inoro nikuo muciĩ Inoro shesheni hakuhĩ nawe
Inoro Muge Mutare. Karito ria mbere ni Thereruka Tuesday na gutuma ndumiriri ya ngeithi rucini rwega ni kugerera SMS ya 22989 Iona korono tetereire muno iga mitheko yakwa muromo-ini na uwe wa gucoka gwaku ta Daudi na nikio wamwendete. Kigira YouTube tukiri kuria kwa Inoro FM, Facebook Inoro FM. Ikumire wenda dakika 23. Wali wedi wako ni ya mupako kwa dhaine siaku. Wedi wakoro ya kusioni udumi na kwa mupako kusioni udumi nigore Kama kiona dosia kusiki
so much. Ate wendi waku Ngai ndũngĩhinyĩrĩria. Mũbango waku Ngai nĩ mũbango wa kũrehe gĩkeno na wa kũrehe thayũ. Mĩbango ya Ngai nĩkĩo twĩragwo atĩ noyo mĩega. Kiugo kĩa Ngai igũrũ ritũ kĩrĩa kĩarĩtio no kĩo kĩega, tondũ nĩ kiugo gĩũkaga na thayũ, kiugo gĩũkaga na gĩkeno, kiugo gĩũkaga na gũkinyanĩra, na andũ arĩa othe mendete Ngai na mehokaga Ngai nĩ maikaraga makĩmenyaga atĩ marĩa Ngai abangĩte igũrũ rĩao no mo mega. Koguo kĩrĩa Ngai agũbangĩire mũthikĩrĩria wakwa, kĩrĩa Ngai agũbangĩire na agũtanyĩire mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo tũkwĩhoka, na nĩ tũramenya agĩtũtua matigari make ũmũthĩ, aratũtua matigari tondũ tũtirĩkĩtie wĩra ũrĩa atũhete, tondũ ndarĩkanĩtie na ithuĩ, arĩ na ũrĩa arenda tũhingie ũmũthĩ, na nĩ tũramenya gwakĩa o wega nĩ ũndũ wake, ona gũgũtuka o wega nĩ ũndũ wake. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 26 na tũtwaranĩte wega kũrĩa ndakorwo ndakwĩra atĩ ndũmĩrĩri nguhĩ no ndũmĩre kũrĩa gwa SMS ya 22989 na niĩ nĩ ngũthoma ĩno ndũmĩrĩri na ngũmĩthoma na gĩkeno ngoro-inĩ yakwa, ngũmĩthoma na gũkorwo ngĩmenya atĩ tũkĩrĩ nawe, na ngũthoma ndũmĩrĩri ĩno ngĩmenyaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũranyitanĩra naniĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya thutha wa ndagĩka o nini tu, no nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria rũcinĩ rwega na ngwĩre atĩ rĩmwe nĩ twĩkoraga thĩinĩ wa situation, ka rĩmwe nĩ twĩkoraga handũ na ũrarigwo ũgũthiĩ na mbere atĩa. Rĩmwe no wĩkore handũ tondũ ũrĩa ũrabangĩte kana harĩa ũronete to gũkorwo ũrĩ tiho ũrĩ ũmũthĩ. Ũrĩa ũronete biacara yaku ĩkĩrũgama, ũronete biacara ĩno ĩgĩkũra, ũrĩa ũronete mũciĩ waku ũkĩrũgama, ũronete mũciĩ waku ũgĩtũra, harĩa ũrarĩ ũronete mwana waku agĩthoma, ũronete mwana waku agakinya university na akona wĩra mwega na akagĩa na mũciĩ mwega. Harĩa ũrarĩ ũronete kana kĩroto kĩrĩa ũrarĩ nakĩo, ũrarĩ na kĩroto kĩa maũndũ mega, kĩroto kĩa maũndũ makĩrũgama, kĩroto kĩa maũndũ magĩikara wega, no rĩu wekora handũ kana wekora situation-inĩ ĩratũma rĩu ũrigwo gũgũikara atĩa na gũkũrũgama atĩa, andũ makuga atĩa, andũ makuona atĩa, ngũrũgama atĩa rũciũ rwakwa rũgakorwo rũhana atĩa. Rĩmwe maũndũ marĩa kana situation iria cingĩtũma twĩkore handũ-inĩ ta haha, rĩmwe nĩ ndwari, ũkariga rĩu nĩ wakĩrwara, ũkarigwo ndagĩtarĩ nĩ akĩheana riboti, ũkarigwo rũciũ rwaku rũgakorwo rũtariĩ atĩa. Tokorwo wĩna riboti ya wĩra waku nĩ wakinya mũthia, wĩ handũ rĩu thaa ici ũrarigwo rũciũ rwaku na bamĩrĩ yaku rũgaikara atĩa kana rũkarũgama atĩa. Tokorwo nĩ ũrehokete mũtumia waku, nĩ ũrehokete mũthuri waku, na rĩu harĩa ũkĩrĩ thaa ici ũrarigwo atĩrĩrĩ rũciũ gũgaikara atĩa, na maya nĩmo mangora. Ũkaigua ta wĩ handũ wohetwo, ũkaigua ta wĩ handũ ũhingĩrĩirio, na ndũrona ta harĩ na mũrango, na ndũrona ta harĩ na handũ ha kũũrĩra. Na nĩ ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ tũrerwo twĩhoke Ngai mũno makĩria, na tũrerwo twĩtĩkie Ngai mũno makĩria, na rĩrĩa tũgakaya agatuongerera hinya, tondũ tũrĩ andũ nĩ tũragwo nĩ hinya, tũrĩ andũ no tũgere njĩra iria tũtagĩrĩire kũgera ihinda-inĩ ta rĩrĩ, tũrĩ andũ no tũtue matua marĩa tũtagĩrĩire gũtua kana twĩcirie twĩke ũrĩa gũtagĩrĩire. Ngai nĩ ũndũ wa frustrations, nĩ ũndũ wa ruo, nĩ ũndũ wa kũgirĩka, nĩ ũndũ wa maũndũ gũtũritũhĩra, nĩ ũndũ wa mĩrigo gũtũritũhĩra, no kĩroko kĩega nĩ ngwenda wĩyũmĩrĩrie na ũmĩrĩrie ngoro yaku, na warĩrie ngoro yaku rũcinĩ rwega atĩ ũmĩre atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ woheaga mũndũ hinya hĩndĩ ya thĩna, ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ me mega. Ngai nĩ woheaga mũndũ hinya, na rĩrĩa weta Ngai nĩ akwĩraga na nĩ atwĩraga nĩ arĩtũiguaga na nĩ arĩtũcokagĩria mahoya maitũ. Koguo reke grace yake, reke ũtugi wake ũtuĩke wa gũkũigana, ona niĩ ta Wanjirũ reke ũtuĩke wa kũnjigana thĩinĩ wa rĩtwa rĩake, tondũ ithuĩ tũtihota, no Ngai witũ ena mũbango, Ngai witũ nĩ akũhota.
thikå ici ũraciĩta challenging kana thikå ici ũraciĩta cia kũgirĩka, thikå ici cia ruo, ngwenda gũkũririkania atĩ Ngai nĩ agũkũhe hinya, Ngai nĩ akũhoreria macio mothe marahũra na mũtũrĩre-inĩ waku, Ngai nĩ akũhoreria ngoro yaku, Ngai nĩ agũgũcenjeria riboti ĩyo ĩheanĩtwo, Ngai nĩ agũgũcenjeria rũgano rwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Arotũteithia, Roho Mũtheru ũrotwarana na ithuĩ nĩgetha tũhote kũhotana ĩno mbara Ngai atũrũĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Koguo season ĩrĩa ũrĩ ũmũthĩ, kana wĩ season ya kwaga hinya, season ya kwaga gĩkeno, season ya wagi, ririkana Ngai nĩ woheaga mũndũ hinya wa kũhota kũrũa thĩinĩ wa season ĩno. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩngwenda tũingĩre thĩinĩ wa mahoya arĩ thaa 11 yatigaria ndagĩka 29, na ndingĩenda kũriganĩrwo nĩ gũkũririkania atĩ mbeca nĩ ndoka nacio, ndoka na ciringi 10,000, na ndamenyithio nĩ Cheza na manjĩra atĩrĩrĩ, tera mũthikĩrĩria eke ũndũ mũhũthũ tu, arũmĩrĩre tu o ũndũ ũmwe tu wa kũingĩra kũrĩa kwa Cheza, ahihinye *779# tacokera rĩngĩ Wanjirũ *779# na wahihinya namba ĩno kana wahũra namba ĩno thimũ-inĩ yaku, ũtigĩrĩre atĩ nĩ waingĩra kũrĩa gwa Cheza Box, wecagũrĩra ithandũkũ rĩaku, mathandũkũ ti mana, box 1, 2, 3 na 4, na no ũcagũre ithandũkũ rĩna mbeca kana wĩcagũrĩre ithandũkũ rĩtarĩ na mbia, tondũ merĩ me mbeca merĩ matirĩ. Saturday he mũrata wainũkire na 52,000 ecagũrĩire box number 3. Koguo rĩ, onawe mũthikĩrĩria no ũcemanie na ithandũkũ rĩna nginya 70,000, no rĩrĩ bonus nĩyo ndirarĩrĩria ũmũthĩ harĩ we wagũra ithandũkũ rĩaku kana we wegĩra na ithandũkũ rĩaku *779#. Tuingĩre kũrĩa twĩcagũrĩre mathandũkũ maitũ nĩgetha tweterere ũhotani. Tũkũingĩra mahoya na rwĩmbo Usinipite Mwokozi. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Chako cha rehema nakitazama, magoti napiga mbele, nisamehewe. See
uso wako uwe kwangu na kuabudu. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite, umfariji peke yako, sina mbinguni wala duniani pote, Bwana mwingine. Usinipite Mwokozi, ndugatuhetuke Ngai, ugicerera aria angi Mwathani, ona ithuĩ Ngai ndukage gutucerera, ugicerera aria angi Mwathani, ona ithuĩ tukuhoya utucerere. Nĩ thaa 11 yatigaria ndagĩka 30 na yatigaria ndagĩka 23, thaa 11 yatigaria ndagĩka 23. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM, tabarĩra ya thereruka. Nĩ kwenda rĩu tũkorwo tũkĩnyitana thĩinĩ wa mahoya, tũgĩe na ihinda rĩa kwarĩria Ngai, tũgĩe na ihinda rĩa gũkaĩra Ngai rũcinĩ rwega, tũtirĩ na ũngĩ tũngĩkaĩra, tũtirĩ na ũngĩ ũikarĩire gĩtĩ kĩonene ũtangĩthengio tiga Ngai witũ. Atwĩraga ithuĩ twathĩnio mũno, atwĩraga twahinyĩrĩrĩka mũno, twahinyĩrĩrio mũno, nĩ arĩtũtuagĩra ciira witũ na nĩ arĩtũhotanagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Reke tũhoe na tũkorwo tũrĩ a gwĩtĩkia. Nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwega Ngai, tũgũtĩĩte mũno makĩria Jehova. We wombire thĩ na igũrũ, we wombire kĩrĩa gĩothe tuonaga, kĩrĩa gĩothe kĩna mĩhũmũ Ngai. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwega, nĩ twakwambararia rũcinĩ rwega nĩ ũndũ wa gũtwarahũra Jehova. Watũhe mĩhũmũ ndũnatũrĩhia Ngai, watũhe o ũguo tũhũ. Irathimo iria tũrathimĩte nacio Ngai nĩ irathimo cia magegania. Gũtũhitha tũhithĩte Ngai, ũtũhithĩte na njĩra ya magegania. Na haho tũkinyĩtie Mwathani, ũtũkinyĩtie Ngai tondũ nĩ ũtwendete. Ti kwagĩrĩra gwitũ Ngai, ti gũkũhoya tũkũhoete mũno, ĩndĩ tha ciaku Ngai nĩcio ikoretwo irĩ igũrũ ritũ. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku na twagũtĩĩa mũno. Nĩ twenyihia mbere yaku rũcinĩ rwega, tukiuga nĩ thengio nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ, tukiuga nĩ thengio nĩ ũndũ wa rũcinĩ rwega. Gũtwarahũra watwarahũra Ngai, tũtirĩ na thengio cia kũigana cia gũgũcokeria, no twahoya Mwathani ũtwĩtĩkĩre tu o ũguo tũtariĩ Ngai. Nĩ twagũtĩĩa mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa nginyagia gũtũmenya. Nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa mĩbango ĩrĩa ũrĩ nayo igũrũ ritũ Ngai. Nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Twambararia maitho maitũ na igũrũ Ngai, tũtarĩ na ũngĩ tũngĩkaĩra tiga we. Nĩ twoka rũcinĩ rwega Mwathani, tũkĩmenya atĩ ũtũkuĩte Ngai, tũrĩ ahotani. Nĩ tũramenya rũcinĩ rwega Mwathani atĩ we nĩwe Alpha na we nĩwe Omega, kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro gitũ Ngai. Twagũkaĩra rũcinĩ rwega twĩnyihĩtie na tũgũtĩĩte mũno. Nĩ tũramenya Ngai nĩ ũtũĩ, na ũratwĩra tũhorere na tũikare tũkĩmenyaga atĩ we nĩwe Ngai, na nĩ ũrĩtuĩka wa gũtwambararia, nĩ ũrĩtuĩkaga wa gũtwĩkaga wega, nĩ ũrĩtuĩkaga wa gũtũhe kĩrĩa gĩ gitũ Ngai. O ta ũrĩa werire Joshua atĩ nĩ ũgũtwarana nake nginyagia rĩrĩa makũingĩra bũrũri-inĩ ũrĩa ũmerĩire Mwathani, atĩ ndũkũmatiganĩria, nĩ ũgũtwarana nao, atĩ ndũkũmarekereria rũgendo-inĩ rũrũ, ũgũtigĩrĩra nginya makinya kũrĩa ũmerĩire Ngai. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova,
we Ngai wa Joshua twagukaira rucini rwa umuthi ndugaturekie Ngai ndugatutiganirie Mwathani nituigite mwihoko witu hariwe twahoya kugitirwo niwe na kuheo gia kuria niwe ona gia kunywa ona gia kwihumba Ngai ona hakwigitira Ngai Jehova twahoya tuhe thiini wa ritwa riaku nituramenya we ciiraniro ciaku Ngai ni ciama we nduri mundu ati ni ukuhenania Ngai ndugutwira ni ugutwarana na ithue uturekererie rugendo-ini nituramenya we wina uhoti Mwathani wa gutuhotanira mothe witikio Ngai utwiraga tukarugama na witikio ria Mwathani ugutigirira ni watuonia ati we no uhote guthengia irima haria iri tondu we niwe kiambiriria kia mothe we niwe wandikaga maundu mothe na magakinyanira Ngai nitwagukaira rucini rwega twagutia muno makiria ni undu wa wendo waku Ngai uria tuonete haho tukinyitie Mwathani ni tha ciaku Ngai tikwagira twagirite muno maitho-ini maku tikwaria twaritie muno ciugo cia gugukenia Ngai ti ciiko citu Mwathani ikoretwo ciri cia gugukenia muno Ngai no gutuiguira tuiguiriire tha na gutwenda Jehova nikio twahoya kurekerwo niwe rucini rwa umuthi nikio twahoya Mwathani utuiguire tha urekere mehia maria tukoretwo twikite Ngai na ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirogocwo Ngai nitukwenda kwineana moko-ini maku rucini rwa umuthi Ngai tukimenyaga ati maundu ni makoretwo magiturituhira tukimenya ati muturire ni ukoretwo giturituhira rimwe ni twagite kirigiriro Ngai rimwe ni tuonete ta tuguthira Mwathani no ugatunyita no ugatukua Ngai uraturirikania rucini rwa umuthi ati mirigo eno ti itu ya gukua Ngai ithue tugwitikitie na tugutihite Ngai ni ugutukuira mirigo itu Jehova utwiraga riria twahinyiririka muno Ngai riria twarituhirwo ni maundu Ngai riria twacemania na thu Jehova riria tuokirirwo muno Ngai riria twatiganirio Mwathani riria twamenwo muno Ngai uratwira tuke hari we na ni ugutuhe ha kuhuruka uratwira tuke hari we Ngai na ni ugutuhe ha kuhuruka Mwathani turirikania o ringi rucini rwa umuthi Ngai ati tuoka hari we mirigo eno ni ugutukuira Mwathani thengio ni gukorwo ri Ngai uria tukuagira mirigo itu thengio Mwathani ni gukorwo ati we ndurugamaga tu haraya ugatuona tukihinyiririka Ngai ugatuona tugikuania mirigo igatuhota Ngai thengio tondu we Mwathani ni wonete kuhinyiririka gwitu ni wonete kuhinyiririka gwitu rucini rwa umuthi ni twagutia kiroko kiaga Ngai ni twauga gutire Ngai ungi tawe ni twauga gutire ungi hota gutukua na ndanoge tiga we Jehova mutumia uyu uragukaira rucini rwa umuthi Ngai aragwita na agagukaira tahana mwaka ugathira mwaka ungi Ngai na ndarakua ngoro Jehova ona maithori make umugirie Ngai murore ihinda-ini riri Ngai na woni uria hinyiririkite woni uria kuanitie mirigo ya gwake woni uria kuanitie mirigo ya ciana uria kuanitie mirigo ya muthuri uria kuanitie mirigo ya wagi Ngai uria kuanitie mirigo ya kumenwo uria kuanitie mirigo ya kuregwo Ngai twahoya rucini rwa umuthi wone maithori make umucerere Ngai ugicerera aria angi na warie kiugo iguru ria muturire wake rora muthuri uyu nake Jehova wirutanirie akerutaniria Ngai akarigwo kai gutari hindi gugakinyanira kai gutari hindi maundu make magathie wega Ngai agakorwo na guoya muingi agakorwo na gukinya kwimena Ngai agakorwo na guoya uramutereba Jehova twahoya rucini rwega uyu gwitikitie no gwetereire no gukaire Ngai umugirie maithori muthuri uyu reke wira wake reke iroto ciake Ngai
warie kiugo iguru riacio ituike cia gukinyanira. Muhe hinya tondu ni turamenya ni uramuhe season, ni turamenya ni uramuhe season ege Ngai, season ya kumuhonokia, season ya kumwambararia, season ya kumucenjeria muturire. Na tutingiriganirwo we niwe wikite uu tondu we wi Ngai uria uhonokanagia. We wi Ngai uria tuheaga hinya riria tuorwo ni hinya. We wi Ngai uria tuonagia njira riria twaga njira cia kugera. We wi Ngai uria ugeraga njira o ciothe nigetha kiria gigitu kiria wandikite Ngai gituike gia gukinyanira. We wi Ngai uria tumaga maundu mothe magatuika ma kwagirira. Kuri na ciana itari na aciari umuthi, kuri na atumia matigitwo ni athuri, kuri andu makoretwo matiganeirio ni families ciao Ngai, twahoyo matuike wa kumagitira na kumeka wega Ngai. Materebere muturire wao, mabangire muturire wao Ngai, nigetha kiria ubangite Mwathani gituike gia kuoneka na gituike gia gukinyanira thiini wa ritwa riaku. Tukauga rucini rwa umuthi, maya mucukania haririirie tiga iritu, maya mucukania bangite tiga iritu rucini rwa umuthi. Guoya uria mucukania arageria gwikira thiini witu tukona ta turi aiki, tiga iritu rucini rwa umuthi. Rimwe ni tukuigua tukinoga, rimwe ni tukuigua tukigirika muno makiria, rimwe ni tukwaga nginyagia kirigiriro Jehova, no tukaririkana ati we niwe uturaga tene na tene. We niwe kiambiriria kia mothe na kirikiro kia mothe, na riria twarigwo ndi uria tugutua matua maitu, twahoya Ngai ugatuhe hinya na ugatuhe ugi, na twakinya ta tugutua matua matari mega Ngai matagutwarana nawe Mwathani, twahoya Ngai ugatuthengia ho. Tuoneka ta tuguthie kuria tutagiriire guthie Ngai ni kunoga gwitu, tuoneka ta tugukorwo turi agukua ngoro Ngai, nigetha tutuike agukinya ati kuria tutagiriire gukinya Mwathani. Turirikanie, tuhe kuririkana, tuteithie kuririkana ati ndurikanitie na ithui. Tuteithie gukiririria Ngai, tuteithie guikara gugwitikia Mwathani na guikara tukwihokete Ngai. Tuhe hinya wa gutereba muthenya wa umuthi, tuhe mwihoko wa gutereba muthenya wa umuthi, tuhe mwihoko wa rucio rwitu ni rukwagira gukira umuthi. Ni Mwathani utwirite ati ti maundu mothe magukorwo mahuthite Ngai, no undu utwirite ni ati ni urikoragwo na ithui igeranio-ini ciothe. Igeranio ni ciriukaga, ni turicemanagia nacio, no indi ugatwira ati ni urikoragwo na ithui tukigerera igeranio ici Ngai, ni uritukoragwo na ithui nigetha tukahota kuhotana Ngai. No twage anja ya maria turagerera Ngai, no ni tukwihoka mubango waku Mwathani. Ithui no twage anja ya maundu maitu Ngai, tondu wa uhuthu witu Mwathani, no ni tukwenda kwihoka mubango waku. Mahinda-ini maya Jehova tugagukaira rucini rwega, mahinda-ini maya Ngai tugagutia muno, tukaririkana Ayubu uria watuikire wa guikara hariwe hakuhe nawe, hakuhe na kiugo giaku, no kimuhe breakthrough thiini wa muturire wake. Ona ithuĩ rucini rwa umuthi twahoya breakthrough ota Ayubu thiini wa ritwa riaku. Nitweneana moko-ini maku Ngai, nitweiturura ni undu wa finances citu rucini rwa umuthi. Nituramenya we gutire kindu wagite Ngai, nituramenya we indo ciothe ni ciaku Ngai, na kiria wandikite ni gitu Mwathani, tugakiamukira na ngoro cia gucokia ngatho. Tukwenda gukorwo turi agugwathikira Mwathani. Mbegu iria ugite ni ukuhanda hari o umwe witu Ngai, mbegu igukura Ngai, mbegu ikugia na kimera Ngai, ni twacokia ngatho. Ni turamenya ni ugutuhingurira kiria Mwathani utuhaririirie.
nĩ tũramenya mwathani ciĩranĩro ciaku nĩ igũkinyanĩra, na iremithia ciothe iria cingĩkorwo mbere itũ, iremithia iria ciothe ingĩkorwo iharĩrĩirio Ngai nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ, nĩ ũndũ wa biacara-inĩ citũ, nĩ ũndũ wa nginyagia kĩrĩa gĩgitũ Ngai, twahoya ũtwehererie no tũthengerie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Twauga rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ ithuĩ wagi, atĩ ithuĩ roho wa mathirĩ, roho wa kwaga Ngai, twauga tiga iritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. We tũgwĩtaga El Shaddai, we wĩ Ngai wĩna makĩria ya kĩrĩa tũrabatara Ngai, wĩ Ngai wĩna thayũ, wĩ Ngai wĩna ũhotani, wĩna Ngai wa kĩrĩa tũkũrĩa na kĩrĩa tũkũnyua mwathani, wĩna makĩria ya kĩrĩa o ũmwe witũ arabatara. Tũgagwĩta El Shaddai rũcinĩ rwega. Rathima wĩra wa moko maitũ, tũteithie mwathani nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkũra Ngai. Twahoya favor yaku, twahoya mĩrango gũtũhingũrĩra ĩtangĩhingwo nũ, tũkamĩamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Reke tũgĩcemania na arĩa tũgũcemania Ngai, ũreke tũcemanie na arĩa mwathani tũrabatara gũcemania nao. Arĩa tũgũcemania Ngai, reke makorwo marĩ andũ agũtũma tũkinyũkie makinya mbere, no ti makinya thutha Ngai. Twahoya na opportunities iria Ngai ũgũtũhe kana mĩeke ĩrĩa Ngai ũgũtũhe, nĩ mĩeke gũkinyanĩra, gũtarĩ mũndũ ũngĩmĩeheria na ũngĩtũtunya. Ona arĩa maronjorithia mbia ciao Ngai, twahoya Jehova ũtuĩke wa kũmonekanĩra. Nĩtwagũtĩĩa nĩ ũndũ wa nginyagia arĩa ũrahonia gatagatĩ-inĩ gaitũ. Tũgagwĩta Jehova Rafa rũcinĩ rwega. Macerere na ũhonio Ngai, ririkana arĩa twendete me mathibitarĩ-inĩ, arĩa marakaya nĩ ũndũ wa ruo Ngai, arĩa marakaya nĩ ũndũ wa ndwari Ngai, arĩa marakaya nĩ ũndũ wa riboti mahetwo cia ndwari Jehova, twahoya macerere. Ũgĩcerera arĩa angĩ Ngai mathibitarĩ-inĩ, ndũkahetũke ũyũ ũrwarĩte. Ũgĩcerera mĩciĩ na thayũ Ngai, ona mĩciĩ itũ Ngai, ndũkamĩhetũke mwathani. Ũkĩrathima arĩa angĩ na wĩra wao mwathani, kĩrathima ciringi yao, ona ithuĩ mwathani ciringi itũ, ona yo Ngai mĩcerere no mĩrathime mwathani. Kĩhe arĩa angĩ breakthrough ya maũndũ matiganĩte mĩtũrĩre-inĩ yao, ona ithuĩ nĩ twagwĩta rũcinĩ rwega, ona ithuĩ tũhe breakthrough ĩrĩa ĩ itũ Ngai. Na tũgũtũra tũgũtĩĩte, na tũgũtũra twaragia wega waku, na tũgũtũra twaragia ũhoro wa hinya waku Ngai, tondũ nĩ tũramenya atĩ favor yaku nĩ tũigaine mwathani. Favor yaku nĩ tũiganĩte Ngai. He mĩrango hingĩte Ngai ĩrĩa tarĩ itũ, nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwega. Nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa itua o rĩothe ũtuĩte igũrũ ritũ Ngai. Kĩu tũronaga ta gĩ gitũ mwathani na ti gitũ Jehova, ũkahinga ĩyo mĩrango Ngai, no tũgũtũra twambararĩtie rĩtwa rĩaku. Kĩu watũhingũrĩra mwathani, no kauga ihinda nĩrĩo rĩrĩ, tondũ ihinda rĩaku Ngai no rĩo rĩega. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova. Thengio nĩ gũtũhe thayũ, thengio nĩ gũtũhe gĩkeno Ngai, thengio nĩ gũcemania na mabataro maitũ, tondũ ithuĩ tũraumagara tũrĩ arathime. Tũrambĩrĩria mũthenya witũ tũrĩ arathime. Ithuĩ tũgũcagũra kumagara na wĩtĩkio, tũgũcagũra kumagara na kiugo gĩaku Ngai, kĩrĩa kĩaragia ũhoro wa ma na kĩrĩa gĩkinyanagĩra tene na tene na gĩtacenjagia tene na tene. Ameni. Mathire mwathani nĩ tũkũrĩha nĩ ũndũ waku. Mĩrigo Ngai nĩ ũgũtwaũra nĩ ũndũ waku. Ona irathimo Ngai nĩ tũgũciamũkĩra nĩ ũndũ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũkamenya atĩ ithuĩ tũrĩrĩtio mũno, ithuĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno Ngai, nĩ ũgũtũtuĩra cira witũ, na nĩ ũgũtigĩrĩra atĩ Ngai nĩ
nitwagia na kihoto thiini wa ritwa riaku. Tukahoera mitambo ya Inoro rucini rwega, ona muthikiririo ranyitanira na ithu thiini wa Thereruka Tuesday, tukamuhoera rucini rwega. Thengio ni undu wa kumwenda, thengio ni undu wa kumucagura, thengio ni undu wa kirio muigeire Ngai, tondu ni kiega na ni gia gutura thiini wa ritwa riaku. Tugatia ritwa riaku muno, tugetiganiria moko-ini maku rucini rwa umuthi, tukamenya watukua kindaya ya Mwathani tutikuhoteka, watukua kindaya ya Ngai, ithuĩ watucerera Ngai, tukamenya rugano rwitu ni watwandikira rugano rweru. Twagutia na twahoya twitikitie thiini wa ritwa riaku. Amen and amen and amen. Chako cha rehema na kitazama, magoti napiga mbele, nisamehewe. Tegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu. Thank you so much, asante sana. Thaa 11 yatigaria ndagika 2 tu. Nidona murata we haha wetagwo Deacon Kanyimweja wa Subukia. Ngai akurathime muno mutungatiri, ona Dedan wa Mikugi, Ngai agwike wega. Good morning Helen my Ignatius, asante sana Baba Vini, mudogo wetu Tabi Jerry na Joan Shikigwa, ona Ngai akurathime na agwike wega. Mrs. Germany mam, asante sana. Kimotho Lefty na Machinery na Helen my Ignatius, ona MC Kaparo Senior, Steve Touch na Rachel Jenga wa Iraki Baghdad, ona Esther Karaja wa Cairo, Ngai akurathime no gagikiuga ukiri mitambo-ini, Ngai agwike wega na akurathimire Tuesday yaku. Ona ni dona murata we haha arakijiranie wa Njiro ndi murathime, ndahoya Mwathani akirathima ari angi ona nie ndakahituke. Muhunjia Mwangi wa Macembe, Ngai agwike wega na akuhitha hindi ciothe, githii na mbere na kwaria wega wa Ngai, githii na mbere na kuhunjia wega wa Ngai, Mwathani arogwika wega. Wakia Mara, onawe we tuned sana, thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Teacher Dim Gatimo na treasurer wa Kirinyaga branch, ugarutani othe ya Kirinyaga magaithĩke. Patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara, onawe ũkauga ndũkĩrĩ na ũru HSCOGW, kagaithia shabiki wothe na memereki othe a Kenya na diaspora, wagikie medithiria a blessed Tuesday. Tony wa Tuk kuma Korea Karatina, asante sana. Na ithaa rĩrĩ ritũ rĩa mbere nĩ tũgũkorwo tũgĩkũne rĩtwa rĩa mũhotani witũ ũrĩa wehotani na ciringi 5,000 ithaa rĩrĩ ritũ rĩa mbere. Nĩ tũgũkorwo tũkĩheana rĩtwa rĩake nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩaranĩria nake, tondũ nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩingĩra kũrĩa kwa star 779 hash.
ni arĩkĩtie kũingĩra kũrĩa gwa star 779 hash na agĩcagũrĩra ithandũkũ rĩake na nĩkĩahota gũkorwo akĩhotanĩra bonus rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Star 779 hash kũrĩa gwa cheza na tutanarogia ithaa tondũ nĩ ndona nĩ ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 11 cia rũcinĩ. Nĩ ngwenda gwĩkũririkania ndũmĩrĩri yothe ĩrĩa ũrandũmĩra nĩ kũgerera SMS ya 22989. Wanjĩra ũcokera namba ĩyo rĩngĩ 22989 ona Facebook Inoro FM, YouTube Inoro FM. Rĩu cihandĩte wega thaa 11 yahĩtũkia tu o ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kuma mathĩra ma gĩthomo, gũthaya gwa kahũa na macani, Teto wa mbũri, kĩeni gwa gĩtũngũrũ na ũrĩithi, nĩ othe mathingira kenda mwigaga mũũgĩ mũtare. No guothe wathikĩrĩria no ngemi cia Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu nĩ ũratũkinyĩra hingo ciothe ũtukũ na mũthenya kũgerera Facebook page itũ nĩyo Inoro FM, Twitter handle nĩ @InoroKE, Instagram nĩ Inoro FM, WhatsApp number itũ nĩ 0722200720 na website itũ nĩyo www.inorofm.co.ke. Mĩrango itũ nĩ mĩhingũre. Aikaria Naivasha na matura maria marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha taũni ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ thamĩire nyũmba-inĩ ya Parkview gorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kuohoro makĩria hũra thimũ 0722826280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711778600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Aikaria Gakoe, nginya Gĩkoe, Gatitũ, o nginya Gĩtitũ, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe.
ndari kundu weru-ini kundu gutari mwihoko kundu kumu gutari mai kana irio cia kuria ndainyĩrĩrĩkĩire ngĩaga mwĩhoko gutura muoyo nĩ ũndũ wa ng'aragu na nyota nene ya gĩkuũ githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo we mwĩhokeku maitho mamwe mũnaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo we mwĩhokeku maitho mamwe mũnaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima hatĩka-inĩ oya mĩnyamaro na mĩtangĩko ndonaga kaĩ Ngai ariganĩirwo nĩ niĩ tondũ ndathirĩirwo nĩ hinya nginya wa mwĩrĩ ngatarũkĩrwo nĩ nguo igatuĩka icere githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo we mwĩhokeku maitho mamwe mũnaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo we mwĩhokeku maitho mamwe mũnaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima aratana ndũitũ gũtirĩ ona ũmwe ndonaga ũngĩahotire kũndeithũra hatĩka-inĩ ĩyo mandũra na maitho monaga mũico wakwa no Ngai wĩ mwega nĩ wahonokirie githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe mũnaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo we mwĩhokeku maitho mamwe mũnaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima ngũgoca rĩtwa rĩa Jehova tondũ nĩokire rĩrĩa itarĩ muoya gĩtuĩka ũteithio wakwa ndarĩ na kĩgirĩko na maithori akĩngiria akĩhe irio na maĩ ngiumĩra na riri mwerũ githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo we mwĩhokeku maitho mamwe mũnaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo we mwĩhokeku maitho mamwe mũnaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo we mwĩhokeku maitho mamwe mũnaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo we mwĩhokeku maitho mamwe mũnaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima. Asante sana John Praise Waweru ithe kumbe Ngai wakwa wari undathime o ithe kumbe mwathani wari undirikane ta Hagari na Ishmaeli kundu ndari weru-ini mwathani kundu kuonekaga ni guthirira kuo kundu kuonekaga gutire na gya kuria gutire na gya kunywa ithe kumbe mwathani wari na githima giakwa akiria wanjigire kiria mwathani wari utigirire ati nikianginyira Ngai aroreka githima giaku gigukinyire rucini rwega Ngai arokuhe githima giaku umuthi Ngai arohingura kiu mucukani ageretie kuhinga Ngai arokuhingurira Ngai arokuhe hinya wa kuhota kuririkana ati ni atwikire maundu mega na atwikire maundu manene na no aguthie na mbere na gutwikira koguo tuguthie na mbere na kuina iguru rigie wihokeku wake
tondu Ngai nama ni mwihokeku na ciĩranĩro ciake ni cia tene na tene. Na ũndũ ũngĩ mwega nĩ atĩ ciama iria Ngai aringaga nĩ ciama cia magegania. Ngai arokũringĩra kĩama thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Season ĩno ũrĩ Ngai arokũringĩra kĩama akũhe season njerũ. Nĩ ndona mũrata wĩ kũrĩa gwa 22989 aranjĩra atĩ ni Wanjiru ni ndarahuka wega, and I thank God ni ndo wakiroko kiega ucia gwitwo Stephen Kago na gakiuga Madam Mary wa kuria Amani Estate Kairo ageithike. Ni ndona Ngugi wa Mureithi wa kura Kanjuku mwena wa Kamwangi Gatundu North onake ni arahukite. Wanjiru ni ndakwendithiria mweri wa August wa kirathimo thengi muno Gitau wa Tarbo ona mweri wa kirathimo no gakiuga wa Gaceri wa Almagogo na Jathiman wa Rubis Flyover awe na wakati mwema. Ona githenya wa Hill City Mboroa ndungiriganirwo niwe. Mama Ken wa Barisho Ngai akurathime na gwike wega. Mboni wa Kavaru ona we ihinda riega. Wa Beni wa Matara asanti sana. Ndona Fita wa kuria Kirinyaga ona we Ngai arokurathima na arogwika wega. Ngai arokuhitha Fita, Ngai arokuongerera hinya mahinda-inĩ maya urituheirwo ni maundu. Ngai arotwika wa gukuhonokia otoria na kuhonokia kuria kungia na kuhonokia tondu nima ana kuhonokia kuingi nikio uri haho umuthi. Maiko Njogu wa kuma kuria Kiveregwe nimeshukuru sana, asubuhi njema. Onawe Karnu wa Solai barikiwa zaidi. Njogu na Mukudi wa Moduro Ngai arogwika wega. Mundu gwitwa Mburu JMD wa kuria Mugoga Thika uragikiuga Peter Githina Cristiano all the Amafada Catholic Church magaithike na Ngai aromahe muthenya wa kirathimo ona ega gikwendithiria muthenya mwega. No kiririkane ndumiriri yothe ni ri ranginyira kuria gwa 22989 ndumiriri wenge gakorwo gikinginyira wega kugerera namba ya 0722 200 iri namba ya WhatsApp. Dereruka Inoro Mushi watu ginotana ndukire Kenya mukire thimo no ni ugukinjuria wa Jiro ugire ati horo wegi cheza gwiriria tirere rusi watu wana shusho wende wa kuria wa magana tetu Nyeri mtarajiwa MC mtarajiwa na Panuel Waina ina wa Karatina University na mundu gite wa Johi wa Kigogo ine na kuria mwena wa Sagana Dirago wa Famco tugiria tirere atene star 779 hash ino ni namba iria ya uhotani star 779 hash ukahura namba ino ugacoka kuingira kuria gwa cheza box shagura cheza box na niyo ya bereview niyo number 1 cheza box wahura waikira na benori na waikira thini wa cheza box ugucemania na mathando kumefagite wega 1 2 3 4 when wagucagura ni na bere ku ya gukenia kana ithando kurire kuri ya gukenia ni rikuru na tari na bia hihi na ithando kurire gwicagurira no ucemania na nginya 20,000 no ucemania na ngiri 10 no ucemania na ngiri 9 no ucemania na ngiri 100 no ucemania na ngiri 80 murata wi haha we uracemanirie na ngiri 52 on Saturday akiinuka nacio ithanduku riake rina mbeca icio ciothe koguo onawe no uhote kuinuka na ithanduku rina mbeca waingira kuria gwa star 779 hash na ugicagurire ithanduku riaku na tukire na muhotani witu wa 5000 uria tugukorwo tukihurira thimo etagwo Francis Itimo Wangari. Francis Itimo Wangari niwe muhotani wa 5000 waikire karito ria mbere na Francis danathie na bia ciothe tondu kwina another 5000 cietereire muhotani ungi kwina another 5000 cietereire muhotani uyu ungi. Francis namba yaku irikite na 15 ni tugukorwo tugikuhurira ihinda ritari haraya tugatha 11 ina ndagika 20 ni tugukuhurira Francis Itimo Wangari wenwe muhotani wa mbere wa ithaa ria mbere wa 5000 ano tugietereire ona uhotani waku uhotani wa kere. Inoro FM shesheni yaku na rudhiomi rwaku. Good morning Inoro. Good morning too. Otselo akira ineka tonyele. Nidakuigwa wa Johi nduri na uru. Ya gavia gukutana na my sister. Heho ingihete bioi. Na gagora ira gotirara ka ginya era okite bio. Ginya ka mu die ka me koleria haria atrare heho jurai. No bayare ogete-ine tugaga heho the kana mbura kana riua ciothe ni ciake. Niguo ni ciake. Wanyoto ndakere akuo. Wanyoto ari okuo na njerire ngugeithie muno. Nani nyabende mugeithie muno haria hothe ari. Nijo yari wega ni mumanyerere ni Ngai. Riu ni
nito munyiteire mwana undu kaigua uri wiki biro. Thank you so much. Rera kende marahura na ugikiambiriria na muthuri nyendete muno gwetwo HSOGW Dr. Papio ni murethi wa Kang'ara haria Kirinyaga. Hara maitho guthikagiriria muno ari okuya mwana wa Moro kundu gwetwo Robago ni gwetwo Elizabeth wa hituka na nyina Njuguna. Ara mukiari oku mwana wa Warubaga. Muthuri gwetwo Michael Njogu Fantastic Gorgeous Michael Njogu. Yes, Wanjohi. Ode ginya mwachi mwa maina wa magulu aleo haria mwana wa mwekire. Na murutani wa kwa Sunday school kule kioko ine bisi gwetwara Habunya Ringe Moses ire. Mageuke ha ginya pano wa ine aleo haria Karatina University. Tatu rage vikole kwa cheza. Nina murata wito wainuka na ngiri 5 Francis. Na Francis itimu. Na ne agothije idare gathirare. Neguo Wanjohi. Ngeera jebu munengererie mwarore. Besa ne joro na cio cirongwira gadwendore kiono hune kumanengereria biu. Ni ciao. Na tondu itikionganagio we no nginya ugicinogerere. Ndũmĩrĩria harĩa hacetha ithuothe ndĩmambĩrĩirie twĩkĩre star 779 haci. Tũtange gũtamba rĩu Chirũgũ ikinya thinacara rĩ. Akorwo matanaheire mbia wega ngwĩraga gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ na ithuĩ. Asante sana Wanjohi. Mĩaka 20 tondũ nĩ ĩragĩthire rĩ. Tugakũngũĩra birthday na ũhotani na gũtuĩka nĩ tũratugana gũkũ kwa Inoro. Nĩguo Wanjohi. Ũgĩtuithia wega na sister na family yaku ĩ. Asante sana. Tũtũra Inoro cheza na wa Kigogo-inĩ tũtirera haha mĩtambo-inĩ cirũ witũ. Thank you so much Wanjohi. Good morning Inoro. Good morning Wanjiru. Nĩ kwega biũ gũtirĩ na ũru? No Kamanu kuma Kĩrere. Nĩguo wa Kamanu. Na ndina thaĩ mwathani ngagũcokeria ngatho. Asante sana, nimeshukuru. Na tuhoera Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Ameni, ameni. Na nĩ ũgũthiĩ haraihu mwana witũ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani. Ameni wa Kamanu. Reke njarahũre patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSOGW. Nĩguo. Tũmwendete kiumia kĩgima atũmaga kiugo na ndanogaga mwaka ũgathira mahinda marĩ mothe Ngai atũrĩa mũrathimĩte. Amina. Wanjohi nĩ ndamũigua hau maina wa magũrũ mũhes to be okĩre. Ona Ruso watwana na Msemo Mwangi Njogo na Mama Neria Cieko Ibe na Mũgabi Dani. Ndikariganwo nĩ mwarimũ Njagoni na Njũgũ na Waleso othe kinya maina wa magũrũ marahũke na Beni Gĩthu othe na etagwo iloaga serua magogo nĩ ageithĩke onake na ndikwa wa marigiti othe makiara ukeno merage nĩ ndĩmendete na mĩrũ wa mũrũngarũ mwĩrage nĩ akirire mũno mena ndama karatu. Asante sana. Rathimo Wanjiru witũ. Onae wa Kamanu wa Kĩrere. Good morning Inoro. Hello, good morning. Kwega biũ rũcinĩ? Nina njĩtagwo Panuel nina Karatina University nĩ twara ũkire thayũ. Nĩguo Panuel? Nĩ ndaigua maitũ wa kũrekerere tagwo wa Kamanu wa Kĩrere na wa Joy. Rĩu patroni witũ ndagĩtarĩ James Mũrĩithi wa Kang'ara ekũrĩa Kĩrĩnyaga rĩ. Ũcio ti patroni witũ ũrutaga wĩra mũnene mũno. Othe nginya maina wa magũrũ Kasarani Mwĩki. Recho Njenga na wa Mũthoni wa Ũnjĩ Kĩrere rĩ. Ndiki na ndirango wa famu komara huke na matinde thao ngwiraga wewe wa bata. Asante sana. Thank you muno Panuel. Onawe baraka kwako. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Nĩ kwega biũ rũcinĩ kwerwo atĩa? Tukiri na kaũru tũraria nao. Ucio nake toka madoa Makũyũ Bombo. Ũkugutikire Mũrang'a Kauntĩ. Na ũkĩrĩ mwega warahũka wega? Ndina ũgima mwega wa mwĩrĩ. Asante sana. Ũgũtwĩra atĩa ithaa rĩrĩ? Akacokeria Ngai ngatho nĩ kwanya nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo nĩma. Ũrĩa mekwendaga kuona na matinaona. Nĩma. Yuti kumukenya kana kwagĩrĩra na gũteithĩra. Aca. Njĩrahũra Patrick wa Gatubu na Ndawaro na Kaboro. Yes. Anga Samuel wa Ng'ombe na wa Karugũrĩ. Nĩguo. Andũ othe Bombo na Mbarea maraikara mũtambo-inĩ. Thank you so much. Asante pia. Itwacokia ngatho nĩ kũrĩa kwa 0722200720
na 0735989989. Inoro Muge Mutare. Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Na tugithite na mbere o wega thaa 11 riu ihitukitie tu ndagika 20 thaa 11 yahitukia ndagika 20 tamukira thimo imwe tucoke tukorwo tuki break hanini nigetha tuhurire muhotani witu Francis. Hello, good morning. My sister. Kwega vio. Nidi rakauna nidi atarega jawa kinyoko mwana asubukia kianda sana kadima. Yes. Wasema na jabadi tori tomo Kristo original asubukia. Na siro kwera agata ga kubona asubukia kianda sana kadima ko kwera nete dirumwe inora okumbe adore madika inora. Ndo kama ne kwera alikuwa nipa. Wapi toka nyo tugathi mage forojo bata moja. Yes. Yes. Mutumia oje ndaikirire radio goko inoro muthakero bora mundu gwitwo githine kia mutu ba ine kia mutu atagaro itekire bu radio muthakere na nego yenero Jeni muthani Jeni muthani githine kia mutu muthakere gucokia ngatho na akwa subuki hada gutoka nyota kanyotu ukora mundu gwitwo ndiragofa mko agaithike muno mundu gwitwo jathimani wa rubisi mundu gwitwo akamano wake na mundu gwitwo ruso watona mogira wa subukia na mwazino gote maina hapa kwa mara ukana matidi da ona tidi da netokwete mwana witu. Asante sana, nimeshukuru murato gwitu etakwate murato shewitu mo Kristi original Inoro Muge Mutare. Reke tobe tuikirie tu o hanini ni tugucokereria na ndugakiriganirwo WhatsApp number onayo ni tugukorwo tugithoma ndumiriri ciothe ona tukiamukagira thimo kuria kwa 0722000720 na agagikena tondu waginya ndumiriri yothe iria raingira kugerera Facebook Inoro FM iria nayo eragitukinyira mucii uyu wa Inoro kugerera kuria kwa YouTube Inoro FM ngaibitu arokurathima na arogwika wega muikari wa Nyandarua County. Good morning. Kuma Kendo guthie oginya Karamto huku ni Nyandarua County na umwigaga kuga na gwika no athikiriria guku guothe no nginisha Inoro FM shesheni yakwena kuma mathira ma githomo uthae gwa kahua na macani teto wa mburi kieni gwa gitunguru na urithi onare unetiganeirwo ni maundu matene gacuthiria makimero mareo kurekera na tondu turekanire atiri mariganiro na kuhoya witikio mweru gwitikagie naguo iracaria witikio mweru gwitikagie naguo gathingata mwihoko mweru gwihokagie naguo tondu riu nitiganeirwo ni maundu matene mothe megana moru Jesu gwihoke weru rimwe ndanaramereria maundu-ini matene maruo maria ni ndanona nginya ngagakona kana ikumu cia tene kuria ndanahotana ngatura ho nginyagia ngagakona undu ungi mweru iracaria witikio mweru gwitikagie naguo gathingata mwihoko mweru gwihokagie naguo tondu riu nitiganeirwo ni maundu matene mothe megana moru Jesu gwihoke weru. Mutumia mucidoni wago batarite muno wamwirite irio cia ciana itinengagererio ngui aguthaithirie gikwira nitigagerio rwiteki warora witikio keo kimuhoneria mwana iracaria witikio mweru gwitikagie naguo gathingata mwihoko mweru gwihokagie naguo tondu riu nitiganeirwo ni maundu matene mothe megana moru Jesu gwihoke weru onania aria tundirekana nikuriganirwo ni maria mahituku niguo ndigire na mwathani na gwitikagia kiugo giaku
megana moru Jesu gwĩhokewero. Ceceni hakuhĩ nawe. Na tondũ werohagia hinya wa kũrũrũcinĩ, rĩu ngwenda ũnjerũhĩrie hinya gwata mwĩhoko, nĩgetha ngĩkwĩhoke ndũngĩtiga ũrĩa wandũire, nawe ũnjĩkĩre maũndũ marĩa wĩranĩire. Ndĩracaria wĩtĩkio mwerũ, ngwĩtĩkagie naguo, ngathingata mwĩhoko mwerũ, ngwĩhokagia naguo, tondũ rĩu nĩndiganĩirwo nĩ maũndũ matene, mothe megana moru Jesu gwĩhoke werũ. Ndĩracaria wĩtĩkio mwerũ, ngwĩtĩkagie naguo, ngathingata mwĩhoko mwerũ, ngwĩhokagia naguo, tondũ rĩu nĩndiganĩirwo nĩ maũndũ matene, mothe megana moru Jesu gwĩhoke werũ. Asante sana etagwo Phyllis Mbuthia rwĩmbo nĩ wĩtĩkio mwerũ arĩ thaa 11 wĩna ndagĩka 26 gũkũ kwa Inoro FM thererũka Tuesday tũkĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Joki wa Karish. Good morning. Agaikiuga wĩkũra mũciĩ wa Naikuru nĩ ũragĩtwamũkĩra wega, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩndiramenya ona kũrĩa mwena wa 22989 no tũthiĩte na mbere na kũingĩha mwena ũcio. Mũrithishe Maguka Digital wake Mũtuĩra Massive kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ona Ngige wa Solai kwanya Kenyua, asante sana wĩkũrĩa mwena wa Solai kugama Mamadhu ona akĩageithĩke wa muna wa Kĩbũrũ Kĩrĩnyaga County. God bless you. Wa mathina wa Njororoko kuma kũrĩa mũciĩ wa Shakareri, asante sana, hata we ubarikiwe sana. Nĩndirakena nĩ ndũmĩrĩri ciothe iria ndirakĩamũkĩra, no ndũkĩreke twambe tũkĩaranĩria na mũhotani ama vipi, kana tethira gwa farm twambe twaranĩrie na mũhotani witũ ũrĩa wehotanĩra 5000 kuma gwa cheza tũkĩigwe kana mũrata ũyũ Francis mbeca ciake nĩ agĩciamũkĩra kana nĩ agũgĩcerete mũciĩ mwega wa cheza ainũka na 5000 na tũgagĩkĩmenya harĩ ona another 5000 harĩ ona ciringi ingĩ 5000 zako. Good morning. Hello Francis. Hello. Ma Francis waya thimo wagĩkira ma. Hello. Okay Francis ketuonekania gũkorwo agĩgĩtũigua. Francis nĩ ũratũigua? Gwĩcira Francis Itimo wa Ngari ndaratũigua. Tũgagĩkorwo tũgĩtũmĩtwo nĩ cheza nĩgetha tũkĩaranĩria na Francis mũhotani witũ wa 5000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No tũkũgeria o rĩngĩ tuonekania kũhota gũkorwo akĩamũkĩra thimũ itũ kana tũkũhota gũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake. Mũndũ ũyũ Francis Itimo wa Ngari mwĩre nĩ ithuĩ tũragĩkĩmũhũrĩra nĩgetha agĩkĩamũkĩre thimũ agĩkĩaranĩria na ithuĩ, nĩgetha agĩgĩkĩre mwĩhoko nginyagia mũrata ũyũ ũngĩ nake ũrakĩingĩra kũrĩa gwa star 779 hash nĩgetha onake agĩkorwo akĩmenya the other 5000 iria ciagĩtigara gũkũ gwa cheza nĩ ciake na no ehotanire. Ni cagũra cheza box igera kũu cagũra ithandũkũ rĩaku wahota gũcemania na ũhotani mũthenya ũyũ mwega wa tarĩki 4 mweri wa kanana mwaka wa 2026. God bless you so much. Mũrata wĩ haha wĩtagwo Theuri wa engineer na pastor na mutungatĩri Eunice Theuri ona marajira me mitambo-inĩ, barikiweni sana. Kuhora wa muyo na eni ndakuona Dama wa Karatu. God bless you. Baba Sisi kuma kũrĩa mwena wa Mungaria Kadara, asante sana wa mathena. Uhoro wakwa Njororoko Shakareri kuhana atĩa? KK wa Tharakanithi mambo vipi? Ndũkĩgeithĩke mũno Ngũgĩ wa Mũrĩithi wĩ mwena ũrĩa wa Kanjuku kũrĩa Kamwangi Gatundu North ona ũgakĩmenyithia uko tuned. Good morning Inoro. Cirore mwega rũcinĩ. Ndĩ mwega ndirĩ na ũru ũhoro waku ma? Nĩ mwega mũno gũkũ nĩ Kabatini na Kuru County njĩtagwo Munyere wa Mbarire. Nĩguo warahũkire wega nĩ ngwenda kwarahũra mũndũ ũgwĩtwo Beni Gĩthu wa kũrĩa Turimoro. Mheshimiwa Karanja Kuidos nĩ mũmbunge mũtanya gũkũ Bahati na akarahũkia tinde wega Aisisa wĩtagwo nyina wa Mũgarĩ Mũũ wa Gatonye. Bishop Charles Wachira ndakĩrĩ kũrĩa wĩũmĩrĩrie nĩ my brother. Yes. Ikina timu yothe ya kuhunjia thayo ndogora ya United Peacemakers Network ya huko Nakuru hamwe na Save ya Kalife thayo farm matikariganĩra wega ya marathima maikro mũtambo-inĩ wa Inoro FM. Asante sana, tunashukuru. Hello, good morning. Good morning Wajiro. Ni kwega biũ gũtirĩ na ũru? Kari na Ndirango wa farm kwa kuma sana Kĩrĩnyaga. Karibu sana Ndirango.
Kia warurikana mutumia kwa ndaraigwa wega. Ni uratwirite. Ngucokia ngatho. Ni ahonete thiini wa Kristo. Amen. Jarahore Patton HSC OGW Patton ndagitari murithi wa Kang'ara. Chairman wa Jubilee member number 817 kanithani wa Jeshi la Wokovu. Mundu gwitwo Secretary General wa Masabiki Mwalimu Giagoni na Maina wa Maguru na Peter Githina na ucio watwana wa Kamano wa Kirere. Matikai gucenjia mutambo ucio urona hanini na pano ro ina ukiona kahinda wa Njiro witu rwimbo ruru rwetagwo muhoreria wa makumbira wa ithaka wa Thunguru niguigua ndathimikite muno no gena Tuesday ndathime. Asante sana mundu gwitwo Ndirago no gitinde wega na mutumia agikigwe wega thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo. Good morning Inoro. Amina. Hello. Good morning. Ni kwega bio rucini gutire na oru? Yes. Ngire chojeka tugacokeria Ngai ngatho. Niguo. Ndio tutwarithĩtie wega muno mwana witũ Ngai arokũrathima na gwĩke wega. Amen Rachel. Ukĩnjĩra hũrĩa andũ arĩ hau. Njĩra hũrĩa MC Senior Kaparo. Kimotho Lefty. Nancy. Wakamanu wa Kirere Kimugwe umenda panero wa inaina. Niguo. Nagwa famkona jathimaniri. Othe na njugu na mukundu wa mudoro magena muthenya murathime. Na tutawe murathime mwana witu na Ngai agwike wega. Asante sana. Thenge muno mahinda mega wikura Iraki Baghdad. Na Ngai agwike wega. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Ni kwega bio rucini gutire na uru. Thayo. Vio. Nani ndire na uru. No ucio murata. Ira wakinya guku rugisi na Forever wikora Jathiman. Nina Jathiman ndari na uru. Ndi na uru no ukihorera. Asante sana Jathiman. Kebora uri atatu Abere na yeko je kale da muigo hau yakure Iraq Baghdad. Niguo. Mother Lefty ndagiara hukana geithike muno. Asante. Aja bora uri Jose Makandika na Jose Makandika. My mom we had doing you Jerome Kogie. Okay. Au kana matide ona yo tide wega. Ona edo gitide wega Jathiman uwe na wakati mwema. Good morning Inoro. Morning Rose, how are you? Ni kwega vio dire na oru Lucy. Niyo na ndire na thayo ndwage tutwarithia wega muno na watuhoera. Asante. Atuhe kiugo kiega ni tucoketie ngatho muno. Thank you muno Lucy. Gehoka warahuka wega. Ona nire ndarahuka wega ciro. Niguo. Ngai no andathimite na akanjika wega. Ameni. Na ngamucokeria ngatho. Niguo. Uyu ni mutarajiwa Muhesh, uso watu ana shushu wendo usi enwanjohi kuma wa magana tetu Nyeri. Na ndidageithia ikari othe awa magana. HSC murithi wa Kang'ara ageithike Ndirago wa Famco. Mwalimu Njagoni na Michael Njogu na wa Kamanuri. Rachel Njenga othe mageithike na otinde wega no geithie wa Ngeci. Asante sana. Nigo mugeithia muno. Nawe uhotani. Ameni uhotani. Thank you so much. Tuthiete na mbere o wega tukigeria o ringi tutigukua ngoro no tukugeria o ringi ka murata uyu witu ni agwitikira gukiaraniria na ithwe na murata ura turageria kwaraniria nake ndo kimui etagwo Francis Itimu Wangari ni wendire kuona kana ni tukuhota ma Francis ginya wathie muteja Francis Itimu Wangari wakinya handu ginya wagithie muteja mwana witu. Oh my, Francis ni athie muteja. Francis Itimu Wangari niwe muhotani witu wa 5,000 ithaa ritu ria mbere kana ikereka ritu ria mbere na no ndiramenya atiriri onake arega gugitwariria ona rucio no twakimugeria o ringi no tugukihurira urio gukihotanira icingi tukiri nacio to tukiri na ngiri 5 tikuga gikua ciothe hari na ingi 5,000 zimebaki na ici ni ciaku. Francis ni atia gwikite Wanjiru nigetha inuke na mbeca icio uragweta. Francis agwikite andu mwega. Francis akuingirite kuria gwa cheza
na Grace Wangui kiari ndio na wina bahati muno wa ithanduku rio recagurira ithanduku riaku ni uracemania na kindu mwina Christine Wairimo Marenga na Martin Mukuria kama uo nake ni ndona ni inuka na kindu ecagurire ithanduku riake uria twingenda gugikwira ni ati urabatara tu gukorwo kihihinya *779# na wahura namba ino hatiri undu ungi no kuingira kuria gwa Cheza Box ucoke ucagura ithanduku rimwe hari mathanduku macio mana no kimenya meri no ucemanie namo mbeca meri ucemanie namo matakire na mbia no tukauge ati ni wagikua ngoro aca tukakingira uhoro-ini wigie Cheza bonus aha niho wina ithanduku riaku ndugieterere uhotani wa bonus wina ithanduku ni ndugieterere tondu na machine no ikiheane ritwa riaku wi muhotani wa bonus ino ya 1500 kanati Anthony Muriuki gathigia waku makuria Karatina ino nayo yuma request Dinashara ya tigario daika 24 Dinashara ya tigario daika 24 Inoro FM miaka 23 ya umemerekia. Asante sana Rushini Rwega Geto wa Jiro wa Fausto, good morning. gwikatia hetagwo Jane Muthoni rwimbo rwega yuma request na Dinashara ya tigaria 20 minutes ndirakena tondu wa ndumiriri yothe iri othite na mbere na gukindumira
ona thimu ciakwa iria urathii na mbere na gukorwo ukihura kura kwa 0722 ndirakena muno makiria na ngagicokia ngatho ni undu wa murata wi hawe tagwo ndereba mugoka njoro wa kuria subukia kakena ni undu wa mburu wa Kiambogo kuria Munanda ona magikinya ta wa Kiambogo kuria Kivivirio na Kiranjire mitambo-ini na driver na konda cia Satima Sacco wote umewasalimia nindakena muno ni gugikuona na Derito wa Kifiki wi kuria mwena wa Gicira kuria mwena wa county ya Nyeri Ngai arogwika wega SMS yaku ni ya 22989 kana atia George Gicuru wa Kinyogori Limuru kuhana atia Gigi family batigitinde wega asante sana hello good morning okay ya murata ucio nayo ni agikirengekano ni guonete gikigeithio mwena uyu ungi ni murata wi haha aranjira ni Wanjiru ndikire na oru ni nyonete wega wa mwathani etagwo na aranjira ni twarahuka o wega etagwo ate murata uyu wa Keiro wa Murera. Thank you so much wa Keiro. Mambo vipi? Good morning Inoro. Hello. Alright, ucio gada kirimita boini agituhurira thimu agicoka gwikiriganirwo ni gukiaraniria na ithwe no ni ngatho ni undu wa guikarwo haha. Good morning too. Nina ndiji kauru ucio ni Adimiro King'oru wa Magumui. Asante sana Adimiro, horo wa rucini. Utina kauru ni twarahukire thayo. Ona indire na oru we. No ndiracokia ngatho kuri Ngai ni undu wa tha ciake. Niguo. Ni nagakena ni kuigua onawe ukiri mwega. Ni niguo gutwira ati umuthi reke njera hore mundu witwo murimi mwai wa Magumui arutu wira othe amukawa paleo Nairobi Tombo Street nacio ngwira matura mitambo-ini akeja kuma kwa haraka na wakiri Thauri Kenya kuma Nyandarua Njathima ni kumuiguite hau eri othe matinde wega na magie na mahinda mega Tuesday. Asante sana nimeshukuru. Hello good morning. Hello, good morning. Hello, ndakoigwa. Good morning, horo waku. Good morning, ndakoigwa. Aha, kwero atia. Karaniria na Inoro FM. Horo waku. Papa tumo mwaka wako. Ona wakwa ni mwega vio. Gesiria yo ni murata gwetwa Bakito. Ni murata gwetwa Bakito. Ario kuria United Kingdom. Naguo hauti tiaga. Gutwira atia rucini. Aca ndio na kao utoko ethia andu othe no na kuga marahuke. Asante sana. Ndugikorwo na ihinda riega. Ngai akurathime. Kuisha andu othe thayo no ima wa mwiri okire. Agoce Ngai tondu kwarahuka ni kindu gia ni uhoro wa ma ni tha nyingi ni kirathimo akona muoyo ni kirathimo na andu matikana kwe ngoro tondu maundu maria Ngai atwikinye uhetwo mihumo na muthenya umwe uhetwo mihumo you just accept whatever God has given to you. So amen. We sit down, set up ourselves up, then afterwards let God work on us. Yes. Thank you so much. Thank you muno Bakito. Ni twacokia ngatho gituhurira uri okure mwena wa UK. Amina no ngithani makeria. Asante. Thank you so much. Tugakiuma mwena ucio tugagicoka tugakinyitanira na mundu gwetwo Peter kijana mdogo. Peter kijana. Ni kwega gutire na oru uhoro waku? Ucio ni Peter kijana mdogo. Ni twakena gukuigua murata. Nyenda kumuthikiriria ciro. Njigua ni murathimaga ngoro yakwa. Niguo, thank you. Ni muthikagiriria kundu kuingi muno koguo Ngai akoragwo munene muno. Koguo Ngai amurathimage. Amina. Ndamuthikiriria ndina iguru. Yes. Na ndageithia ciaria kwa mwena wa Fiboroa. Na andu othe makigeithike mwena uria wa Fiboroa. Asante. Thengio na Inoro riture na ni turakikungwira miaka twendithiri iria Ngai akoretwo agituhe. Na gukimuthikiriria tondu Ngai ni munene. Ni kuo Ngai arathime Inoro. Ameni.
Ni ndukigia na muthenya mwega wa kirathimo. Ona Ngai akurathime. Amen. Asante sana. Alright. Tuma na thimu ya murata ucio gwitwo Peter Kijana mwena uria wa WhatsApp. Wajiro ni ona ndire na oru ne jara hokete o wega ni mundu gwitwo Gideon Wanyoike mwene Ruaka Ben Kaniaru wa Barakaniki. Asante sana. Wajiro ni merauka vyema ni Mama Lona wa kumakore mushi wa Molo. Jiro kai manyi makaniko na na Mwarimu Junior wa Korea Mwarimu Maina Junior wa Karatina ona gagikena ni gokiona ginyagia mwena uria wa Gatondo North murata gwitwo wa Beru wa Iria. Asante sana. Wajirone Humphrey kuma mwena wa Mugoiri Muranga ndirage guthikiriria o wega. Tugacoka tugakiona Alex Wairasho wa Gitengera ona kenda kire na oru akondani ya mitambo. Barikiwa zaidi Njoroge Kaimenyi Makarika. Asante sana. Ndumiriri yaku igagitukinyira wega kugerera WhatsApp number itu ya 0722000720. Nitwara hukathayo a blessed morning ucio ni wa Keiro wa Murera kuma kuria mwena wa Kibo na gakena ona ni gukiona ginyagia murata wi haha witagwo tagwo Kaparo Senior wa kuria mwena wa Gataga ona kenia ragituthikiriria hamwe na Wajaro wa Jokar muwe na wakati mwema mutigikoro na ihinda riega mwena ucio murata witu Ngai arokurathima na arogwika wega tugitwaranite wega biyo arithi na carari wi atigari o dagika 14 na no twetereire muhotani witu wa keri wa shiringi 5,000 1 2 3 4 5 eni muthenya uyu mwega tuma na Francis Itimo wa Gareni we muhotani witu wa bere wa kuinuka na shiringi 5,000 na tugakimenya harikiri no gio nake no shike mwetereire karibu sana etagwa Lucy watu wana rwebo Ngai nyita guoko tugicokereria nyamukira thimu ingi igere ithatu na ndugakiriganirwo na kiugo kiria patron na tutumeire no tugugithoma. Asante sana patron ndagitari murithi wa Kang'ara kohote kuringa muri maorio ke waidia rere iketengera rege ne menyete karotha jude na kono utemae ukoroga bya mae mwena na mwena agena jera nyomo hote kuringa yake wadirete nyonete ruo nyura heride jogo komisiri iketengera rege ne menyete karotha jude na kono utemae ukoroga bya mae mwena
ceceni hakuhĩ nawe. Makobe uonene ikerutana makeihoro nikieha onete tameguthira indi gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria Makobe aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makemukaira Yesu mũrũ wa Daudi okera nĩtũgũtonyerera mũhoreria Makobe arahũka ũhorerie we wararĩria uho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgacitũrigicĩirie nawona twahotwo menya nĩwe wahotwo tũhoreria Makobe rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria Makobe ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo ona Makobe ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria Makobe arahũka ũhorerie we wararĩria uho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgacitũrigicĩirie nawona twahotwo menya nĩwe wahotwo. Thank you so much. Na tukihiga tabarira tukuhiga na request no tuku requestitwo ni murata witu gwitwo Ndirango wa Famco rwimbo muhoreria wa Makobe. Thank you so much. Nidona Francis Itimo Wangare muhotani wa 5000 na riu turi na Lucia Mboro. Twina Lucia Mboro na kenwe muhotani witu wa kere wa 5000 na baya kuikarika na 66 na Lucia Duramo kirathimo yaku nimekujaribu sana Duramo kirathimo dikiwekana wageba gugitiga thimo wa agikiuga ukiumeja hanini kana ugikigire babu hanini githa gikikoragwo kire very tricky no tugakigeria oro rucio no tukageria nyone kana Francis ni Itimo ni tukananiria nake odumwe na Lucia Wangare. Thank you so much ahotani aito Lucia Boroti Lucia Wangare Lucia Mboro muhotani wa 5000. Congratulations koria kwa cheza tuthite na mbere o wega ni kuhinga turahinga ikerekari itu ria kere ni gutiriha turatiriha tabarira na kama kawa. Thank you mona patron ndagitari mureithi wa Kang'ara HSC OGW Salvation member Army member wake 87817 wagitwira atiriri kiugo ni koherethu 5 muhari wa kenda koherethu verse 5 muhari wa kenda na riri bururi ogunagwo na miena yothe riria muthamaki waguo na utungatiri wa migunda iria mirime koherethu 5 muhari wa kenda
makobe arahoka uhorerie we warageria uho igawathikira arahoka uhorerie uho sinthurigiceirie nawona twohotwo menya ndiwe wahotwo. Thank you muhoreria wa makobe. Rwimbo rwega rwagituhingira ithaa ritu ria keri makiria tabarira ya thereruka Tuesday no ya mbere mweri uyu wa August 2026. Good morning, Jeff. Good morning. Kuhana